na ndingĩenda wĩrore wambie kũria ĩnĩ irathimo irĩkũ wamba yũrario horo wacio kwĩraga ũngĩtua gũcitara kuma rũcinĩ tene ona ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũkorwo kinyĩtie ona ndũrĩ handũ ona hanini ũguo ũngĩkorwo thiĩte tondu irathimo iria ũrĩkĩtie kwamũkĩra ũmũthĩ tigane harĩa tuonaga maimwo tũkaga kũrora marĩa tũhetwo. Irathimo nĩ nyingĩ mũno tũkoragwo tũgĩcemanĩtie nacio o mũthenya gũkũrwo kwagarario hatĩka-inĩ cia mĩthemba na mĩthemba tũkoragwo tũcemanĩtie na maũndũ maingĩ mega mũno na guoko kwa Ngai gĩcoka gĩake gĩkahũthĩka na njĩra ya magegania. Atĩrĩrĩ, tara irathimo ciaku na gwata ndagĩka-inĩ ĩno ya hwaĩ-inĩ maũndũ makorwo me sawa sawa. Mũciĩ wa Tugi no Tana Inooro FM ngagĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa maregariũra gũkũ guo bũrũri-inĩ Jona no ramathikĩrĩria nĩ ihinda rĩamwe gwĩcarĩria ngumo ta wa Kahare nĩ makĩĩke ũrĩa wothe megwĩka nĩ manĩrĩre ũrĩa wothe mekũhota no guoya andũ a Ngai tũtabataire gũkorwo tũkĩgĩa tondũ kiugo gĩtwĩraga guoya nĩ iherithia na ngĩkwo nĩ ũrona andũ makiũkĩra makaiga aco hinyanĩrĩria nĩ twarega aco ndũmũna nĩ twarega o ũrĩa wothe kũngĩkorwo gũkĩrwo angĩkorwo nĩ mathĩna marĩa mothe magũkorete werekeire ũgĩcaria kĩhoto ũgĩcaria kĩndũ gĩgwĩtwo demokrasia ya gũkorwo kĩaria ndũbataire gũkorwo kĩgũra guoya mũndũ athiaga eyũmĩtie no camba na njamba ĩyohaga na Ngai no na tũgĩkaga maũndũ macio mothe thuna iria njũru ingĩkorwo ikĩmera rĩ icio nĩ njũĩ nĩ kũhota gũkorwo ikĩndirwo nacio nĩ Ngai. Koguo ndũkage gũtuĩka mũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ekũrwo nĩ hinya nĩ njũĩ tũraria gatagatĩ-inĩ ka andũ mena macemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno thutha wa mĩrũrũngano ĩno kũrĩ mũndũ ũtuĩrĩirwo nduka ciake koguo na tũraiga nĩ mũrathime akarigwo ha na njĩra ĩrĩkũ kũrĩ mũndũ tũraria nake ũracakaya tondũ mwana wake ndoĩ kũrĩa arĩ kũrĩ wĩra amenya wake harĩa arĩ no ti handũ atĩ magacoka kwaranĩria kana kũiguana rĩngĩ kũrĩ magurarĩte no nguraro marahonia kũrĩ angĩ nao maraikara na hahũ na wagagu to matiramenya maũndũ marĩcoka marigi atĩa. Tũraigire twĩhoke Ngai tũikare harĩ Ngai twĩrirĩre Ngai witũ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩũka ũrĩa kwagĩrĩire. Twarĩkia kũng'ethera mathĩna maitũ ona mangĩtũgeria makuone wĩka mũndũ kanini mũno we ndũkae kũgũra guoya njamba ĩyohaga na Ngai. Goliath araruta gĩkũbi oguo nĩgetha akũmane na ũria atĩrĩrĩ ĩka mũndũ gaka nĩ karoera rũthanju ta ngui gaka kamũndũ kaigana ũguo aya nake Goliath rĩrĩ arutĩte ngũbia nĩguo kamũndũ kau areta kamũndũ karaiga Goliath ũyũ mũnene mũno gaka kahiga gatingĩkũhĩtia. Ithuothe thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka nĩ tũcarie iwendani na ũrũmwe na tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ ona tũkĩhingũra kanua gaitũ nĩgetha tũtuĩke nĩ twaria rĩ twaria ũndũ ũgũtuĩka rũciũ nĩ gwaka twaka no ti kũmomora twamomora harĩa tũrĩ. We ũrecarĩria ngumo kahinda-inĩ gaka rĩ wĩrutanĩrie mũno gwĩcarĩria ngumo no ũgĩthiĩ ndũgatũrange magũrũ ndũgatũrange twara ithuĩ twĩ busy tũgĩaka bũrũri witũ. We nawe ũcinĩirwo na wonetio hathara nyingĩ mũno rĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyaka rĩngĩ tũtikwĩhũra rũthĩ ya njeki Ngai witũ ndatũtiganĩirie tũtinonerwo maũndũ nĩ marathire ũrĩa tũtaratanyĩte no nĩ tweterere mũbango wa Ngai tuone naguo rĩ ũgĩikaire atĩ igũrũ rĩa maũndũ maitũ na igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ karĩko gaitũ nake kuma kĩanjĩrĩria rĩ gatari atĩ nginyanagia na hau twakinya gĩkĩ gĩthima rĩ gĩkĩ wenjerwo kĩerũ rĩ matiĩhutia menya gũkua ngoro menya kũrwo nĩ hinya. Kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Isaka mwana wa Iburahĩmu ithe wa wĩtĩkio gĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Gerari bũrũri wao wagũmĩrwo nĩ ng'aragu cia kĩrathimo citikĩrĩ ciaga makĩona Isaka ũrĩa theremire mũthamaki agĩathana Isaka igatwo ndakae gũtheremera bũrũri wao. Njĩra yaku inyumũrĩka irenda citinona kĩmũrĩka ikĩnda jakĩra tore ũbondu nĩyo gũtheremera mũtigithika ikĩnda jakĩra tore ũbondu nĩyo gũtheremera mũtigithika. Isaka agĩthikũria ithima cia ithe iria ciathikĩtwo nĩ Afilisti athikũria kĩa mbere gĩgĩthikwo athikũria gĩa kerĩ gĩgĩkorwo ũguo akĩenja kĩngĩ na moko make mwene na agĩgĩtua rĩtwa Rehobothu. Njĩra yaku inyumũrĩka irenda citinona kĩmũrĩka ikĩnda
ikinde jakire tore obodue eobudere mera mutigibika ikinde jakire tore obodue eobudere mera mutigibika kwariria ciana cia hĩndĩkio iria ciokete Ngai wa Isaka ũyũ ũtũmaga mũndũ ande na gethe nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakanĩte mũno agathĩrĩria rũĩ wega wake rũtherere rũkũrie kĩrĩa kĩhande njĩra yaku ingĩmũhĩthika Ileta sitinona kimuribika Ikinde jakire tore obodue Eobudere mera mutigibika Ikinde jakire tore obodue Eobudere mera mutigibika Igorire wera mbere ũkĩhinga Ũcio wĩra ngũhanania na Ezeku Ikora kere na guethira Ono ũcio ngũhanania na Sitina Ũndũ ũrĩa ũkũgeria rĩu nĩ gũtherema Ehobothu nĩrĩo igai ritũ ithuĩ athingu Njĩra yaku ingĩmũhĩthika Ileta Sitina ona kĩmũgithika Ikinde jakire kore obodue Eobudere mera mutigibika Ikinde jakire kore obodue Eobudere mera mutigibika Utigakara suka otale nyumo Natutikana roero ya ruonaga Yoana roa kilika koana ihenya Ukohana githima kiria gitangihwa Ona riũa rĩngĩkana ta gĩtingĩhwa Njĩra yaku ingĩmũhĩthika Ileta Sitina ona kĩmũgithika Ikinde jakire tore obodue Eobudere mera mutigibika Ikinde jakire tore obodue Eobudere mera mutigibika Njĩra yaku ingĩmũhĩthika Ileta Sitina ona kĩmũgithika Ikinde jakire tore obodue Eobudere mera mutigibika Ikinde jakire tore obodue Eobudere mera mutigibika Rĩtwa rĩake etagwo Sammy K rwĩmbo rwake rũgetwo Gĩthima na rũratũkinyĩria wega thaa 10 ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ndagĩka o 32 tu mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM na nĩndĩrakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno nawe mũndũ gwĩtwo Baba Njau ngakuona mũno na ngakena nĩ ũndũ nĩndĩrona ũkĩnjĩra nĩtũthiĩte wega mũno oh yes no nginya tũkoyana no nginya tũkerana mũndũ anagwathĩrĩ rũtindaga ũgwĩte nĩ ũkĩraga ũkageria kwĩhurahura na magũrũ makwĩra tũtiga gũtinda tũgĩũkĩra tũragĩũkĩra kĩ mũndũ akorwo akĩnjĩra maima na andũ maima nao na mamwĩra kaũndũ arigwo ũguo nĩ tatia atĩ nĩ mũndũ wĩna mĩako yake haha ũguo gatagatĩ-inĩ ketũmĩte ya kũigananĩria no nĩ akorwo atamũka kiugo akĩũria atĩrĩrĩ mũndũ aheagwo mĩaka 70 ya gwĩka atĩa o nginyĩte ndĩ sawa sawa ona rĩu nĩ mĩario ta ĩyo ĩtagwo ya kwĩhũra na ya kũhotwo nĩwe ĩratũma njigue ngĩenda gũkũmĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mbere yaku nĩ thaka mũno rũciũ rwaku hau ũtareyona mũnyaka gĩkũigire wĩ mbere
kahinga uhoro wa gukua ngoro ti witũ na tutire hindi tungĩkorwo twĩna guo ũmũthĩ rũciũ kana hindi ĩngĩ o yothe nĩma nĩ kũronekana mbica njoru mũno mbica ya gĩconoko mũno kũrĩ bũrũri wĩ wothe ona arĩa maratwĩrorera na kũu nja thũ igatheka ikeng'aũrĩra amuku magakorwo makenete mũno tondũ maraiga one nĩ twathira tũmũndũ tũu one maũndũ macio mothe ũguo mathiĩte hatirĩ ũndũ ta nganja mĩario mĩingĩ mũno ndĩngĩaga gũkorwo ĩrĩho kahinda-inĩ gaka no ĩrogiria we ũthiĩ na mbere wone we mũndũ mũhotere ũrĩa ũngĩkorwo ũhotetwo kaba uge rĩu gũthiĩ na mbere we ũcagũrĩte ũndũ ũmwe tu nĩwe kũrĩa ũthiaga na thabarĩ yaku ndĩngĩkĩhĩngwo ĩtuĩke ya rũgamĩra hau mũico kunĩka kwa mũiko ti kwa mũico wa kũruga ngima ikaraga hana andũ arĩa mateng'agĩra tau nĩronaga nĩtũgĩa rĩngĩ na rĩngĩ mahinda ma kwĩraha na gũkenera marĩa magĩtũhanĩkĩire ũkaigua bũrũri ũguo tarĩ ũguo kwĩ mahenya marathiĩ na mbere kwĩ mĩthako ĩrathiĩ na mbere ũkerora mũndũ aumĩte gũkũ ona harĩa tũhotereirio nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkona kũrĩ ona kaũndũ kega karoneka kamwene ni waigua ũmanyara hĩtũka nayo ya 100 meters ũkaigua kwari kũrĩ ũndũ ũngĩ mwega ũrathiĩ na mbere Kipyegon onake agatũma mũndũ aigue akenete mũno makĩria na tondũ ona kawĩra marutaga nĩgetha makinye harĩa ota karĩa ũrarutĩte nĩgetha ũkinye hau ũrĩrĩ ũhoro wa kũhotwo nĩ were mũno no thiĩ kũraya mũno nawe tondũ nĩ ũramenya wona waikara ũgĩka tũmaũndũ consistently ũru no gũtĩrĩria ndũngiuga atĩ thutha mĩeri 3 nĩguo ũrĩka kĩũndũ kĩrĩa ũgwĩka ta 100% wĩragwo wĩke o mũthenya ona nĩ kaba ike tu gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 ũguo ũrona wahota gwĩka ũmũthĩ kena na rũciũ karoka wĩke gacunjĩ kangĩ otako ũgĩtaranĩria ũgathiĩ ũkore nĩ wambirie thabarĩ ona yakũrire tene we nĩwe wonaga totigĩtwo oro harĩa tiga kũhana acio maigaga nĩ ngwamba kwĩhe mĩeri 100 ona hurũke niĩ ngũkwĩra ũkĩre twĩbarabariĩ twambĩrĩrie gwaka rĩngĩ twĩhokete Ngai ũcio twĩkĩire maũndũ mega na manene na nĩ ekũhota gũkorwo agĩtũteithia onawe araigua atĩ we ndũrĩ ũndũ mwega wetereire thĩ kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno mega Ngai aigĩte mbere-inĩ yaku ũkĩra wĩke ũrĩa kwagĩrĩire ũcoke ũmenye ũkorwo wĩ mũndũ disciplined tondũ ũngĩũkĩra atĩ nĩ ũndũ nĩ waigua ka motivation wĩhoke motivation ũtwarane nayo ndũrĩkia rũgendo nĩ habataraga kĩndũ gĩtagwo discipline wagĩa discipline ĩyo nĩwe rĩkagia kĩrĩa kĩanjĩrĩrio na motivation mũciĩ wa Tugi no ta Inooro FM thaa 10:36 nĩ ndĩrakena mũno makĩria ngĩkuona na ngaririkana ndĩna ndũmĩrĩri njega mũno kũrĩ we kwanja wĩna kana kanini we tũraria nawe ũhoro wa njanjo we tũrerana atĩ nĩ kũrĩ na thĩna ũngĩkorwo ũkĩte we tũrerana kũrĩ mũbango ũrathiĩ na mbere no twende ũgĩe na ũtaũku wa maũndũ marĩa tũrarĩria ta rĩu rĩ koretwo tukiaria nawe kiumia-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthũkũ na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rubella measles na rubella irĩ ciarĩ oro ũguo raigua ikĩgwetwo itikoragwo na itherũ oro na hanini na Kenya rĩ yana twana kona campaign nyingĩ mũno na tũgeka njanjo igakorwo igĩtwarĩrwo andũ othe igakorwo igĩtwarwo mahinda kwa mahinda o tũkĩgeria kũingata gĩthũkũ na rubella nginya tene na tene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩigua gwetanĩrwo njanjo teyo kamenya tũtirĩ tũrarĩkia harĩa tũtirĩ tũrahutia karũrigi harĩa ona gathabarĩ karoneka tarĩu tũkĩrora ndari cia mwaka wa 2016 hĩndĩ ĩrĩa gwekĩtwo campaign nene mũno ya ciana cia mĩeri 9 nginya mĩaka 14 na njanjo ĩno twĩtaga ya MR waigua gĩtwo measles na rubella nĩyo ĩtagwo MR vaccine nĩ ũthiaga ũkona kũrĩ maumĩrĩra marĩa makĩonekire andũ nĩ mambia magĩcanjagwo njanjo ĩno no nĩ tũrenda tũkorwo tũgĩkinyĩria narĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 gĩa gũkorwo atĩ ona ũngĩtuĩka nĩ wacemania na kĩrĩa kĩrehaga gĩthũkũ kana rubella ndũnahota gũtuĩka atĩ nĩ wanyitwo nĩ thĩna ũcio no tũtirĩ tũrahota gwĩka guo tondũ kũrĩ ona kaunti itigarĩte na thutha itahotete gũkorwo igĩtambĩrio mũnyaka ũyũ wa gũkorwo makĩherwo ciana ciao njanjo ya gĩthũkũ na rubella rĩu nĩkĩo kĩratũma twĩrane atĩrĩrĩ waigua yanĩrĩrwo rĩ amba ũthikĩrĩrio ũmenye nĩ atĩ ũguo rerwo tondũ ũngĩtuĩka mwana nĩ anyitwo nĩ gĩthũkũ nĩ wega ũmenye nĩ kĩgwatanagio koguo wakuona no aime mathiĩ macemanie na kangĩ na hau na matuĩke nĩ kagwatio mũrimũ wa gĩthũkũ na gĩthũkũ rĩrĩa kĩaingĩra mwĩrĩ nĩ gĩcoka gũcũngĩrĩria mathĩna maingĩ ma pneumonia nĩ kĩrehaga ũhoro wa kũharwo nĩ gĩtũmaga kũgĩe na brain damage ona ningĩ nĩ kũgĩa na ũhoro wa gũkua rubella ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ horeru mũno ĩgĩkora kana kanenanene no nĩ ĩrehaga thĩna mũnene mũno na no ĩrehere mwana ũtarĩ mũciare thĩna
angĩkorwo nyina nĩ anyitwo nĩyo ĩno ĩgwĩtwo rubella. Koguo rĩu twĩke atĩa Wambui, niĩ ndikwenda gũkũmakia, ngwenda gũkwĩrĩra harĩa ũngĩonera ũteithio. Mwana waku reke heo njanjo cierĩ cia gĩthũkũ nĩ igĩrĩ, ya mbere heanagĩrwo harĩa mweri-inĩ wa kenda, na kumanagia na hau mwana ũcio atanaingĩra cukuru nĩ ekũheo njanjo ĩyo oro rĩngĩ. Na twarĩkanĩra njanjo ĩretwo MR vaccine nĩgetha ĩrũmbũiye ũhoro wa gĩthũkũ na rubella inyitanĩte. Na tũthiĩ tũrore gakandi karĩa twĩnako nĩgetha tũgatigĩrĩra na ithuĩ nĩ twakorwo tũkĩrĩ ho ithuothe kũrora kana ciana citũ nĩ ihetwo njanjo ĩyo. Na no gũthiĩ harĩa kininiki ĩrĩa gũkuhĩrĩirie, kwanja ũngĩtuĩka wĩna kana hau nĩ ona hena dalili ciĩhorona, ũbatiĩ gũkorwo thiĩte harĩa health post ĩyo hau hanyu kana kiliniki ĩyo hau hanyu na ũrio ũhoro wa njanjo ĩno ya MR vaccine, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtarĩrio ũrĩa ũgwĩka. Twarĩkanĩra nĩ dosi igĩrĩ, ndũgũbatara ĩngĩ atĩ hau gatagatĩ-inĩ irũgamĩrĩre we mũtũrĩre-inĩ waku wĩ wothe. Tũtigĩke ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru tondũ ithuĩ tũratuĩra twana tũtũ twitũ matua, tondũ ko gatingĩrũgama kaiga nĩ ngũthecwo kana ndigũthecwo, nĩ ngũthiĩ kana ndigũthiĩ. Tua matua mau we mũciari ũraigua, onawe ũrarĩria andũ aingĩ na hau hanyu rĩ, makinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Haya, weka kaende. Ili ne voy a
tiga twetĩkĩtie atĩ ũrĩ muona nĩ kiugo gĩaku gĩgũtũtũirie rĩ Rũcitũ ingĩtũmeretie twĩ muoyo no nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩa muoyo kĩrĩa heaga o ũrĩa we eyendera nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩho cokeria Ngai witũ ngatho no ũndũ ũrĩa mwega ũbataire gũkorwo gĩka wa wũigua thiĩ ũtigĩrĩre nĩ wa ũhingia to tũrarĩkanĩra wa njanjo ci haha nĩgetha rũciũ rwitũ rũkorwo rũkĩrĩ o sawa sawa ũgĩ ũrĩa ũgayanĩirwo nĩ kũrĩ andũ nĩ Ngai ũraiga atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo typhoid na rĩrĩa yoka ĩringaga andũ makarorana hamwe na o mwaka gũtuĩkĩte andũ 109,000 nĩ maranyitwo nĩ mathĩna maya ũcio nĩ ũgwati ũkĩrĩ nja na to ũguo tondũ 600,000 harĩ andũ tacio ndagweta 109,000 nĩ makoragwo magĩkua na icio nĩ ndari cia mwaka-inĩ wa 2021 na nĩ wega tũmenye atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 gĩkoragwo gĩkiuga atĩ thĩna wa typhoid ũkoragwo ũgũmĩire ciana watakuona mũndũ mũgima ũkamenya that is only 40% koguo thĩna ũrĩa mũingĩ ũthia ũgakora ciana thĩna umaga kũ umaga kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo germs ya salmonella typhi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtambanio kũgerera kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ na irio ũguo nĩ kuuga atĩ hihi kwanja angĩkorwo wĩ kũndũ mũikaraga maĩ mũtionaga hĩndĩ ciothe kana rĩrĩa moka mĩberethi nĩ yatukanire na ya sewage na maũndũ mangĩ maingĩ ta mũno makĩria maikaraga icagi-inĩ cia gũkũ Nairobi mathĩna maya no magĩkorwo makĩrĩ gĩkuũ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ta rĩu itũra rĩmwe rĩa mũrĩkĩtwo rĩa kũrĩa mwena wa Kĩbĩra nĩ rĩugaga atĩ twana tũnini mũno nĩ tũkoragwo tũkinyitwo nĩ thĩna wa typhoid ũgathiĩ mwaka ũgĩkinya gũgatuĩka hanyitwo ciana 100,000 kana andũ 100,000 haroneka hena andũ 2,243 arĩa mena thĩna wa typhoid arĩ hamwe na twana twa mĩaka 2 nginya mĩaka 4 arĩ tuo tũingĩ mũno thĩinĩ wa ndari icio ciothe irakorwo ikĩrwo no hena ũhoro mwega tondũ hĩndĩ ciothe tuga kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia twĩkei atĩrĩrĩ tondũ nĩ maũndũ mahũthũ tũngĩka ũmwe witũ ona we ũtarĩ kũu icagi-inĩ icio ona we ũregereria maĩ maku nĩ matheru mũno maĩ nĩ manyuo macamũkĩtio nĩgetha angĩkorwo kuma germs ciuma kũu kana ikwĩreragĩra kũu igakorwo nĩ ciehera nginya marĩa ũkoragwo igĩte kũu gwaku nyũmba tiga gũtua nĩ matheru kana nĩ mekerete rĩu nĩ twaimire hau ha gwĩkera tene gĩko na germs na maũndũ marĩa twĩnamo matihana ta marĩa mekuo rĩu ona mekera wewe ona ekera ikombo nĩ matheru ndũkae kwĩgererio bati oro kũnyua camukia maĩ angĩkorwo nĩ ũkũhota maĩ mau ũranyua nĩ makorwo magĩthambĩtio na ndawa angĩkorwo ndũkũhota gũkorwo ũgĩcamukia maĩ maku na njĩra njega ndawa ciĩkuo na ndawa njĩtĩkĩrĩku na to nĩ twagweta ũhoro wa irio rĩ nĩ kuga nĩ tũrĩnyita irio tũkĩiharĩria nĩ tũrĩnyita irio tũkĩrĩa ũguo we waima kũrĩa waima thabarĩ ciaku ũtananyita irio icio thambia moko maku na maĩ maratherera na thabuni hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩeheria thĩna wa germs ĩno atĩrĩrĩ ũngĩkorwo uma batarĩ nĩ wega ũhote gũkorwo ũkĩmenya mũndũ ndakiuma akawabici kau agakiume mũtheru mũno oya maĩ na thabuni wĩthambe moko mau maku nĩgetha ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ no ũkĩharĩria irio ũkamenya wendo ũcio ũraruga naguo na kũharĩria naguo nĩ ũgũkinyĩra mwana waku ndarĩ handũ ekũgomana na germs icio cia kĩndũ gĩgwĩtwo salmonella ĩyo twoiga ĩrarehe kĩndũ gĩgwĩtwo typhoid nĩ wega ngwĩre kwĩna ndũmĩrĩri njega ya gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩna njanjo ĩretwo typhoid conjugate vaccine kana TCV ĩrĩa ĩthecagwo rita rĩmwe tu na ĩgakorwo ĩkũgitĩire mathĩna macio ma typhoid mangĩgũkora tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩkĩre irio na kũu na ndũnamenya mĩharĩrĩrie no nĩ ngũgũkania kũrĩa irio cia mĩkĩra-inĩ ya bara tondũ thia ũkĩrĩaga ũgathiĩ ũkĩrĩanagĩria na germs na gĩko mbĩri iria ciothe ciatinda ikĩũmbũrwo hau irio taramenya maĩ ma kũruga marutirwo nakũ hihi o nĩ matherũkĩtio na kana magagĩtheria maĩ mau mao na ndawa hau nĩho thĩna ũngĩkorwo ũgĩũkira koguo nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩharĩrĩria maũndũ maku na njĩra njega rora macio me mothe o nginyanagia kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na njanjo nĩgetha harĩa we ũtanahota gũkorwo ũkĩrorera na nĩ wathiĩ watukana na andũ na no nginya ũngĩtukana ũgakorwo ũrĩ o mũgitĩre na tiwe
mugima tu ndirario horo waku kuma mwana wa mĩeri 6 no ahote gukorwo akiheo njanjo eno ya TCV na heanagirio hamwe na rĩngĩ tũrĩ gwetire ya gĩthũkũ koguo nĩ ũkũhota gukorwo ukimenya nĩ warũmbũiya tũmaũndũ twaku tuothe na hau noho heagĩrwo ya yellow fever we roraga gakandi gaku wega rora kana ya TCV ĩho mwana acanjwo nigetha gaikare na njĩra njega na mũbacĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũngĩka kĩigua kana gakiuga nĩ karagĩa na fever nĩ karaigua gagĩturwo nĩ nda nĩ kararĩo nĩ mũtwe rĩu nĩ ihinda rĩa kũguthũka hau health center ya kwanyu na wakinya kũndũ kage kũrio horo wa njanjo ya TCV nigetha tũgitĩre twana twitũ na ũgima wao wa mwĩrĩ ũkorwo ũkĩrĩ mũrũmbũiye mũciĩ nĩ gwatugi no tana twatigaria ndagĩka o 11 nigetha thaa 11 ikinye Jaga kinyeri gereire marekagia muthuri njira magakuwa mwari ikira waire gige koyo gutire muthuri agutwonagira araya mutemi uria muge tumwe ya muthuri nimo methureirie one nywire une muraigwa karera tikega nojo imuranywa yakomonyarira ruru itoro yako ukamwira urei kulera riko anake itu mariokera vuna kanuzukao arume maraiki arume makagia na thau nemakuya ito emegiro kirumire kianyu nimbicere kweno murenda gutonia kirira gitu na metugo ni mwikiria kiara nindire na oru no atiega amurutu otawa mwega kinikio kihoto Songa Muyara ulei Iga igo songa Acheza Wako mondo Eita neria getia Igo tine sira wangondu itine ojaji Wakilivito ne Jehova todu dakago Iria rere siasa kama kia nene Imeragia tole tonini atini yoto siasio Watulire kombo Siaka iya pesa Noke kwatura tokomete na mwena tavanga Toi matua manyu Na mutue na oge Mugala mule oge sieko sianyuka mukana Anye ilegerio koi Ya jaroko Nivagana kanane na kunda iwete tamoa Kavale tuaniaga na inye mwise tiaruti Muki watago diero gendo ate kulia madunya Muki mawero amadeso ni mutika mwere Tonduru wa wesoda Notikere ruo Nini ideria mosanganga gitu bekeliko Kaiko getaide Wadekane igai Kumina jero yaga mararea iwe karuanyu Muyara ulei Iga igo songa Muyara ulei Iga igo songa Mwaki wa kimwe Saipone telie koba Eita nelia geikoni Achesa Nake madio wata maide maito Kenda moyoru na wanake niseni usiangai Oti wandana wa mugongo mihiri gereo Oso ya kwato kenyura na tuko ya nidhai Kwina sumandotu Kile nyondi kwenda Date mana kanwandi kero Date mana royo Mito wajialire Niye niale waho Kagirara negetindagia Vingira ndio sokio Nake madio wata maide maito Kenda moyoru na wanake nisini usiangai
Tukiwandana wa mugongo mirereo Moso ya watu kenyurana tukundane dhai Wina sumandotu Kienga ndikoenda Tatemana kanwandikerwo Tatemana royo Maitu hatiarire Niye ndiare wao Angirara negatindagia Thingira ndio sokio Meara ulei Diga igosoka Meara ulei Diga igosoka Yakia nani Sia siri Ancheza Sikia nani Sikia Superstars Jackie Jackson araiga maiko njogu twiyara huri ona mundu gwitwo MJM Mumenge iona nderabathagia wakienja na ithe wanja turerwo twiyara hure adimino kingori ni uraigua horo ucio ni kwiyara hura ona mundu gwitwo Njenga wa Kigoco iona Lily Mbasha ona ngona mundu ya oraiga oi nari korwo tha cia Ngai cia tukinyirira no guona nie nguga mundu gwitwo Njoki we kuria mwena wa Subukia ndukigeithĩria madamu uria gwitu gwitwo Nyambura muno sana ari oku mwena wa Subukia ina gacokia ngatho kuri Lily Mbasha na ngeingi muno ndirona makinjariria makanjira hoye ndugakimake ati ningi muno nduri wika ngakiumiriria tono wona riu bururi uyu ni wene na ndio woika haha no ameronia nigetha kanjira we aka kau no kari agagakorwo agatuma kuri oguo kwirutaniria ni tukwirutaniria no na ithuĩ kwirora ni tukwirora uria mithiire itu itari hau niho tutigeirwo Ngai oke na ihenya muno gututeithura mithiire itu ya gukorwo ni atutwaririirie kuria mehia-ini maria mataragwo makerwo ni mugwanja moru muno me muno Ngai athuire aya ewe mucumekeri mundu angikoni ukoretwo ugicumikira we ni uratutwara hatika-ini njoru muno na muno angiko ndungihota kwigiriria na kwihata maundu megie mwiri na kwenda kwaguo mundu wa Ngai ni uturikitie mehia-ini maria mugwanja meragwo moru sana angikorwo we wikiri na wike nyui ona ndungiagarara andu makiri ukoragwo wi hau moko thiini wa irio ona ndoi kuriagwo nigetha ciike atia na ti urie wike ati utuike ni wahuna ni kuria wihuniririe ta ona kimoni gluttony angikorwo kiu nikio kiruka giaku we ni uratuhurithia bara kwi Ngai kuria ngina ni mukorokota menyeka ni wa muthemba uriku ni gwitahirira indo ciothe ciao magetahirira cia muingi magetahirira cia mwana wa Ngoriai magetahirira cia mutumia Ndigwa magetahirira we ori gutuikia magerio-ini na mukoroko ucio waku kuria ngina ni kiruka kihogea iguta ithayo itari cia igwikana we handu hagwetwo wira ukorwo wikarite kunene muno angikorwo araga tukinduri na hau hanyu thome kana ukonagwo nguka-ini cia barabara wikarite na hau angikorwo bio we ona ndwiciragia horo waku na Ngai waku we ni uratuhurithia bara we angikorwo we mundu wa mang'uri marakara kunyarara na kumena na hindi ni uthiaga ugekorwo na ngundi ndungiaga guikia mundu goithia ngejio maundu macio nimo maratuma Ngai ige we rora uria uthiite nigetha njuke nguteithie hetu maundu ukubatara gukorwo kirunga tiga kuragia ni mariku angiko kwanja we mundu wa woiru ndaigua andu othe magiukira makiuga andu ni awoiru andu ni akiondohu andu anga makoro mahana ati andu kenagira irathimo cia andu aria angi tondu riria watuika nyawoiru ni uratuma tuhurwo bara ni Ngai na ugakorwo gitwehereria irathimo ciake iria itaimagwo thutha ni kiha na tweheria mwitio andu a Ngai ndwi riu tutuite ati mundu ari ukiraga uria warumana muno no oroneka tageretie muno reke ngwire gutiri undu hana tondu ciugo icio hihi kiugo kirio nginuma odice ri ni kiria kingubatara ndu mithi haria gugu ndimuria atiriri ikana chat ndimuria atiriri ege njitanitio kiugo ta giki ndera ngwatia no ti uria muraria muno kana uria murakumana muno kana uria muraria ciugo cia thoni urathoni muno ati niguo mugeretie muno inyuna no bara muratuhurithia kwi Ngai cenjiai maondo ne mainge matare maringige ona
Tanaigĩrĩrwo rĩngĩ wa Ngeci wa Kabiũ na Joan Cigo akĩgwa na engineer Robert wale mwakinuthia na Bena wa Jinja Road-rĩ. Reke twambe tuhinyie icio cia njanjo twarĩkanĩre ĩno ya gĩthũkũ ĩtagwo MR vaccine. Ĩyo thio tigĩrĩre nĩ wamĩona dose nĩ 2 hena mweri wa 9 na mwana ũcio atanathiĩ thukuru. No kĩhewe ũroreka nĩ waherwo ĩno ya typhoid, ĩyo nĩyo twaiga ya TCV, nĩ ũkanagĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo MR vaccine, na ũkanĩria na ya yellow fever, ũgakĩrora kana twekire wengi twaiga hau yake TCV ewega twehereria mathina ma typhoid, na no igwa nĩ gathĩna kamwe gakĩoneka gakĩanjĩrĩria gatonya mwĩrĩ ũcoka gũtuĩka ũhoro mũnene. Na to nĩ thaa cia mũnga wa ithira tutambotha tuthomere mohoro rĩ, reke twambe tuge thaa 11 nĩ weyo Inoro FM twihaha niguo tukomenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro hwainĩ. Nĩ thaa 11 cia hwainĩ, matemo ma mohoro. Mũcirithania mũnene wa magoti ma Gĩithĩramu Abdul Halim Hussein nĩ ahurũkirio tũbũri-inĩ twa Kikowani Safe Halwa kaunti-inĩ ya Mombasa. Na andũ a bamĩrĩ yake nĩ mamũcakaĩte ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri na ũrarĩ na kĩo na ũigĩrĩrĩki mũnene wĩra-inĩ wake. Chief Kadhi ũcio ahurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa ndwari ya ihinda iraya, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratarĩria. Kwa hivyo ni mtu wa kweli, tumemkosa mtu ambaye alikuwa ni muhimu katika familia zote, hata katika Waislamu wengine. Family ya mũcirithania munene wa magoti ma Gĩithĩramu niwe Chief Kadhi nĩ yugĩte ararĩ mũndũ mwendia andũ na mũndũ wa kũheana motaro kũrĩ family yake. Ni mtu tabia zake alikuwa ziko hali ya juu kabisa, kutoka aohe mpaka amekufa. Hakuna siku moja tumeweka katika viti kuzungumza mambo ya matetezo, bali ni mfano mzuri kwetu sisi, akitupatia mashauri kabla hajawa kadhi, na alipokuwa kadhi zaidi huwa yeye ataka kulinganisha watu wote, hata wale wenye hitilafu hii na hii, lakini msimamo wake alisimama msimamo wa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makĩaria mũciĩ-inĩ gwake mwena-inĩ wa Chuda, family nĩ yugĩte Chief Kadhi ararĩ mũrwaru kũrĩa mathire kinya India kusalia urigiti. Aliweza kutibiwa kwa siku 100 tukiwa India, na ijapokuwa awali madaktari walikuwa wamepanga miezi 5 ya matibabu, lakini Mwenyezi Mungu akajalia matibabu yakaendelea vizuri, wakakatiza tukakaa siku 100 India. Mwezi 1.5 madaktari wakasema mrudi Kenya, na sisi tukarudi. Na amekuwa kadhi, kazi yake akisimamia sawa sawa, na hakika hatukuona kwamba kuna mvutano, bali alikitekeleza yale ambao Mwenyezi Mungu amesema ndio alikuwa akitekeleza yeye. Ni mtu mwaminifu, tumemkosa. Hii kila mmoja ni njia atapita.
ishi namna ya kuishi, lakini siku moja hiyo njia utaipita. Mwanaini wake gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdulswamad Sharif Nasir na kiniatumite ndumiriri cia kesi ya masaka ya kule familia ino. Mwenyezi Mungu amjalie kila ambalo kwamba alolifanya. Mwenyezi Mungu amjalie katika ile hali ya kuleta umoja wa Waislamu na kuleta hali nzuri ya wale ambao kwamba ni wa dini tofauti. Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila wema aloweza kulifanya inshallah. Musidithani uyu munene wa magoti ma Githiramu ahurukire utuko wa gukio umuthi igongona ria mathiko make rigithii na mbere thiini wa kaburi cia Ithiramu cia Kikoani Self Halwa. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Andũ a bamĩrĩ makuma itura ria Pasenga mwana wa Kalao kaunti-ini ya Nyandarua ni macakaĩte gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa wakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Na tore Patrice Mbiri aratarĩria rĩu nĩ mahinyĩrĩrie thirikari hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Western kũrĩa maumĩte mamateithie nĩguo mahote kũrĩha mbiru ya thibitarĩ na oho mahote kũhurũkia mwendwa wao. Alipika huyu mtoto. Haki ya Mungu ningemjua tu hao nimuone na macho naweza kumkula. Huyu mtoto ndiye anasimama kwa nyumba yangu. Msa wangu alikufa. Sina mtu wa kunisaidia. Huyu mtoto ndiye analimia watu mafuti ndiye ananilisha. Sasa Lusaka na Wetangula mkuja munisaidie. Huyu mtoto ni wenyu. Keunekio kiriro na gushaka ya kunene kuria guthiete na mbere kugumira family ya mutigaire Sebastian Mende. Ura-ini ya Pasenga kaunti-ini ya Nyandarua no riororagirwo na njira ya kuhurwo rithathi rũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrĩga ya Sabasaba itũra-inĩ rĩa Tumaini kaunti-inĩ ĩno. Famĩlĩ ĩno ĩkĩaria thutha wa gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ nene ya GM Memorial mũciĩ-inĩ wa Kalao kaunti-inĩ ĩno na thutha wa kuona mwĩrĩ wa mũtigaire Sebastian Omende. Ũũ nĩguo ĩtarĩrie na kĩrĩro na kirĩko kĩnene ĩkiuga mwanake ũyũ wao araumaga kaunti-inĩ ya Bungoma agĩũka Nyandarua kũrĩa aciari ake maikaraga kuria aratũnganire na mutino uyu muthenya wa Sabasaba itũra-inĩ rĩa Tumaini kuria riu family ino yũrĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari kũmatangĩkĩra nigetha kuona kihoto kia mwanake uyu wao nikionekana. Naitwa Bridget Nasambu, yameaga ni mume wangu anaitwa Sebastian Omende, na wakati Omende amekufa alikuwa ndiye ametoka nyumbani na mauti, nikapigiwa simu nikaambiwa amepelekwa mocha. Sikuamini juu ameniachia watoto wadogo, mkubwa na mapacha. Ni wanyama ni jirani. Asituangalie tukikufa hatuna pesa ya kulipa hospitali. Atusimamie gharama na tupeleke mzee yangu nyumbani. Tunaomba mtusaidie. Akitendeke. Ninaitwa Irene na Fulaparasa. Nimeshutuka sana bila mtoto yangu amekufa. Kenneth Lusaka Wetangula muingilie hii maneno. Mimi natoka Western Bungoma. Sina mbele sina na mimi mwenyewe ni mgonjwa. Mkuja mnisaidie. Malaria ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere kuorotana iguru wa ikuo iria ciracũngĩrĩrwo bũrũri-inĩ na uthukagia wa indo. Na waona sasa tumemwacha huko nyumbani. Wewe watoto yako wanakula mikate, wanakula Blueband. Serikali yetu tunamuomba waacha kuua watu. Na hata watu ya upinzani waacha kuchochea. Ndio hii maafa kuishi. Maafa kama hii nyinyi mkuji kusongea karibu. Alafu mwisho mnasema serikali ni mbaya. Hata nyinyi pia tunamlaumu. Nilipata Inoro FM kuma mushini wa Kalao kaunti ya Nyandarua. Njĩtagwo Patrice Simbili. Macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona cia handathi na cara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nao Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ
ukireherwo ni Inoro FM. Nindakunyita ugeni muthikiririe na mane mutukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Tukujiriria mwena wa Ruriĩ Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua, mwandiki witũ Patrice Mbili agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo mahana thĩinĩ wa thoko ya mwena ũcio. Mbembe cirendio na kilo na kilo ĩrauma ciringi 50 nginya ciringi 55. Marigũ matatu marendio ciringi 30. Mboco nacio cirendio kuma ciringi 55 nginya ciringi 60 o kilo. Ngũkũ nacio waru irebe cirendio kuma ciringi 500 nginya ciringi 550. Minji nacio cirendio irebe ciringi 700 nginya ciringi 800. Irenge narĩo rĩrendio ciringi 180 o rĩmwe. Ngũkũ narĩo ibaĩbaĩ narĩo rĩrendio ciringi 100 kũringana na ũrĩa rĩigana. Nyanya nacio cirendio nyanya ithatũ ciringi 35. Ngwacĩ nacio cirendio 5 ciringi 120. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ nakĩo kĩrendio o kilo ciringi 45 nginya ciringi 50. Kabici nayo ĩrendio kabici ĩmwe ciringi 25 nginya ciringi 30. Njĩtagwo Patrice Simbili. Na kwa mwena wa Ngong Kajiado, duka-inĩ ya irio nyũmũ ya Kariobangi, mũcere wa Sidano kilo ũmwe ũrendio ciringi 170, mũcere wa Biriani kilo ũmwe ũkendio ciringi 140, mũcere wa Pishori kilo ũmwe ũkendio ciringi 200, mboco mũthemba wa Irimũ kilo ũmwe cirendio ciringi 140, mboco mũthemba wa Mwĩtemania kilo ũmwe cikendio ciringi 150, kunde ya rangi mũtune kilo ũmwe ikendio ciringi 150, mboco mũthemba wa Nyayo kilo ũmwe ikendio ciringi 160, nayo njũgũ karanga kilo ũmwe ikendio ciringi 280, njahi kilo ũmwe ikendio ciringi 150. Nĩ riboti ya mwandiki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka dawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na dawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Muthenya mwe wa mithenya njikarĩte gwakwa thingira
tuli nawe Meri mama wegire no tuturanie Muthenya mwe wa mithenya njikarite gwakwa thingira tuli nawe Meri mama wegire no tuturanie Ikaikara Meri urangaruru kora na Meri mama nadio egetomi Tuzawe wago ikaikara Meri urangaruru kora na Meri mama nadio egetomi Kotari kana indera wetwe dana garugiriro tia gwataga Meri mama kagite sitia kiraga Kotari kana indera wetwe dana garugiriro tia gwataga Meri mama kagite sitia kiraga Kagerikaria mwendwa kingerera na kono kokagererwo na ko Meri mama wathe ureagirwo thi Kagerikaria mwendwa kingerera na kono kokagererwo na ko Meri mama wathe ureagirwo thi Mwendo agatike moiragia ngoro akorwo ni ngwitirie Meri mama endo igane sori Karonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo ni ngwitirie Meri mama endo igane sori Igaga Ilere
akiumira kiharo-ini etagwo John Dishona wana Rwengo rwimbo rwake rugetwo Merimama rugetukinyiria wega thaa 11 na ndagika 18 guku ni muci wa Tuginotana Inoro FM reke ngoro ngikwira nyitane na ithu ikereka-ini ria mwaka uyu ria wokia Citizen Digital DMI Diabetes wokwiria gatabanio tariki 12 mweri uyu wa mugwanja kwambiriria thaa 1 ni kiharo-ini gia Carnival na itanya ni kumenyithia muingi ciegie murimu wa cukari hamwe na kugania mbeca cia guteithiriria ciana cia guku bururi-ini iria igomeirwo ni murimu wa cukari wiyandikithio muthi na njira ya kugura t-shirt haria DMI Center Jadala Place barabara-ini ya Ngong'u ona no thie tauni na ni undu wohoro makiria ni ukura thimu ino uheo mwe kuri ukuhota gukorwo githie kugura tauni kuri uthie gukorwo kirihira kwi register tauni 0722 755 828 kifugu mugwanja 22 mugwanja 55 inyanya 28 Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 irugamirirwo ni Royal Media Services unyitanirine na Kenya Diabetes Management and Information Center niyo etagwo DMI. Step out for children with diabetes, inspire hope. Muci wa Tuginotana gakena tondu ndi ndona twina mugeni muthenya wa umuthi na ni mugeni twendama ni mugeni ututwaraga na njira njega ni atumite andu aingi makorwo makiuhiga uhoro-ini wigie kurora maundu mao megie ugima mwega wa mwiri ona gakorwo akirigita ingi. Karibu sana daktari. Asante sana. Kwerwo atia waboi. Nie ndire na uru muthenya wa umuthi no gutika ndaigua ndatika. Yes. Tondu ni nguonaga ni nguthikagiriria na ngaigua ndeto njega ngaigua mawira ma andu aingi muno aria mateithikiire moko-ini maku no tutire twakona interview nawe. Karibu. Asante sana. Na ningakena muno na ngacokia ngalo na especially ni nguonaga no tutire twagia show niguo na thank you na wira mwega muno urutaga. Asante. Nie njikariirie mundu gwitwo Njuguna haha na Karwe boy na umagiikerie njiguaga gikuyu kiugaga ona ya maguta ni ikageria niguo thiko ici thano na toni ndakigwira muthenya waku ri ndaigua ndakena. Thank you. St Peters and Anne Medical Center kwero ati gutire na uru turi okuria rwaka ku no heho ingirite yukite na twana twayo gwiciria ri muru no kurekereria mararekereria na thayo muingi niguo. Yes. Tugakena twaigua guo no tungata no urathie na mbere tungata no turahe andu aitu ni utumishi kwa wote na nitukenaga muno riria moka na tugakena riria umugitugana mundu agakikwira ni iguire wega niguo na njiri andu aitu gutire utonga munene ukirita wa mwiri ni wega especially na mathina maingi haburi kana ki mundu ona ateguturwa agaikara agicekagwo niguo. Yes. Riu kuria ni ndiramenya ni urona na andu aya me mathina ma marungo muno. Very true. Ni undu wa heho ino ikuo guikaire atia generally. Very true. Mwiriri ni urespondaga muno especially riera riracenjia na muno especially kahinda tagaka heho eroka riria mwiri wanjia gukorwo joint either ni undu wa trauma mundu ageire kana ni undu wa mundu wathinjirwo kana agikirwo cuma ona miaka ta ciari aitu mami ya baba andu manjia gukinya miaka 60 ri mwiri ni wanjagia joint ni cianjagia ku respond kuri heho niguo. Medically tutire reason iria tungikwira niki but it's universally accepted ati ni maheho ni affectaga joint na nikio wonaga even mabururi maria kwagia barafu andu akuru ni maumaga kuria rugongo kuria kwina barafu makaharuruka kuria kuhehu akuhiuhite aria metao snowbirds tondu joint icio ni cianjagia gukorwo itegutura to rugari no wagia riu kahinda tagaka ni turanjia kuona andu a joint muno na muno ni ruo na ruo ruru akorwo ringi mundu arari stable na ndawa iria aranyuaga riu tondu wa heho ni kwanjia kukiria joint ni cianjia guka niguo. Arthritis ri ni kuga joint ni ritwa rikoragwo ri ugirigania meri ri arthro meanaga joint Now itis meanaga ni uibo kana ni irritation kana ni joint iyo tondu mahindi ni makuhaniriria ni marathwana na mahindi manajia guthwana niguo anjagia kuona joint ni aiba ni yatuniha ni yatura na ni kuri mithemba mingi muno ya arthritis. Arthritis ni kuri iria mundu aciaragwo nayo na nicio twitaga rheumatoid arthritis ni andu aria wonaga ya extend ni ugukora andu manjia gukorwo na moko ni moja na ni kuri ingi na icio kaingi nacio
itendaga gukorwo ira affect miena yeri ya mwiri ithiamba okorwo ni iru ni maru meri okorwo ni moko meri na iyo to nginya mundu akore mukuru no ucio ne especially even kuri ciana eno ri rheumatoid arthritis na uru wayo ti ati no joint affectaga to ni murimu wa autoimmune kuga ni mwiri ureria ri no ukore ukiria ngoro no ukore ukiria higo no ukore ukiria gothi all these other parts cia mwiri na ino kaingi ni common hari andu anini na ni murimu wendaga screen wega na treatment yayo ni different ni kuri arthritis iria nayo nyingi ugukiona kuri acucu iria yukaga tondu mundu ni aikarite thino kahinda ni arutithitie joint ici wira na joria irathie ri mwana agiciarwo mahindi mako maraihaniriirie muno tugikinya miaka 21 tongwa mahindi marikagia gukura ri mahindi mau ni megia na space yeta the joint ukona joint space ni nene ugikinya miaka 50 ithia inyihite oria rakundera ri niguo wanjagia kuona mahindi mau mahutania ri ni megutura na wahota gukorwo ringi mundu yagikorwo mahindi mau manja gutura na wona even ndarahota guthie nikio wonaga mundu ari muraihu agikinya miaka 80 ni akuhehire to space ire rari mahindi-ini ni yathira na ino kaingi ni dawa no meke physiotherapy na ni okuigwa nyingi ni magakinya handu gwikirwo cuma ona no ndenda kumenya atiriri tie ni we no iratuika ni yagira niki kiuma ho giatuika ni kiehera it was just a space itaima na kindu kana ima kindu kingi ikoragwo riri mwiri to ni guthie through trauma ri ni wikucionaga thiini wa joint iyo gatati ka joint ri akona fluid iria twita fluid synovial fluid iria koragwo hiana uiro basically ungithija iru ri urutanie ri itenderaga ta uiro tondu ni iredwe korwo viscous ni nyamu ina mata niguo absorb urugari uria ura generate hau to joint ici to hiana ta cuma na gatagati ka ihindi na hindi ri ni hari cartilage ni part iria ikoragwo hiana cushion neyo niwe ikoragwo ki absorb riria mundu araji niwe giragirie hindi na ihindi ihutanie riu niwe yukaga ethirite cartilage o uria irario ri igokeka mahindi mau makanyitana ni hari andu yerekagira muno ni ranaga family ni yes na muno ni affectaga atumia gukira arume na athungu ino ni maguthaga muno gukira andu airu to mahindi maitu ni momo gukira ma muthungu wow niwe gugakimenya mutumia ugaikara we barĩrĩire tondu no waigua no hari gia gathina kana ni mawira maria ringi tukoragwo tukiruta ni mawira maria maingi tukoragwo tukiruta no ni tucokete riu ni turajia kumaka tondu ni irajia ku affect arthritis ni irajia kuneneha ukakora ikinyita ino ya end where atumia na arume anini ni mirire one arthritis ni ethuire guikario thi so ugitwiria maitu ri makoragwo arthritis ukorwo-ini to matwire in moving no thiko icio ithuĩ tutimove ithuĩ tutindaga wauma mucine ngari wakinya guku ugoka gaikara thi mahindi makaga kuma na mahindi maya ri so kwaga exercise mundu wothe utekaga exercise ugwati-ini wa kugia arthritis mundu wothe utariaga irio healthy ciena a lot of calcium ugwati-ini na irio ciena indo ta calcium ni thubu ni nyama ni iria all these indo ciena calcium njega alafu mundu tathia guota riua ni ugwati and especially ni undu wa gukorwa kodro tariua ni ugukorwo nduragia vitamin D ino ri ni wetumaga mwiri wa absorb calcium ino uguo gikorwo na wina calcium na ndwina vitamin D we ugwati-ini ndukota kumahindi matiko utilize the calcium na nikio arajia kuona tene na especially kindu kiria kiramakia andu ni ati mbogoro iria citagwo rickets ni cianjitie gucoka bururi Africa especially Africa to ciana citũ itũraga nyũmba na in fact he mundu anjirire ati nginya ona ithu agima we are working in serious deficiencies ya kindu gwetwo vitamin D a lot statistically guku ithi ona gukira ku andu aria maikara barafu-ini mieri 6 to them ni moe ni supplementaga no ithui ungiuria haha no wigue kwi mundu tari urotari wa wiki 2 niguo okira rucini agathia gacoka hwaini na ni ugwati wow then maundu maya mangi ni weight uria weight iraneneha niguo ra exact pressure iria iru-ini riaku iria i mugongo iria i honge-ini iria twitaga hip na ni undu wa mathina mau ri uria uramihihinya ri no guo later in life ikanjia gukugia
we nĩngwĩhoka mũndũ nĩaraigua maũndũ macio mothe nĩ gũkĩrĩ ingĩ ta iria twĩtaga gout athuri ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩmerekeire na gout nayo rĩ nĩ lifestyle gout nĩ mũrimũ wa kwĩigĩrĩra ideally ndauga ũguo nĩkĩ andũ arĩa tuona twarĩa protein rĩ mwĩrĩ nĩ ũtũteithagia gũthĩa na watwathia protein rĩ cikuma mwĩrĩ-inĩ witũ tarĩ purines na purines ici rĩ akorwo rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna deficiency wa hormone ĩrĩa ciconvertaga protein ici to purines mamĩaga rĩ kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ andũ aya manjagia kũgĩa kĩndũ gĩtagwo gout tondũ ĩratuĩka uric acid joint-inĩ na ũngĩrora mbica-inĩ rĩ uric acid joint-inĩ hiana tarĩ gĩcicio gĩthĩe gĩgekĩrwo gatagatĩ ka mahĩndĩ kĩruo mũno na ĩyo ndĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ protein nyihio na nĩ tũmamenya nĩ kũrĩ protein ciumaga kũrĩ nyamũ na kũrĩ kuumaga kũrĩ mĩmera ta mboco na nĩ nyingĩ andũ aitũ mamenye njohi ti njega nayo nĩ yakagĩrĩria and iyo ndawa nĩ gũtiga indo iria irarehe uric acid na gũkĩrĩ arthritis ingĩ mĩthemba mĩingĩ oiga protein nyihio na ithuĩ twĩhĩrĩire na kwenda rĩrĩ kũgũithio ritũ and we are doing keto diets keto diet kyo gwithwe turambura protein twathiĩ tukaigĩrĩra kanyeni na ketogenic diet actually rĩ ti njũru nĩ diet ya jirio in US kũrĩa Maryland na kĩrĩa gĩtũmaga na kĩrĩa ĩkoragwo gĩtũmaga ĩkorwo failure rate ya ketogenic diet nĩ very high nĩ tondũ ndũngĩikara gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgakwĩra ũrĩa starch ona gũtirĩ ũngĩaria na andũ a irio nĩ megũkwĩra gũtirĩ calorie requirement cia koguo starch nĩ mwarimũ watũhendirie mwarimũ aigire tũrĩa carbohydrates protein and vitamins very true na protein is very important vitamins are very important na fruits na vegetables no starch kaingĩ wĩragwo kanini no rĩu rĩ nĩ tũmiendaga nĩ ũndũ wa energy direct na nĩ rĩ addiction tondũ nĩ cukari so rĩu andũ maikara on ketogenic diet no igua igane proteins matiraria starch nĩ marĩ failure rate nene mũno kaingĩ ona ũngĩtuĩria andũ arĩa menayo mathiaga ta mweri ngatigana nayo kwanja kĩrĩa ĩrĩ withdraw I'll tell you for free tondũ nĩ ũndũ mũndũ akĩgeretie mũthenya wa mbere ũgagĩikara wega mũno rũciũ rũgĩkinya thaa nginya na mang'ũrĩ wĩ namo nĩ withdraw njũru biũ cia starch ici sukari hiana cocaine and wagĩa withdraw rĩ kana ona njohi kana kĩrĩ nĩ ta no nginya mũno igua nĩ ũramĩenda but in moderation is okay niguo na tarĩu ndagĩtarĩ mwenza kũgwĩtwo Kamau aranetio na ngowe nĩ wa mahiũ rĩ araiga nĩ wageria harĩa ha njohi no ndũ na kiuga tũtikanyuage waini kasa ndagĩtarĩ ndamũgeithia mũndũ njohi ti njega and especially so kĩrĩa ũru rĩ njohi ĩngĩnyuo in moderation rĩ ti njũru no rĩu Mũafrika ndoĩ mũthũngũ nĩ aingĩra no anyue cuba igĩrĩ inũke no ũrua Mũafrika anjie ĩmwe ĩtagie ĩrĩ ĩngĩ negetie rĩngĩ nĩkuchafua meza maone ũcoka kũrora nĩ gũkĩire so you know if njohi on average harĩ mũndũ rũmerĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩria njohi cia mĩcuba igĩrĩ o muthenya kana okorwo nĩ ekũnyua mũthenya ĩyo na akorwo nĩ mũtumia cuba ĩmwe tondũ he enzyme ĩkoragwo ini-inĩ arũme nĩ tũrĩ nyingĩ gũkĩra atumia na alcohol dehydrogenase rĩ nĩwe ĩteithagia kũ break down that alcohol content o ti njega nĩ thiaga gũthũkia ini na okorwo nĩ wine okorwo mũndũrũme aranyua 2 glasses of wine mũtumia anyue ĩmwe na haha ti gender bias or anything nĩ ũrĩa tũmbĩtwo no rĩu no igoti andũ aingĩ mangĩhota kwenja iyo kwĩrimiti ũguo mawatho mau nĩ mekũigua ta mekũritũha tondũ nĩ ũkoragwo na mũndũ wĩna thĩna ta wa ngauti one nĩ mamenyaga kĩrĩa matabataire kũhũthĩra very true no hau nĩho merekagĩra mũno hau nĩho nĩ matunda marĩa makania na by the way tatu ĩrĩa atĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ nĩ athiaga akerwo na ndagũkania kĩndũ kĩna no kona mũndũ ũcio hihi nĩ ekĩra nĩ kũrĩ maregaga and especially ũgĩkania andũ aingĩ horo igi kanyama that is true nĩ makwĩraga rĩu reke cigĩkĩrwo gathuku kana kaũndũ karĩa no karĩcarĩrĩrio kanyama kau nginya koneke hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ arandĩkĩra mũndũ kĩna ndũgacoke kũhũthĩra rĩ
Ni ugwati uriku urumagirira mundu agituika ni ahuthira? Ni ugwati munene muno. Ni twanjie kindu ta njohi. Of course ungikaigua ndigitari anjia gukwira ndukanywe njohi ri, ni kuonania njohi yo ni anjitie guthukia ciega ciaku. Either ni thukitie ngoro, ni thukitie ini, ni thukitie hakiri o nerves ciaku already, na ni arona wathie na mbere mwiri ni ndura compensate, ndurahota kuhandle njohi yo mundu areka atia. So kiria gwika ri ni organism ikwanjia kukua. Nikio wona ringi akanio na ingi uigua he na kaini akanirio ni ini riaku tondu twakwo ni kindu ta njohi twarora ni turoraga ini na ini ringi ko ni stages, ni riri stages cia njohi tondu mundu anjia kunywa njohi ri anywe regularly tiere akunywa njohi muthenya umwe magatigari. The first stage ni ria twitaga alcohol induced fatty liver disease. Neo ni kuga ini rikanora. To ini ri njohi ni ri starch nyingi muno. Na njohi ino yathie mwiri ni wendete njohi tondu wona yoka ri already sukari yo ni muthie. Ini ri aja go convert sukari yo tumaguta ri ni rinoraga. Niguo. Agirwo atige na ndaratiga ri ini riri rianjagia guthie nyamu twitaga hepatitis. Hako induced hepatitis. Ini rikanjia inflammation kana wibo. Angiregera hau niho wanjagia kuona kiinaina moko. Ndikana muri wathie na mundu unyuaga ukona ni anjia kuinaina moko. Muno. Hau niho tumeraga tigira hau. Torini riri ni rianjia guthuka. Riu mathia ini riu riakira stage ria njia gutuika fibrotic liver ni kuga the parenchymal spiat kana pati ria ini rirutaga wira cells iria cia ini ri ni gukua irakua. Agikira hau ucio na muhoere ona mwike atia no wira watu aigira cirrhosis gutire kuhona no athire kwa liver transplant na ndigwiciria ona ndeugirora kundu ta the famous University of Michigan ira ikaga a lot of liver transplant wait time yao ni miaka 4 na ini ringi fail ni mieri 6 at most. So niki witha ndigitari ni gukwira arakwira tiga akorwo ni nyama the same. Okay, ro tigana na nyama ici to ringi wi gout, there is a reason. Agiko ndaretikira ri then ni joint ici guthi ihuritwo. Joint ndiriganagirwo na twire ana keitu na ile twa especially dwaya nini ungigwa une joint kana utihie kana etufe no igakuririkania ukuru-ini. So mundu wa gout ri ero atige njohi na nyama na no aranyua ri what happens mbere ri joint iyo ni guthire thiraga ukaigua ni anjia tariu uru wa joint ri gout ndiendete iru kaige gout yendete kuguru kona mundu maguru ni moja ugakora guku gita ukigokora kana ciara. So angikore joint iri aja ku affect no agekirwo cuma niguo kana ringi no kore mundu ucio ni eka atia akone ni sukari sukari waku ndungiagira angikorwo ndura control diet. Na gutire mundu wi hinya ta mundu non compliant wa sukari to meiga gore sama muno meto the sweet tooth makanagio kindu na nokio marenda na ngacia it's a human nature. So maundu maya ari ni ati ndigitari angigakira kwire tiga tigo kumena nionete na head ta iho ate wakiria haha ni ugukuona thina. It should be respected. Otherwise ucio ni mundu utarenda ucio no eguku if you don't do ndigitari akwire na ndutigere ni hekugia thina. Na nä ngũgũcokia harĩa haruma tondũ no tũtanacoka hore tareke tũranie atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ na mbere mũndũ angĩtuĩka nĩ ekwo tiga therapy ĩrĩa njiguaga tũgĩka rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka ta rĩu arĩa maroka nĩ ũndũ wa heho kahinda-inĩ gaka atuĩke nĩ ahoreria ruo rũu. Idea rĩ harĩ arthritis kũmanage rĩ nĩ harĩ stages iria twĩkaga. Number 1 mũndũ wa arthritis rĩ no atũre nayo na kodera mũtura rĩ rĩngĩ andathondekwo angĩũka rĩ nĩ ndawa initially arthritis yo ataka maundu meri watakaga ruo no ka attack wibo. So rigi no na akiheo da iria twitaga non steroid anti-inflammatories iria cia kunina ruo na cia kuibura joint icio itekugweta maritwa joint icio ona mundu aheo ri wata kuona rigi icio ireme wona ndigitari igi ni amuhe dose ya steroids na steroids ici ndigitari ni ekumenya kana egukuhe kahinda kanene kanini niyo twitaga burst therapy ta thiko ithano atigithie kana ko ne ukuhe kahinda kanene ri acioke acinyihitie the tapering dose ya steroids icio atukanie na ndarenda ukona cio kahinda karaihu then athia ringi ukona ni akirio dawa ni aheo ta iria ingi nyingi riu narcotics iria igoteithiria ciina hinya ingithii uguo ireme dawa icio ri ndigitari no aku recommendere
physiotherapy no before then nä ekåhå mbica na joint ihåragwo mbica mĩthemba ĩtatũ either ĩhũrwo x-ray ĩhũrwo CT kana rĩngĩ ĩkĩhũrwo MRI thangĩkorwo ruo na physiotherapy itirateithia rĩ the next thing ya joint ĩkoragwo arĩ gwĩkĩrwo cuma na cuma no harĩa harahĩrĩana hatemagwo cuma tondũ kĩrĩ nerves rĩ ĩgacokio hau na kũrĩ andũ maiguaga cuma maningĩ makora tondũ meragwo andũ arĩa mena cuma kwaheha ningĩ ũrĩ nao ningĩ nĩ erekere but at least rĩ you know ũraga ningĩ ndĩmeraga ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ first of all nĩ akũĩ akorwo iga nĩ cuma rĩ you know you need to respect that number 2 kaingĩ cuma itituraga ũguo aca ti andũ othe maturagĩrwo cuma especially angĩkorwo cuma nĩ harĩa joint na joint rĩ ona kũgĩe heho ndĩgũtura cuma iria kaingĩ ũgakorwo igĩtura rĩ nĩ mũndũ wagũire na nduthi nĩ mũndũ wagĩire accident aikĩrwo shaft-inĩ ya cuma ya ihĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũtura tondũ that part ya ihĩndĩ nĩ ĩkoragwo na nerves nyingĩ mũno na hihi he kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩonete kaũndũ gũtũma aturwo ihinda inene njiguaga arĩa mwĩ mwena-inĩ wanyu makiuga nĩ Hapakule syndrome nĩ ũraigua nĩ ũraturwo in the real sense hatirĩ handũ haratura ĩyo ũcio rĩ so kwĩrua mĩthemba ĩrĩ idea rĩ ruo ũrĩa mũingĩ rĩ nĩ ũrĩa tũgĩtaga ruo organic no wagũthwo no wagĩa arthritis twahũra MRI tũkauga wala ĩyo joint na ĩna kĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo ona ũngĩhũra test irĩkũ ciothe ikoragwo ciĩ normal na you know psychosomatic pain nĩguo tũmetaga hakiri nĩ funny hakiri ingĩigua under some stress rĩ no yũke maũndũ merĩ one no yũke maigana ona no yũke ruo rũturaga mũndũ akayage nĩ araturwo nĩ ruo no joint itirĩ na thĩna no yũke rĩngĩ na thĩna wa cukari wa pressure kana rĩngĩ yũke na thĩna wa mĩrimũ ya meciria so ũngĩkorwo na mũndũ na especially aciari aitũ akũrũ rĩ rĩngĩ mũndũ nĩ stress nacio no joint nginya kwĩrage guoko gũkũ ndirahota kuoya no oe no gũtirĩ kĩ ona kwahũrwo mbica ndũrona ũndũ it's always good ũkona gathandũkũ gaku mũrigitani-inĩ meciria gĩcia could it be rĩngĩ mũndũ ena stress na nĩcio joint ici iramũgia na you know nĩ gũkĩrĩ andũ marĩ nyamũ you know anini wahota kũigua rĩngĩ akĩoya na fibromyalgia na fibromyalgia kwa joint iratura na itirĩ gĩtũmi yes nĩ kũrĩ andũ makona ena ndariri no ndũrĩ kĩndũ ũrona ona ũngĩmũthĩnja ona ũngĩka atĩa ruo rũu rũtithiraga nĩguo gũcokagia harĩa nĩgetha ũtwĩre atĩrĩ rheumatoid andũ aiga nĩ autoimmune na nĩ yũkaga nginya kwĩ mũndũ mũnini na nĩ thiaga kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno yanjagia gũpresent mũndũ ena mĩaka ta igana ũguo very good rheumatoid arthritis rĩ nĩ arthritis ĩrĩa yũkaga tondũ mwĩrĩ nĩ ũrahũra joint na nĩ nyamũ ĩrĩa autoimmune kuga nĩ immunity ĩrehũra now mũrimũ ũyũ rĩ nĩ more common kũrĩ airĩtu kana atumia gũkĩra arũme na nĩ ũranaga bamĩrĩ-inĩ na idea rĩ kaingĩ ona no ũtũũre ũtarĩ naguo no nĩ especially diet nĩ tuĩkaga sensitive angĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ ena kũndũ kwĩ heho kana rĩngĩ mũndũ angĩkorwo stress nĩ itũmaga na tondũ nĩ ira affect immunity yoka kaingĩ presentaga joint cierĩ okorwo nĩ maru nĩ merĩ okorwo nĩ enko nĩ cierĩ okorwo nĩ hip nĩ cierĩ ikanjia gũtura na ikaimba na no itunehe kana ihiũhe joint ici rĩ nĩ ciũkaga different stages kũrĩ andũ mangĩũka marĩ anini tondũ rĩu raina nĩ tũraona cases nyingĩ mũno cia nyamũ iretwo juvenile arthritis ciana mwana wako ena arthritis na nĩ mũnini no kaingĩ rĩ yũkaga rĩngĩ in the mid 40s nĩguo kwanjia gũcionera na indo ta njohi o ũrĩa tũkugaga especially indo icio ũrona processed food kana fast food indo icio nĩ citendaga junk food kwanjia kũrehe kana kũmanifest arthritis ĩno mũno mũno nĩ ũndũ nĩ ikoragwo na inflammatory factors igatũma joint ciĩke atĩa now cioka rĩ ĩno nayo nĩ tũmanĩnjaga different tondũ no igua iria ingĩ ta iria cia osteoarthritis rĩ ici tũramanĩnji tondũ joint ĩyo nĩ hũthĩre ici no nginya affect kĩrĩa kĩrarehe na kĩrĩa kĩrarehe mũno mũno nĩ immunity so wahota kũigua one mũndũ nĩ aheirwo ndawa iria tugire cia ruo na rĩngĩ itirateithĩrĩria ndagĩtarĩ ahũthĩre icio cia ruo acoke ahũthĩre ndawa twĩtaga DMARDs drug modifying autoimmune disease ciũke
iteithĩrĩrie kwĩra immunity horere icoke nyingĩ wata kuona rĩngĩ agĩthi even further agĩkũhe steroids na nĩ tugaga steroid tija no ndagĩtarĩ kaingĩ rĩ nĩ tugaga rĩngĩ iciĩkĩrwo steroids icio at a low dose to where mũrwaru ũkore very comfortable wathi osteoarthritis yarema general practitioner rĩ osteoarthritis ĩrĩa yacũcũ ĩtwaragĩrwo ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ etagwo orthopedics rheumatoid arthritis ingĩrehe thĩna rĩ itwaragĩrwo ndagĩtarĩ wĩtagwo rheumatologist tondũ ũcio nĩwe ũthomeire ũhoro ũcio wake na nĩ ĩno harĩa wamenyitĩra nĩ kĩrĩa thũkĩtie tũticokagia so angĩkorwo moko nĩ manjirie kũgonyoka angĩkorwo joint nĩ ciathirire ikĩnyitana ona nda iria ũkũhe ũndũ gũcokia na thutha ũrigagĩrĩria kuma hau so nĩ wega andũ mascreenwo tene andũ manjie gũthondekwo tene na especially akorwo kwanyu nĩ kũrĩ nĩguo watũma njokie meciria na thutha ndaririkana mũthuri mũrata wakwa ĩrĩga gũtũtiga anjĩrire nĩ erirwo nĩ ndagĩtarĩ we kuhona gwaku nĩ ume gũkũ heho-inĩ ũthiĩ ũikarage kũndũ kwĩna ũrugarĩ very true mũthuri ũcio nĩ arĩa makĩrũĩrĩire wĩyathi koguo nginya marithathi mamwanjĩra marĩ oke marĩ o mwĩrĩ koguo ĩna macunguru monake koguo mwĩrĩ maramũtanga no rĩu kĩrĩa kĩangĩagagia rĩ nĩ indo iria kũhũthĩra ndawa na nĩ cia kwĩhe rĩu ndiramenya cetirizini yokagĩra cetirizini rĩ nĩ anti-histamine na nginya kende gũkorwo etoci mũndũ ũcio na ndĩrĩ toro ndanakoma ona ndanacũnga ũkamuona nĩ oya kĩndũ ta dexamethasone akahũra hau ũguo thĩiniĩ na nĩ concussion ciake cia kwĩra coke akande mĩtĩ yake akwe gũiga rĩu nginya rĩrĩa Ngai akenda no we-rĩ angĩkorwo gũthama nĩ kũu rĩ ndethama to kũu nĩkuo gwenda gũikara we na nĩ mahĩtia mũno na nĩ right now ũngĩrora area tarĩ Muru ũrore area ta Nyandarua rĩ hena migration ũgakora andũ makinya mĩaka ĩho rĩ maroka mĩena ĩno ya Rũirũ gũkũ Kũhiũ kana magacoka Naivasha nĩ ũndũ wa heho but akorwo he kĩndũ twĩtaga self treatment kana gwĩthondeka kana gwĩtura nĩ ũgwati mũnene mũno na ũgwati ũrĩa mũnene mũno ũkombeire rĩ nĩ andũ aya arthritis na andũ aya makona asthma kana aigua atĩ nĩ ahinganaga gĩthũri nĩ ekaga atĩa to tarĩu wagweta ndawa igĩrĩ haha ĩrĩa kĩrĩa cetirizine ndĩrĩ party ĩpũrĩaga harĩ arthritis cetirizine nĩ antihistamine second generation tondũ first generation rĩ nĩ ya Piriton na kĩrĩa ĩno ĩkaga rĩ kana mabũrũri mangĩ ũkũigua ndawa ĩretwo Benadryl ĩyo nĩ ya first generation antihistamine second generation antihistamine nĩ cia cetirizine na ici tire ici nĩ cia okorwo mwĩrĩ nĩ wĩna allergy wĩna nĩ gũteithĩrĩria na nĩ ndawa nĩkĩo ataracũnga rĩ nĩ irĩ tolerance ihana njohi kũrĩ mũndũ anjagia gacohi kamwe akona yanyua kirĩti na ndararĩyo to nĩ agĩire na kĩ drug tolerance ĩrĩa yamakia nĩ Dexa ndawa ici nĩ steroids na steroids ũngĩkorwo nĩ ũrehe na ndagĩtarĩ ndarakũhe long term rĩ no cirehe mathĩna ma cukari mathĩna ma pressure mathĩna ma ũritũ mathĩna ma gũthũkia mahĩndĩ mau ũratura mau ma arthritis rĩ nĩ mahũthaga steroids nĩ ihũthagia mahĩndĩ mau so gwĩthondeka nĩ ũgwati ta rĩu rĩ rĩngĩ nĩ mũcaikĩrĩ nĩ anyuaga ndawa ici ciĩtagwo NSAIDs ici ya diclofenac na kĩ most likely igũthaga higo na ikanjia kũmũhe ironda cia nda so rĩu auma na thĩna wa arthritis egwĩkora na dialysis arekwo dialysis tondũ nĩwe wethondekire it is very important andũ aitũ ma respect gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ na akorwo ndawa nĩ wandĩkĩirwo prescription nĩ ndagĩtarĩ ndũgatukanie habo ndawa icio cithũraine totuko na totheri na nduma itikaranagia mũndũ ũnyuaga ndawa prescription ya cukari nĩ ya pressure kana nĩkĩ ndũkananyue supplements twambe tũcoke thutha supplements nĩ ndawa iria inyuagwo itekũhonia cia kũboost the supplement iria cia kũhonia ndũĩ rĩu tũikaraga ina commercial koguo ngũka ngwĩra ici nĩ irio gũtirĩ ici nĩ supplements nĩ irio so nĩ wega erwo mũndũ ũranyua ndawa cia prescription mũndũ wĩ condition ya mwĩrĩ supplements ndagĩtarĩ wake amenye na please ndakanatukanie ndawa cia ndagĩtarĩ na cia habo ititukanagio tondũ nĩ irũaga na nĩ affectanaga ndawa ici ciothe ithiaga gwĩ nyamũ twĩtaga cytochrome P50 P450 na ĩkoragwo inine nĩ cibrĩkaga ndawa na cianjia gũ compete ndawa ici kũingĩra tu a toxic level rĩngĩ mũndũ ekũnyua ndawa cia cukari
ile muone kwa absorb narua sukari ugwa akue toro ti wega ona hanini kana pressure ego akue toro. It is very very titukanagio kaundu kega kari ungimwira ebange nako gakwiteithuraga enu ruo ni ruo kaheho ni weno na ndari undu angika enya ndarwa na ndangithama gutire mirigo egwiteithura atia nigetha ndakae gwikora gika maundu maria mangithukia progress ya mikite over he kindu twitaga tutangĩikara nakio na he kindu tutangĩikara tutari nakio ona tungĩkaga atia kindu gitagwo thirikari na ta ũngĩrora thirikari ya Kenya through Ministry of Health over time ri kuma independence ri ni thondekete health care gatwarwo nginya itũra-inĩ such that ona gwitũ harĩa Ngorongo nĩ harĩ health center ĩtagwo Ndekei ona Nyandarua ũngĩmũria no kũrĩ andũ manogoraga mwĩtaga rĩrĩ CHP iyo nĩ anja ya maikoro so ingĩmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ one digitari kana athie hau amonie dawa iria iranyua na especially ni kwanjia kubangirwo na riria ruo ruru rwakira ri ni ariragwo dawa ino nyuage ruo rwakira ici ingĩ uri nyua gwathi atia tona goko gathina gake ni kanini more than he thinks. Very well ndirona tuthiete wega muno twatigaria ndagika 12 nigetha thinacara ikorwo igikinya akairia tukinyite gutiriha ni ngwenda tukorwo twakiuria ciuria igiri ithatu kuringana na aria ndirona makenyandikira ona godira nyita ndumiriri ciakwa ciothe wa Meroni ni akunyonia haria tuhinguraga haha ha SMS nigetha maundu magikorwo memega twina ndagitari Kinuthia Njenga na niturakena muno ni undu ni arakorwo agitutara maundu maingi muno megi ugima mwega wa mwiri na muthenya wa muthi twamurika uhoro wa marungo ni undu wa githina kiria gitungaga andu acio hindi ria gwatuika kwina heho o tugithiaga na mbere ni ngukuririkania ati andu megwitwo Citizen Duka ni marenda wehererwo ni minoga na kigio gia gutindaga ati weka shopping yaku riu ningi nowe urituika ni wainuka nayo anga maundu macio mothe magubangania makaiga reke tuguteithure reke tukwehererie minoga yo mingi ukuya kanya gaka uthie haria ha citizenduka.com kana download app ya Viusasa ucagure kindu gitwo Citizen Duka utekurihio ona ndururu kumanagia na hau riu gucagura indo iria urabatara gukorwo kigura na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery nirekwo na ugakorwo gitangikirwo narua na mituki twatigaria ndagika 11 thinacara ikinye egi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM woima kware utanaingira barabara nene ni wagiriirwo rorero riaku maguru ma thutha utigirire ati gutiri igari hatirite gatagati ka maguru ni nyonete onawe ni wonete ona korwo nduonete ni wiguite uria mahiga ya mehatagira maguru-ini ma thutha ma rori ici cia gukua mahiga hathara iria marihagira ahuthiri aria angi a barabara hindi iria macomoka we maguthaga windscreen ya ngari iria emiumite thutha igathira ona ringi ihiga riri rigakinyira mundu na kiria kirumagirira ni ngero nene ona gikuo ndereba wa rori ya mahiga eratani boy wakwa guthurimira maguru maku ma thutha ma rori atigirire ati gutire ihiga ria tigwo ri hatirite gatagati ka maguru tondu ni wega tumenyerere ahuthiri aria angi a barabara ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo njitagwo mugikunjo mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Aya riu ni hindi ciatigara o ndagika 9 na nigetha thinacara ikorwo igikinya wakairia twambite uko tugikinyira SMS iria urathie na mbere ugitutumagira he mundu wa nyandikira kiuria giki abo ijuriria ndagitari mundu wina arthritis mahindi magakorwo makiriana agirirwo ni kuria kana kunyua ki namba 2 thubu wa ngamira ni mwega na ni hingeirwo red meat namba 3 mundu angikorwo na thina wa disc gukomera nerves ikarehe thina ri ni uthondekaga hatari guthinjwo. Very good. Ciuria njega reke tucinteje na kindu kia mbere na especially tugaga angikorwo mundu ni ari thina wa mahindi o veneki kana mundu utari urenda ku preserve mahindi make ri
kindu kiria kiega kia mbere agirirwo ni gwika ni kuria healthy. So tuge one mundu uyu ni agirirwo ni kuria irio ciena calcium. Ya tugire protein ni njega, thamaki, ngũkũ, nyama ko ni kuria ti regularly, na thubu ni mwega muno especially wa mahindi. No thubu wa nyama ti mwega to ni ko na maguta maingi, so wahota kuhe cholesterol nyingi, anje nyingi, kurehe mathina mangi. Na thubu wa mahindi ri tutiendaga wa mbere, tugako ni gucamukia mahindi ucio te wa mbere, riu wanjie hau to mahindi mau ni mathira. Iria ni riega, na especially no anywe iria tuta skim milk, ona nginywa whole milk no ku present gwika atia indo ta ndũma, ngwacĩ, indo icio nĩ njega, nĩ ikoragwo na calcium, nĩ njega biũ. Na exercise na acoke akensure ndakariganĩrwo nĩ vitamin D. It is very important. Riũa na especially twendaga riũa rĩa rũcinĩ ĩtakinyĩte thaa thita. Angu ĩrĩa riũa rĩu riumaga atmospheres nayo rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ njega, UV ĩyo nĩyo mwĩrĩ wendete. Thubu nĩ mwega. Ni ngiuga thubu ni thubu ndi ndona study ikitwe ga differentiate wa mahindi ma mburi, mahindi ma ng'ombe na mahindi ma ngamira. Wa ngamira it's a thing na kuria macinani koguo iguo kiuria wa ngamira ri ari uri aroiga. I think to me wa ng'ombe wa mahindi anything soup is soup, na mahindi especially nyamu icio ng'ombe na mburi ri thubu ni thubu tio nginya mundu atindi agicaria ngamira. Now thina wa disc ni thina wa munyiginyigi, na thina ni tuonete muno na especially over time todo uria tuge mahindi maitu makona thina ningi okora ringi ni witha kon mundu wakuite murigo, ni mundu wa guthirwo, ni turona accident nyingi muno barabara nduthi na maundu ta macio. Ni hakinyaga handu ngirora mundu agithinja mburi ri mahindi maikananagira ma munyiginyigi, na hau gatagati-ini ni hakona disc, na thiini wa hau niho munyiginyigi ugirite. Na hari munyiginyigi hari ugerete ri o joint wona ni hari nerves icomokaga. Riu he handu hathia disc icio iga slide, cia slide igaikaranira igate raini, ikahihinyaga nerve iyo. Dawa physiotherapy, ona njiraga andu no meke nyamu itagwo Mackenzie exercise. Akoo ni haha Mackenzie exercise ri ni exercise ciekagwo cia ku relieve pressure kuma disc-ini iyo. Na no ni hari ile twitaga Mackenzie exercise of the lower back, kana Mackenzie exercise of the upper back, kana ya neck. Wa meka ri ni unogoraga ko ndigitari ni akuonete agaguceka na agakuhura mbica agakwira ni njega. Dawa ni iheagwo kuri dawa mithemba mingi, na ingirehe thina tunengeraga thina ucio spine specialist, either neurosurgeon kana ndagĩtarĩ wa munyiginyigi, one kana nĩ egwĩka surgery. Alright. Mundu wa makio niyo ya Mackenzie. Mackenzie ni Mackenzie ya muthungu. Ĩtagwo ĩthuberagwo MCKE NZIE, Mackenzie exercise. He therapy ingi uthiaga ukona mundu ni ingira, ndiwe ungitariria mundu therapy ibatie gukorwo ehana atia, tondu guru kundu marathi makero riu we ugutonya karai kaihurite mai, we ugatinda kuaga gekirwo ndu ugatuika riu we uma therapy. Tutathiete muno hari andu mokite anja wa bururi, waiguaga mutumia imire Naikuru oka na Kimende ati ni kuona gwa ndagitari wa kumako nigetha amathondeke, ugakora ringi no therapy yo irakorwo igikwo ni undu wa maundu maria mekuo maingi muno na information na kwaga umenyo itukanite ri. Therapy njega ni tate ndagitari one therapy iria njega biu ri ni therapy ira coordinate ni thibitari kana ringi ga coordinate ni specialist. Na therapy yagirwo ni gwika ni mundu either o registered ta physiotherapist, physical therapist, kana occupational therapist. Acio ni therapist aria meka special mostly occupational madiraga na daily of activity livings. Now iri bendaga niki kiratuma yikwo actually ngirora documentation yao ri mamba na matiri therapy ungikwo hatari na marwa ma ndigitari. Ndigitari agirirwo ni uge muraru ni wakwa, muraru ni akona thina uyu, muraru ni twikite test iyo na thina wake ni uyu, o thina ni uri therapy iria wikagirwo. Tondu ungikiuga nyingi mundu wikitwo surgery ya iru kana surgery ekwo exercise ta mundu rai na arthritis itigutwarana na mahota gwika exercise ingi iru comore cuma haria yagirire. So therapy iria njega ni iria prescribetwo ni ndigitari, akanengera physiotherapy kana physical therapist marwa eke therapy yo to attain benefit. Na twika therapist niki therapy ikagwo ni undu wa undu umwe me maundu meri. One, to maximize
wira wa joint iyo kumicokia tu normal motion kana okorwo ni mahindi kana ni muscles ire icokie hinya. Number 2 tuminine ruo. So no nginya wirwo turameka niguo twike atia goru niki na tugwika iriko ndika okiundutho niguo aca. Na he muthuri murata wakwa ni retired koguo ni ndiramenya tumiaka no tuthiu aranjuria to mahindi make mara atua gukira ni araigua marehe ka undu ri turenda kuga ka enjira-ini yo ka ni atia etagwo mwarimu nduro aja mwira mwarimu atiriri idea ri joint gukeka ti thina aca ni guthiaga ukaigua joint ringi yarehe thina twira joint creptors neo angorwo ndiratura ndiri thina kaingi ni ihindi riu rira ni muscle tendons na ligaments icio ri nicio ira tighten kana relax ore mundu akigeria kurugama. No igikorwo ni ranegena muno ni hari supplements teta chondroitin kana glucosamine maheagwo under supervision ya ndagitari. Na andu ni marahimbiria supplements muno thutha uyu na ni njiguire wacirutiraga cushion handu. Supplements ni ugwati tondu supplements ici nyingi ri itikontrolagwo ta dawa iria cia antibiotics kana he vitamins tutendaga ku overdose. Vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K. Vitamin A, D, E, K ikoragwo ci fat soluble. Uguo ni kuga atiriri maguta maku ni macioyaga na maguta mau macioya ri ni kinyaga toxic level. So mundu ahota gukorwo araria indo cina vitamins nyingi agatukania to wona ringi mundu ena ithano igathii kanjia gutuika ni iratuika toxic level. Ukona mundu ni anjia kugia na neurological problem, ukona mundu ni anjia kunogerera, mundu ni anjia ki na ti thina ungi ni ku overdose na supplements niguo. Gwiciria ndagitari tondu SMS itu ndrona ni atutanga kidogo ri twambe twikirire gakomo hau ndirona twatigaria o ndagika imwe nigetha munga tumunengererie mitambo ugutirihana kuga atia. Ni gwambere gucokia ngatho hari muthikiriria aria hothe ngikwa tuthikiririe na gugicokia ngatho kwa opportunity na kumera okorwo mundu ena thina ri tiga gwithondeka mwiri ti kindu gia gwitura thie thibitari wonwo na dawa ici wona tukinyua ri dawa ni urogi ugatuika controlled urogi ungikiria ri niguo ngitikia tondu dawa icio ima iguthondeke no ikunine niguo. Wow. Na no amya mundu eciragia riu wewe wa mwena ucio tu Nitauno kawari yogu kumuro giwa ni ndagitari uria wa mahindi tugatinda tugicaria ndagitari kinuthia njenga wa mahindi tu au ni njenda mundu agatigatheria nigetha makamenya wi mwena uriku no uriku. Ni ngoragwo riri ndi general practitioner ni ndi thomeire general medicine na ndithinjaga na ona ya mahindi ri makoma makiriire guku tukoragwo tukiruta wira uyu na actually arorwa ingi ni ithu tutuma kurio. So kiria ni ukoragwo vast na information ino no ndukoragwo ati no uthinje niguo. Although thibitari citu ni ikiri orthopedics acio tanagia wira nao na gutiri undu mwega gukira uguo gucemania na ndagitari uria we. Thank you. Tondu he muthuri ta riu ndiraria uguo njui wi hatikaine muno tondu aturathondeketwo maundu no tikuari murwaru misdiagnosis ena kuona gikiro kia iguru muno ndikiwe ni atia no kaba macaragia mundu uri uramenya mundu ungihota ago ni undu uramenya ugutuma handu ugatumwo haria hakiagirire. Thank you so much daktari. Ndirona ni thinashara guku ni mucio wa utugi no tana Inoro FM ka SMS ya hinguka tutigutigwo na henwa ndagitari angitikira ni agutuhe ndagika ciganona no tukiambe tuthomerwo mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ thinashara cia hwainĩ matemo ma mohoro.
uria wari minista wa urimi Mithika Linturi uria ningi na mutongoria kiama-ini kia DCP ni arutite President William Ruto mahitia ni undu wa gwathana arurungani aria manyitikana magithukangia indo mahoragwo rithathi cia maguru. Linturi ugite miario iyo ni ya kunyararithia wabici ya president na no icungirire kuongerereka kwa ikuo cia Kenya matari ucuke. Gukira uguo ni oritie maabitha borithi metheme kurumirira mwerekero ucio kuona nio marikuithagio murigo wa ikuo kana nguraro iria maricungagirira kuri muingi. Gikaro-ini na andikia mohoro wabici-ini nene cia DCP guku Nairobi, minista ucio wa tene ningi ni agithitie kiene ikinya ria thirikari ria gukuruhania atongoria amwe kiama-ini kiu na mwanangiko uria wacungirirwo hindi ya mirurungano. The mint gives the police a blanket authority to go killing Kenyans aimlessly without care. The thing I would want to tell the police is that when you are arrested or when you are charged because atawacha mkiachiliwa, you will be the only person who will be at the door answering to murder charges. There cannot be any defense that we got authority from the president. It is not a defense in murder charges. It cannot be. They must act within the law. Kenya's constitution and as the law. The president is not above the law. Ikinya ria President William Ruto ria gwatha maabitha borithi mahorage rithathi cia maguru arurungani aria maratabanio thukangia wa indo no rithiite na mbere na gukomithio. Aikari amwe kaunti-ini ya Narok maugite president ni abatie atianirie mwerekero ucio kuona waya gucungirira thina munene guku bururi-ini. Mwandiki wa Nyoike wa Mbogua ni aratariria. Bishop Elias Njeru wa kanitha wa Evangelistic tauni-ini ya Narok na Sayarero Maguyo uria ni muhuraniri wa ihoto cia muingi kaunti-ini ya Narok ni maugite miario ya mutongoria wa bururi ya andu mahuragwo rithathi maguru no irehe thina bururi-ini na ni wega mugatho wa bururi ahoe muhera ni miario yo. Ni ndige support andu mahurwo rithathi riu ri ni werwa uguthwo kuguru kana imanjithi uria ungira keinamite hau ri egwikwa atia ekuthwo mutwe sikare kuthima kuguru na ngene meguteka advantage kwena andu aingi mena firearms na license kiretiguo na ni aturite ethete mundu fulani na ni amwona maandamano-ini ekuthira charge iyo tondu ni kurathia turathithi aguthe mundu uria amurage. William Ruto yale yote ambao umeyasema, police are meant to protect but not to kill. Unasema mtu apigwe mguu, saa zingine unaweza kuwa ni mguu imeshikilia wapi? Mguu imeshikilia pia mwili. Utaweza mpiga mtu mguu, mtu wapi? Ni watu wangapi wamekufa kulingana na majeraha ya miguu? Hayo tumeyakataa kabisa. Hakuna sheria yoyote ulimwengu mzima na pia na sheria ya Kenya ambayo inamruhusu askari atumie force ama William Ruto atutelee kipengele ambacho kinamruhusu afisa usalama kumpiga mtu risasi. Bishop huyo ni ahoete atongoria aria mari thirikari-ini na aria mari mwena wa mung'ethaniro metikire guikara thi na kwaraniria nigetha methe kihonia kia thina uria uri bururi-ini uyu kuona bururi uyu nduri handu hega. Ithuĩ raia ni kuumira muno na andu ni megukua aingi tota riu twe miario ni opposition kana either aya me thirikari-ini ni marauga kwina nguu cirauthika ni thirikari no thirikari makauga atiriri ni opposition irauthira andu aria marakua ni aria matai na atia andu matarameaniki kurathie na mbere tondu mundu arauma kururungana mirurungano-ini no rona andu maroka tu no riu ni kindu ingihoya thirikari ino tondu nio megitini thaa ici metikire kwaraniria na opposition tondu maraniria ri ni mekuona kionia. Kang'ethe wa Kamau mutwarithia wa bodaboda ni ugite aria marathukagia indo na kuiya acio ni mikora aria marehitha mirurungano-ini ya mbeu njithi no na aria mareka mitugo iyo ya maandamano ni matige kuigirira ciana tondu ti ciana cireka mitugo iyo ndikuona uria ati mwana angicina supermarket na rucio ni aragwa gutire wira ni aguthie supermarket iyo agacaria wira iyo ni miito mundu tocio agirirwo werwo hatua andu matagirirwo gukorwo thiini wa bururi ni aguthukia bururi in the name of Gen Z na ti Gen Z tondu kuona uria mundu nginya angeingira handu obici ya thirikari acine na rucio ni akabatara uteithio handu hau atetio nao ni mamenyerere miario iria mararia tondu ti miega ni iracogera ngui in the name of ni guteta ati ni opposition ya gane thirikari ni mamenye nao mena ciana. Ngiripotera muci wotugi nota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok rietwa riakwa ni Wanyoike wa Mbogua. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega riu kumamukira wona ciahanda thaa 1 ya hwaini. Eno ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Ugima wa mwiri ndukigeithike muthikiriria wakwa we nyendete muno tumaga hungure mathibitari guothe bururi-ini wa Kenya na ningenagira Ngai tondu gutire thibitari nyingiraga ngahingiririo na maya mothe ningigwethera kirira kiegemaine na uhoro wigie ugima mwega waku wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo. Umuthi tukwenda kurora uhoro wigie oesophageal kana esophageal candidiasis ukanjuria kai momero gikinya handu gi candidiasis tureke Dr. Karano atutaririe. Ewe mwega wa boy umuthi nyambĩnjĩre andũ njĩtagwo ndagĩtarĩ Karano ngoragwo harĩa 40 suits hakuhĩ na Kenyatta na umuthi ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga esophageal candidiasis kana candida ya mũmero. Candida ni muthemba wa fungus ni kanyamũ konekanaga kaingĩ na durumeni ati ni hinya gukona no nginya karore wega na microscope nĩgetha wone ni fungus ni muthemba ũũ na fungus ĩyo ni ikũraga area nyingĩ cia mĩĩrĩ. Atumia kaingĩ ni manyitaga njĩra ya ũciari makanyita candida na andũ no manyite candida njĩra yake eno tureta mũmero. Candida ĩyo niukaga na itũmi nyingĩ. Wa mbere no yuke na mũndũ kinga yake ya mwĩrĩ ikurukite na itũmi nyingĩ ingĩtũma kinga ikuruke ni kũrĩa ũtararĩa wega, ni ma stress namo, hena mũrimũ ũngĩ ũrakũgia nginya mũrimũ wa cukari, koguo kinga ya mwĩrĩ ĩgaikuruka. Na rĩmwe nĩ tuonaga atĩ andũ aingĩ makoragwo na acid irabata ati iracina mũmero ni makoragwo no hoti makiria ya andũ angĩ kũgĩa candida eno ya mũmero. Mũndũ ũcio wĩna candida esophageal candidiasis egũkorwo na dalili irĩkũ? One ni mũndũ ũraira ngoro, ni egũkorwo na discomfort, rĩmwe na rĩmwe ahotaga gweka na gũtahĩka, ni kũigua rĩmwe kanua ũrĩa karanunga nĩ tofauti na ahota gukorwo ati ndarĩ na dalili unerĩkũ. Now mũndũ ũcio ni agiũka kaingĩ ndũgũkorwo ukimenya ati ni esophageal candidiasis, ni dalili cio gukwĩra ni ndiraigua wega, ndekona ndireka ati ni ndiraira ngoro, ndirahota kũrĩa ndarĩaga. Ũcio ni mũkwenda mũthuthurie na ũrĩa yonekanaga wega ni kũhũra mbica ĩno twĩtaga endoscopy. Kamũbira gakoragwo na kamera kana durumeni gakaingĩrio kanua gagaikũrũka mũmero gathiĩ karore harĩa thĩna ũrĩ. Kaingĩra hau mũmero candida ĩyo nĩ mũkũmĩona wega tondu mũmero ũcio ũkoragwo na tũnyamũ tũnini twa white twerũ. Tũnyamũ tũu tũnini mũngĩoya ka biopsy ga gũthima laboratory nĩ gũconfirm atĩ nĩkĩ nĩ mũrimũ ũcio wa candida. Now tiga kumenya ati ena mũrimũ ũcio wa esophageal candidiasis ni harĩ bata kumenya niki kiratuma anyite mũrimũ ũyũ wa esophageal candidiasis. Ko ni mũkwenda mũmenye kana ni kũrũngũrĩrwo ararũngũrĩrwo, kana ena mũrimũ wa cukari, kana ena mũrimũ ũngĩ ũnyihĩtie kinga nginya mũkingo, tondũ mũkingo nĩ ũnyihagia kinga ya mwĩrĩ. Mwamenya gĩtũmi kĩu hĩndĩ ĩyo mũrarigita mũrimũ ũcio wa esophageal candidiasis tondũ nĩ wendaga kũheo ndawa, also ni mũkũrigita gĩtũmi kia gũtũma anyite candida ĩyo. Athuthuria amenyekane kana ni candida na athuthurio gĩtũmi gĩa kũrehe candida na indo icio irigito hamwe. Asante. Haya, uhoro ni wa wigua. Riu koguo uhoro ukoragwo na marigitari aya. Ni na ni wira wakwa githeti guthie hungurite uguo nigetha ngwetherekerera makiria. Ukima mwega wa mwiri ni kirathimo njitego wa bui wa muturi tweregane gihungura mathibitari-ini ngwetherekerera makiria. Bye bye. Ugima wa mwiri. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Kamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ. Niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no kĩrĩa chips ũkamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩgũthũkia nduka-inĩ ũkagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũkia nduka-inĩ ngagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo ro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Yena mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco Mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Sika kama Royco Mchuzi mix. Sika kama Royco Mchuzi mix. Nyitanira na ithuĩ kĩrĩka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa woko ya Citizen Digital DMA Diabetes. Woko ĩno ĩgatabanio tarĩki 12 mweri wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival Nairobi, na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt hara DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong'u kana taũni-inĩ ya Nairobi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra
star 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk irugamirirwo ni Royal Media Services unyitanĩri-inĩ na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes. Inspire hope. nä hä ndä ciahätåka ndagä 11 kuma rä rä a thinacara ĩkinyire na tũgacokia ngatho nginya kwĩ ndagĩtarĩ ona ugĩte ũhoro nĩ iga kĩũria gĩaku nĩ egũkuoera nĩ egũgũcokeria tondũ nĩ ekwenda ũteithĩke. Ndagĩtarĩ andũ aku maroria ciũria nyingĩ mũno haha tũgũcokia. He mũndũ wa njĩra geithĩkai arthritis nĩ nyitaga mũtwe etagwo Daniel kumanya Gĩthũci. Daniel arthritis ndĩnyitaga mũtwe. Arthritis idea rĩ wendaga joint iria ciĩna weight iria irambia weight. So arthritis no mĩone kandũ twĩtaga ankle nĩ thũng'wa-inĩ no iru nĩ yendete mũno tondũ iru rĩa mũndũ rĩkuaga pressure weight yaku multiply by 7 ĩyo nĩyo PSI ĩrĩa exertagwo iru-inĩ rĩu nĩkĩo wonaga ĩyo nĩyo yendetwo. Honge nĩcio twĩtaga hip na mũnyiginyigi na ciande especially na twĩtaga elbow icio nĩ kĩgokora na wrist gũkũ moko-inĩ to moko nĩ matũraga marutaga wĩra nĩguo. Koguo na mũndũ gwĩtwo Njoroge Mũrũnyũ to nĩ ekũrĩtie atĩ he karuo gokagĩra harĩa kĩgokora-inĩ nĩ abatiĩ gũthiĩ kũrorwo kana nĩ arthritis ka harĩ ũndũ ũngĩ. Very true tondũ karuo kaingĩ na tũmere he ruo mĩthemba ĩrĩ rĩu tugire ĩrĩa type ĩrĩa rĩu ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ nĩ harĩ ruo rũkoragwo rũkiuma hau ũrona na nĩ harĩ ruo rũkoragwo referred pain. So referred pain nĩ kuga ruo rũu rũroka hau elbow-inĩ kana hau kĩgokora-inĩ rĩ tiho rũrĩ rĩngĩ rwĩ ngingo kana rĩngĩ rwĩ kĩande rũkaradiate hau. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuonwo tondũ ruo ti atĩ na nĩ njiguaga ũru tũkĩona andũ makauga mami nĩ akũrire nĩkĩo ena ruo. Aca ruo ti part ya gũkũra. Aca ruo nĩ rũthiĩ rũcekwo na rũthondekwo nĩguo. Thamo massage nĩ njega kana ti njega? Thamo massage rĩ first of all twendaga tũgakorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩra cause ruo tondũ angĩkorwo hena fracture ndũkwenda gwĩka massage wahota kũ separate joint iyo makĩria. Mũndũ aigua ruo rĩ athiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ ekagwo x-ray at minimum. X-ray ĩngĩkwo yone ihĩndĩ rĩ intact rĩ ndagĩtarĩ endaga kũmenya rĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ tũthondekaga through rĩngĩ no ũthondeke ndawa iria tugire no ĩkwo physiotherapy ĩyo nĩ kũgeria gũcokia joint into the normal function na physiotherapist. No ĩkwo hydrotherapy. Hydrotherapy nĩ ĩrĩa kugaga mũndũ agaikio maĩ-inĩ tondũ hydro ĩminaga maĩ. Thermal massage nĩ nyamũ iria ta he kanyamũ kahiũhaga rĩngĩ ũkona kaigĩrĩrwo na ha mũgongo ka maĩ kana rĩngĩ nĩ electric ĩgakorwo nyamũ ĩno yaigĩrĩrwo thitima-inĩ rĩ ĩkũhiũhia na nĩ kũheana vibration na vibration icio rĩ no ikorwo ciĩ njega angĩkorwo nĩ muscles. So massage kaingĩ iteithagĩrĩria nĩ gũteithĩrĩria muscles na iteithĩrĩria rĩngĩ mũnyiginyigi no mbere yeke rĩ tigana na kĩrĩa gĩgũthondeka amba wone ndagĩtarĩ ũmenyeke thĩna nĩkĩ. Alright. Harĩ mũndũ wathiĩ nja kidogo oria ũhoro wa varicose veins. No oria kana nĩ handũ igomanaga na thĩna wa marũngo. Aca varicose vein rĩ nĩ itigomanaga na arthritis itigomanaga na thĩna wa marũngo unless mũndũ ũyũ atũire arũgamĩte kwoguo nĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa mũnyiginyigi kana rĩngĩ kũruta wĩra ikaga company. Na varicose vein nĩ mĩkiha ĩno wonaga ĩhiana tarĩ raini ĩcorete magũrũ-inĩ na nĩ yũkaga mũno kũrĩ atumia gũkĩra athuri although nĩ yũkaga kũrĩ andũ rĩngĩ matindaga marũngiĩ nĩ gĩgũtũma kuongerera ũritũ o rĩmwe nĩ gĩgũtũma kũgĩa nda kana gũkua ciana atumia nĩ gĩgũtũma na family nĩ kũrĩ family igĩaga varicose vein na nĩ gũkorwo ngĩrora twĩ mĩkiha mĩthemba ĩrĩ nĩ tũrĩa twĩtaga arteries. Arteries rĩ itwaraga thakame na pressure ĩrĩa ĩrauma ngoro-inĩ. Veins icokagia tondũ thĩiniĩ rĩ nĩ irĩ tũ reflex nĩ ta tũmũthagũ twa kũhũra thakame ĩyo yambate nĩ tũthũkaga na tũngĩtuĩka incompetent rĩ thakame ĩyo ĩkanjia kũpuru hau rĩ mĩkiha ĩkanjia gwĩka atĩa nĩguo. Na rĩu mũthuri mũrata wakwa wĩ harĩa Naikuru rĩ aroria kana heho no nginya ĩgĩturie magũrũ kana rĩu nĩ thĩna wa mbia kũmũnyita. Well heho ndĩturagia mwĩrĩ hatarĩ thĩna na nĩkĩo kuona especially ciana andũ matarĩ arthritis me heho-inĩ rĩ matiguaga ruo. So ruo rĩ mwĩrĩ rĩ
ni uri ngari ikwiraga check engine niguo na ruo ni kindu so ruo fever kana ringi guikorwo kurio ni mutwe guturwo mwiri ni gukwira urakwira thio sekwo so ni ambia sekwo tondu kaingi ti thino urari ho no ngikona wajia ri ti ati ni heho ti ati wathie kundu kwina urugari ati ruo ucio ni ruguthira kiki sekwo ni ndigitari arorekana hena thina ungi to tari atumia aria makinyite menopause ri mahindi mao ni mahuthaga atumia acio ni mathia nyamu twitaga pathologic fractures mangeje ego ni kuga ni mihindi ni ria tukaga hatari gitumi kana stress fractures agithie na bara ihindi rikarekania ndangimenya ni ihindi rirekanĩtie unless yathionwo ni ndigitari ndigitari kena high degree of suspicion athia hure mbica na ihindi ritihonaga nginya rinyitithanio ria riagirire rihonaga by approximation na ihindi ringithie rinyitane uru tondu ngi niunekire na ngiaga guthie thibitari ri no rigathinjwo ricokanio ma reunion so ni kindu mundu agirwo ni gukorwo agiceka by the way ihindi ringikua ni riri undu ungi ringiteithio ihindi kaingi ritikuaga uguo ringikua ni rikuaga no kaingi ti muno tondu no ihindi ri muoyo just like any other part ya mwiri riu andu aitu ingi maigua ihindi meciragia buciri kana ki kinyamu ki as long as mundu e muoyo ihindi ni riri muoyo ni riri feelings kwanja riruo muno ni rikoragwo na blood supply ithiete ni riri nerves na ihindi ni rurutaga wira munene muno wa actually kuruta bone marrow yo wonaga kuruta cells cia thakame so ni hinya muno rikue ringikua ni kurengwo rirengagwo rithenge ritikae kubutha rihehe thina nikiona ringi mundu ni agia gangrene akarengwo na he andu ndirona makiuria uhoro wa ruo ruru ruraima ngingo rugathie mieri 3 ungi nake akaigua rukambatirira uguo nginya na guku ciande-ini ni arenda kumenya ni taki kingikorwo gigitumi ruo rwa ngingo ni turitigagira tondu ngingo ni part ikoragwo ikirespond both kuri mutwe kuri ona kuri thi so pressure ngihaica andu ni wona ringi makiuga maraturwo ni ngingo kana mutwe na haha thutha ringi angikorwo na thina uraima na guku githuri kwambatira ni twitigagira kindu ta heart attack uguo githuri na ngingo tutiendaga ringi mundu uyu angikorwo ena thina wa nerves munyiginyigi iria twitaga the C spine the cervical spine na kwa hihinya ni gwika atia ona tension stress ni ciukaga hau so wega ni asekwo arolo vital signs kana kiri na thina na goda na thina ri kwaje respondaga wega kuri dawa na facial massage na physiotherapy respondaga wega muno ndiraigua ngiturwo ni ciara na muno tuko ciara cia moko na ndie ndaigua uguo ringi ni iraimba na ni irahiuha muno riu fatie gwika atia afatie kuona ndagitari that's number 1 na especially ni atwira ni utuko andu aria mahuthagira muno moko muno ri na especially kuhura nguo gutype gwika atia maundu ri muthenya matikona ruo na andu aya ri utuko niguo makoma uigua mundu aikora moko ni maratura moko ni maraganda akaigua mahiana thimbo na agacoka rigota kuigua kiwa makiheha tondu gatagati ga guoko haha njohe gwitagwo wrist haha twohaga thari mwena wa ruhiri ni hakoragwo nerve hau gatagati kirire itagwo median nerve na nerve ino yambirwo ikihihinywo ni mahindi so wakatu maundu repetitive ri ni hagia na inflammation yakagia nyamu itagwo CTS igakorwo nerves icio ri carpal tunnel syndrome cia hihinywo ri utuko ndungigua tondu anatomical part ya guoko ri nduri kwa mundu rigoetie moko muthenya no utuko twakoma joint ni rigoyaga agakunja guoko ku akahihinya nerve iria ukaigua moko maratura utuko no muthenya ukira ona actually utuko aigua ainainagia guoko ku ukaigua guoko ku ni kwagera so no wega onwo ni ndigitari no new exercise no eroiro ria araruta ringi atigo ni kuri list ya ngiheo but this sprint ya ngiheo so no wega muno onekana ni ndigitari na ni wega ni kugweta uhoro wa weight tondu he mundu ina kilo 8 na ni arenda ciake icoke thi na ndacoka ndarora uhoro ucio ri wa arthritis ni uraiga mundu eke exercise na ndiwe ni iriku tungiko tukigathiriria muno tondu kuri mundu hi mukuru ndari na maundu maingi ndari na mithiire na ni acoka akambacwo ni arthritis neno ritumukiru very true twambe tuge horo wa uritu ri ni comparative mundu wa fiti 5 ri na mundu wa fiti 7 ri
ona makona ũritũ rĩ twĩka atĩa so ũritũ ngaidagwo nĩ nyamũ twĩtaga BMI body mass index na ĩno nĩ kũgayania ũritũ wa mũndũ na ũraihu wa mũndũ ĩrĩa no ĩrĩa twendaga nĩ kuma 18 nginya 25 BMI that's the ideal rĩu ĩngĩthiĩ igũrũ nĩ tugaga nĩ overweight gĩkinya 35 nĩ morbid obese 2 ithiĩte na kũu igũrũ ĩngĩkanjia gũthiĩ below 18 rĩ mũndũ no nginya acekwo tondũ nĩ atuĩka malnourished tararĩa wega ũritũ kaingĩ niĩ njĩraga mũndũ wenda kũmanage ũritũ rĩ hamwe na ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ nĩ agũkuonithania mũndũ ũndiraga na irio wĩtagwo nutritionist nĩ agũgũteithĩrĩria harĩ arthritis rĩ na exercise iria twĩraga andũ rĩ kwĩ exercise mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ iria cia build muscles iria ũthiaga ũgakora gondo no cuma maroya now icio rĩ basically icio ti njega na mũndũ wĩna arthritis na mũndũ wĩna pressure ngoro nĩ ndũkamenya exactly na kwanjia kuoya ũritũ ũcio wĩna pressure iria njega nĩ iria twĩtaga cardiovascular exercise kana isometric exercise walk is the best okorwo nĩ na ndarahota walk rĩ daine ahiana karĩ kũina raina akĩhiũragia joint icio as long as joint is in motion nĩ gũteithia arthritis no harĩ weight na arthritis ititwaranaga nĩguo na rĩu ndiũkaga wewe mũraihu ũndũ ũgakunga niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũkuhĩ ndigakunga no mũndũ angĩkunga na kwage thĩna no kũgĩa gathĩna hihi gũkunga kũinama so gũtirĩ thĩna basically andũ arĩa araihu rĩ nĩo makona thĩna ũcio na spine kana mũnyiginyigi wa mũndũ rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo in a normal situation ũikaraga tarĩ nĩ ũrĩ mathĩna merĩ thĩna ũrĩa wa mbere tuonaga na ciana na especially tũirĩtu rĩ nĩ retagwo scoliosis mũnyiginyigi ũgakorwo ndũrĩ straight no wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ straight tarĩ rura ũigĩrĩire either ũka bend to the right or ũka bend to the left na twana tũu nĩ tuona ta rĩngĩ ĩngĩkorwo ĩ severe rĩ tekuogoma o ũrĩa tũrakũra rĩ nĩ hagiaga handũ mũndũ akagĩana tage iguku na ĩtagwo kyphosis tondũ mũnyiginyigi ũyũ nĩ ũnyitanire hau na wahiana ta wakundera rĩ na mũno mũno wonaga na no wone rĩngĩ ona andũ akuhĩ nĩ makorwo no kaingĩ andũ araihu nĩ wonaga rĩ ũkona ta hiana ta inama rĩ ĩyo nĩ form ĩmwe ya arthritis ĩrĩa yũkaga over time na ĩtagwo kyphosis na ĩyo nĩ gũka yũkaga with time rĩu nake mwena wa Njaroiga nĩ gũturwo nĩ gĩthũri nĩ gũturwo nĩ mũtwe na agacoka kaigua mwena wa ũmotho ta wĩ mũgandu guoko na akaigua gĩthũri ta gĩkĩhihinyanĩte ũguo harĩa arĩ rĩ nĩ athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ acekwo tondũ ngoro no nginya ĩkirio so harĩ indo tũtanyitanagĩra na especially nĩ gĩthũri gũtura na ngingo na kĩande kana njoo so nĩ ũrĩa nerves ici distributed ikiuma mũtwe ikiharũrũka to nerves iria ikontrolaga tũhuhie na tũrĩe na tũthugume rĩ ũmenye ona ikĩgeragĩra mũnyiginyigi-inĩ nĩ ciũkĩte igakĩrĩra thĩ igaspread so mũndũ ũraturwo nĩ gĩthũri mwena wa ũmotho ĩyo nĩ ngoro ĩ hau mũndũ ũraturwo nĩ kĩande kĩu kana kũganda guoko kana ona rĩngĩ akanjia kũigua pressure tightness ĩyo ya gĩthũri rĩ immediately harĩa arĩ rĩ nĩ athiĩ thibitarĩ ti atĩ nĩkĩ kana kĩna ti kũmũmakia no nginya arorwo pressure yake ĩha cholesterol yake ĩha at minimum nĩ kwenda kuonya mũtu wĩtaga ECG electrocardiogram nĩyo ĩtekaga ũrĩa ngoro ĩrahũra na angĩkorwo hena thĩna ũcio na nĩ ekwenda admitwo thibitarĩ o kũmonitwo tu arorwo na ĩngĩ persist no onwo nĩ cardiologist nĩ ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũhoro wa ngoro tondũ hata gwĩkwo nyamũ ĩtagwo cardiac stress test ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ngoro no nginya heo clean bill of health ngoro ĩyo yake no nginya rĩu ona akĩoria cia matũria rĩu kũngĩhinga rĩ mũndũ ekaga atĩa na rĩu ndinamenya kwahinga kana nĩ ũrĩa ũthiaga gũikũrũka kĩnũngi makora ũgacoka ũgĩthiĩ Naivasha magacoka I don't know ndinamenya wega kana nĩ ũguo araiga kana kũhinga kũrĩkũ no kũhinga nĩ ũndũ wa indo kadhaa iria most common iria tuonaga gũtũkũhingaga rĩ nĩ nĩ kĩndũ gũkorwo rĩngĩ mũndũ ena earwax kana gĩko cerumen ĩka impact kana rweo no hingane rĩngĩ nĩ foreign object rĩngĩ gũkorwo hena karũa gĩkaingĩrĩte hau ciana nĩ ciĩkĩraga indo matũ-inĩ kana indo icio ũrona andũ magĩtinda magĩkĩra earphone rĩmwe nĩ citũmaga kũhingane pressure difference nĩ tũmaga mũndũ akĩhaica ndege o ũguo aiga mũndũ ũrauma Limuru harũkĩte taũni kana akĩambata
acenjia attitude na ruo muno ri ni agia another pressure difference pressure ire thiini wa gutu ni kuri part gutu ni kuri part ya jeria twitaga the external ear na ni kuri ria middle na inner na iseperetagwo na kindu twitaga ear drum kana ni wetagwo tympanic membrane ungimikara ikara ta kafano so ungithii wambatirite ri pressure ya thiini na nja irege kuigana na ri ni kuhingikaga to iyo na ni kandukaga gutu kwirua muno na nikio tugaga ringi mundu ni wega na andu aria mathia muno mahingurite dirisha ni makoro thina ucio magitwara ngari to pressure no ni iracenjia so indire thina iyo kaingi mundu ni twira mundu no ahingure kanua hiane kari kuyon kana ringi mundu no amerie mata kana hiane kari akona gamu iko gutirahinguka ri ye thibitari ucekwo otoscope ni gutwira niki kurathi na mbere niguo riu ina ndagika 26 thinacara riu ukithii ugutwira atiriri maguru marathwo ri mundu athia thibitari ndui bare mekwo wathere no igwe marungu maria ni mambia kure thina mwiri ni ukawa very sensitive especially na kindu gigwitwo injury kana trauma na so one thing gunshot ni kindu giendaga gukorwo gigithie thibitari as soon as possible tondu muno ni indo igiri one thakame guiteka thakame hagingirathwo hakorwo ringi no atari kana vein ya hutio ri mundu ucio ni anida guthionwo na thibitari ono ni vascular surgeon kana general surgeon mathondeke mikiheo pone thakame ta mutungi uraita mai number 2 nerves angikorwo arathitwo ihindi gakomera nerves ri kuguru kuu kugande kuma hau guthi na kuu ri na mundu ucio ahota gukora ringi mundu agikona thina wa gukorwo kuguru kuu gukirengwo so ni guthie thibitari ino ikoragwo na thibitari iria ithiagwo ni iria cina trauma center Kenyatta KU you know icingi cie guku no ucigue tondu cina access ya trauma surgeon acio gunshot ndionagwo ni mundu ungi pana gunshot is equal to trauma surgeon na ni uturagia kiuria kia marigitari aria meku muigana ni uriku I always specific terathi ambatirite ri no gwo andu mathia magithomagira ma uria mari ingiri so tari ungirora ri uria tari wathi neurosurgeon uthie trauma surgeon orthopedics mathia manyihite ni undu wa gukorwo ni ra take time specialty na system ingi handwa igana niguo twakena ndagitari kena muno ni undu wa kugia ihinda riu nawe nduta mukurino aiga uraria wega nginya mundu akahona hau thank you koguo gwicira kiure kiega muno kiumagara ukamenya no ahonia ngoro cia aingi thank you very Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App amukira ngiri muthikiriria wa Inoro FM na gunyita ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria ikinya ria thirikari ya bũrũri wa Amerika kwanĩrĩra nĩ rĩrĩhagia igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1 kĩa mbeca iria itumagwo mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ mũingĩ wa mabũrũri macio arĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Kenya nĩ rĩrĩkanĩte nĩ rĩkũhutia kĩgĩna kĩu na njĩra nene. Mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria ndagĩtarĩ Stephen Gachie augĩte kĩgĩna kĩu kĩa ona kũnyiha amu thirikari ya Kenya onao nĩ ĩrongoreire gũkĩrengaga igoti ta ũrĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 ũrahĩtũkirie. Ndagĩtarĩ Gachie aranĩirie na mwandĩki witũ Werwa Mwangi. Remittance ya Kenya kuma diaspora nĩ kũnyiha na 1% tondũ mũndũ ũrĩa aratũma no mũhaka absorb the costs of the percentage ya taxation. Thirikari ya Kenya nayo nĩ kwaga gĩcunjĩ kĩa 1% harĩ the diaspora info harĩ the forex. Angĩkorwo thirikari through Finance Act 2025 nayo nĩ gũtax the diaspora remittance nĩ kuga nake Mũkenya ũrĩa ũrakinywo nĩ mbeca icio then nĩ ũkinywo nĩ mbeca nini. The proposal kana watho ũcio nĩ ũkũhotomia kana nĩ ũgũkua quite a huge chunk ya mbeca iria a Kenya matumaga kuma the US igikinya gũkũ. Gorono ya Wojoria kũngĩ nakuo nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio gwaka barabara cia matũũra hamwe na gũtambia thitima oro ũndũ ũmwe na maĩ icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na nĩguo kũhũra njeki kambuni cia wendia wa mĩgũnda na nyũmba iria ikoretwo ikĩnyita itemi harĩ mũbango wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ.
mwandiki witũ Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro makĩria. Arũgamĩrĩri a kambuni kĩũmbe cia kwendia mĩgũnda na nyũmba nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ mũbango wayo wa gwakĩra Akenya nyũmba cia thogora wa thĩ. Martin Gĩthĩnji wa AMG akiuga korwo thirikari yakinyanĩria tabarĩra ici ona thogora wa mĩgũnda na nyũmba no ũthiĩ thĩ. Nĩ opportunity ya Mũkenya wothe kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ gũtake advantage ya opportunity ici thirikari ĩra create gũkorwo akĩigithia. Twĩkĩrĩre thitima kũrĩa gũtarĩ infrastructure ĩkorwo easier kwĩ developers ithuĩ no tũhote achieve affordable housing. Oho makiuga korwo magoti marĩa thirikari ĩrengaga Akenya nĩ marutithagio wĩra wa kũrĩkia tabarĩra citiganĩte thirikari ona ndĩngĩtũngagio regani. Twagĩtinio magoti ma rĩti okorwo nĩ rĩti ya mĩgũnda ĩno tũrendia tũgakĩona services cia thirikari icigo ici tũrendia property. Tondũ angĩkorwo nĩ twagĩtinio nĩ tuongererwo rĩti ya gũkĩrĩhĩra project ĩno ya Juja Prime Phase 11 na customer no wĩra akĩenjera biodigester agĩetha gwĩkĩra sewer rĩu kuga igoti rĩu necessary rĩti na teithia thĩinĩ wa ũkũria wa area no koguo igoti tirĩũru no tũkĩone ũrĩa rĩreka. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra njerũ mwena wa Mathito Juja. Aigithia matongoretio nĩ Nixon Adega makĩhoya rĩera rĩega rĩa kũigithia. Inooro FM ngoro ya wonjoria Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Ngorono ya wonjoria. Riboti iyo ya Moses Ngigĩ ĩgĩtũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrorera na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Kindu utegwikite ndagitari ri ni to utegũtigite wera andu aya we wonagwo atia tondu riu yo bara ne yatuma ngugire na kubara. Thank you nyambe njokerie muthikiriria wothe haria ngikorwo ngatho ni gututhikiriria na mbu-ini ngatho ni gutwara show wega. Thank you. Na thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center tukoragwo haria Rwaka Kahigo stage na mundu ungitwenda Facebook ni tukoragwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka. No namba ya thimu mundu ungitwenda ni 0722 150 620 0722 150 620. Bas bara riu ni athira. Thank you. Na twathi wika exercise. Netuva wa mathako. Mwana niende kagota mwana ngariota mwana nigeke sirio ta mwana nĩndarahũkire nĩndagimarire ngĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri koinaite kwĩitha mũndũ o wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Utangĩohanĩra kana we ũrekanĩre Ngai ndangĩkũrekera maũndũ matumagĩre ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre umĩre werũ wa njaũ nĩkĩo ndaiga mũndekere koinaite kwĩitha mũndũ o wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. Andũ metherie Nene tũrĩ ciana ine twaimagaraga kaina kĩgwa kĩnene ndũgathuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndekere koinaite kwĩ
kwĩiga mũndũ wothe akiuga mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndawa ya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Inoros Finest, DJ McJordan Saperi. Niende cukuru nĩndarakara kĩarimũ naroa na twana wanagothire kĩarimũ mũnini nĩ mũru maya nĩmo ndĩrarĩa rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩra igũrũ mũinaite kwĩiga mũndũ wothe kiuga mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Ũngĩkorwo ndũrĩ mbicĩ kana cuta cirĩ thũrai kũtũrĩa kone gacomore gatiire voa mathitũ ũrĩa kakura miciro njica matawa kamau athondekete kaĩ akairĩtu na rũthigĩkia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi Kamau Promise tukomokora kĩhingo-inĩ nĩgatũoya ritĩrũ taũni atĩ nĩkĩte thimiti-inĩ tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ ndagaga macambĩki athondekete kaĩ akairĩtu na rũthigĩkia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi Musa ũrĩa cuta cigĩthũrai mafundi makaoga sapa sakuraya matirio nao makaoga cia kanywaji athondekete kaĩ akairĩtu na rũthigĩkia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi Koroga gacomo nĩ kuica Nũgũtĩkia nĩ gacomorĩa gakĩraga kauda cuti na mĩbuto nayo ririkane yacuragio na suspender iratũ ciarĩ ũmbeni rĩrĩa rĩngĩ safari buti athondekete kaĩ akairĩtu na rũthigĩkia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi Inoros Finest, DJ McJordan Saperi. Tautaute cikarange arĩ na mũcara wa kũigana na no atunyaga andũ wĩra ndũmenyene matirio ciayo agaciethera thoko athondekete kaĩ akairĩtu na rũthigĩkia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi Wendo wakwa nĩtetithero nenye wanyarira ningĩte mũkũya ngoro igaitĩka waurira ndakwĩgĩra wĩra wothe mwaria na rataku ũrarĩaga mĩkawa-inĩ ndũngĩakia mwaki kĩoe banga ndario gĩũkaremie macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte Nĩwariganĩirwo mbere itana kwĩigĩra makara ũrainyarĩte nĩ kũremia mabuti kwa andũ ũgatarũkĩrwo nginya konagwo nguo cia thĩinĩ kinya wetha nguo ya kumĩra bara mokaga kĩoe banga ndario gĩũkaremie macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte Itia korirwo nĩ warothia ĩkamĩirwo nĩ igeke mwetha ithemiokereria yarĩte kuma ĩkĩmĩra no nginya ngĩmĩrĩa acandi ya bunda nĩkĩo ĩragwo mane mateke kĩoe banga ndario gĩũkaremie macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte Katangĩconoka ũkĩnjĩra ndũrĩ na cumbĩ ũrenda tumbĩ kũthiĩ kae kũrĩa rataku
Ndio kale ni masabaine Joe banga mubea batida ya venirete Tugiothe kimurio hema gegonde tuko Tando vitukura kiumone kimuhetia Gikuigua urua gikoro magarire Orate anire koira resito nawe Orate anire koira resito nawe Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makoji Saperi Muigeririkana Ni bara ya heha horaga kagagayo Oyage orara kone ni utaitare na gwakwae Reke ngwerere wetware na niende tware Reke ngwerere wetware na niende tware Wendo itu umete kuraya Niwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe Ĩtakura ĩgwatagia rũhuho Nyana ciĩkatire rĩa watũragia ũrimũ Mofa Norendi avocado Maũndũ macio rauga ndekire rauma gwakwa Ndĩrirĩte rĩkũrũndwo ndĩrega ruoro Ciakĩyumbũra ndarida ũrago mũno Amũre gakĩrĩrirwo ndere gakĩrendwo Amũre gakĩrĩrirwo ndere gakĩrendwo Kanatia Samburu Iteo iria ndĩrakũhete ũraitĩrĩire thĩ Ndĩrakwendete ngariganĩrwo niĩ mwene Ndũngĩconoka wanyona ũkĩarĩrithia Mĩthori maku morabu nĩndamenyerire Mĩthori maku morabu nĩndamenyerire Wendo witũ umĩte kũraya Nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe Ĩtakura ĩgwatagia rũhuho Nyana ciĩkotire rĩa watũragia ũrimũ Nyanjui wa Wilston Homes Enderia andũ manyũmba biũ Twĩte ngoro no ngwendete mweri ũyũ wene Mũira nĩ niĩ ndakũrutire gwa ciari aku Ngĩmera nginya nĩ ndĩgũtĩkagĩra kĩaĩ Nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana Nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana Ndĩratuĩte itua ngĩhĩta ndũkanyona rĩngĩ Magweta ciana ndaigweta wanjĩrĩria kwaria Ũkũranyona ndĩrĩ ũndũ ndigĩte na thutha Na Ngai ateithie ciana ici itikana gũtũkie Na Ngai ateithie ciana ici itikana gũtũkie Wendo witũ umĩte kũraya Nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe Ĩtakura ĩgwatagia rũhuho Nyana ciĩkotire rĩa watũragia ũrimũ Maina wa Yangrai Inoros Finest DJ Makoji Saperi Kama kuinuka Alata kwa namoria mwinyothe Mwaka wakwa nyuma pili Ndamoria mubika na tere Moga handu mugere horo Na kaito mire were godira Marira ngabire taoni Yeya kwa tendora gawera Ningekwera hoinge keteatea Kugaya mbesha Sia mboga kana nesia motu Nyumba kana ngure nguo Tabure uwe uineria nema
tango turaikare muka nekanaiga nekama kwinuka tondo mbeca cia taoni nacioka ngahurana nacio mwana tango turaikare muka Kawarome ahuragira kwingi Yoima taoni uria endokire kuo Andu a taoni mugitigwo wega Tuonanagire rutine cia rimamu Kamaro witũ ndugitigwo wega Roboti nawe tuonanagire muru Dikei Moi na Joseph Kaisha Tuonanagire rĩrĩa ndoka gũcera Dereba ndongo mambadiciari Otigerere nindona maitugeri Dereba ndongo mambadiciari Otigerere nindona maitugeri Sure! Kamaro winto nugetigo navega Roboti nawe unanagere muru Dikei Moi na Joseph Kaisha Tuonanagei nerendoka gũcera Dereba ndongo mambadiciari muru Otigerere nindona maitugeri Dereba ndongo mambadiciari muru Otigerere nindona maitugeri Say yeah. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cikihanda thaa imwe Jeff Mugawa wa Ithira nĩ gũtamburukiria mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ. Andũ a family ya mwanake ũrĩa mwĩrĩ wake wonekanire ũgĩkururio nĩ maabitha a borithi mwena wa Juja thutha wa kũhũrwo rithathi kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo. Ikinya rĩa President Ruto rĩa gwathana arũrũngani mahũragwo rithathi cia magũrũ gũthiĩ na mbere gũkũmithio. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ikinya rĩa President ĩrĩa gwaka kanitha mũnene thingira-inĩ wa Iregi. Ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Jeff Mugawa Ithira nĩ ũkorwo agĩtũtamburũkĩria thutha wa ndagĩka 11 tu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hari indo ingĩcũngĩrĩria mwana kũgĩa na allergies itiganĩte cia ngothi no kona gatagagĩthũka mũno. Indo ici no ikorwo ciumanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo mathabuni marĩa ũkũhũthĩra na ti mothe nĩ mamwe. Kwĩ maguta ũngĩhũthĩra mathũkie ngothi ya mwana kana mamĩhe allergy, ona dyes tũcemanagia nacio, maraci, mĩgemie ĩngĩ kana cosmetics, mĩbira kana latex, oro ũndũ ũmwe na tũcuma. Ndũmenye ngothi ya mwana waku nĩkĩ ĩtendaga, ũkĩige haraya nake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.
ndingenda kuigua ukiuga ni uguthie Aisha ndingenda kuigua ukiuga ni uguthie namenyerete ukoragwo nawe wathie kirĩrĩria mwendwa Aisha Nyambura ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ Aisha ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ Aisha ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ akimake mũrĩo na tũirio twa ngima ndĩheagwo nũ maitũ ndehota cũcũ nĩakuire ta njĩra wathiĩ ũkũndiga naũ Aisha ĩnawe ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ Aisha ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ Aisha ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ ũgĩtuĩka wakwa tũtire andũ iki tũkĩmahe kandi kĩambe weterere tũmĩte na kandi mone ũkĩoha mbĩri gaũndige Aisha ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ Aisha ndingenda kũigua ũkiuga nĩ ũgũthiĩ Mwarimũ James Mbũgua reke tũkĩmwĩtĩkĩrie aetĩkĩre tũrĩme ona tũthiĩ kũrĩa icenio-inĩ rĩa thũgũrĩ karĩa atĩa twatigaria ndagĩka 7 icenio rĩa thũgũrĩ tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ ndakwĩithia hwaĩ-inĩ mwega ithaa rĩrĩa tũgacenia thũgũrĩ getwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩ ona ũkĩrĩa kanyamũ kega ũkamenya kaima mũgũnda karĩmwo nĩ mũndũ uma na itanya rĩa kũrĩma ciake cia kũrĩa ona cia biacara nĩyo twĩtaga kilimo biashara mũthenya wa mũthĩ harĩ mũmera wendetwo mũno nĩ andũ na andũ monaga tarĩ ho mũndũ wothe angiumĩrĩra mũmera wĩtagwo nyanya na no twende kũmenya thũgũrĩ ĩno rĩ ĩtwarithagia atĩa wega tũgũkĩũria mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya tareke tũrie mũthuri wĩ haha na mbia twĩre rĩtwa rĩake na harĩa arutagira wĩra kwa marĩtwa njĩtagwo Njenga Dennis ndĩ mũrĩmi wa nyanya na ndĩ mwendia wa nyanya ũguo maũndũ niĩ ndĩ nyanya wĩ nyanya ũrĩmagĩra mwena ũrĩkũ na wendagĩria kũ kũrĩma tũrĩmagĩra mwena wa Juja handũ hetagwo Masto no kwendia twendagia tũkoragwo thoko ya Gĩthũrai hena thoko njerũ ya Gĩthũrai kũu nĩkuo twendagĩria twendagia citũ na arĩmi nĩ matũrehagĩra tũkamenderia gĩthaa nĩ gĩa kuma cigana gũkĩra gũkũ tũkuoyaga kuma 10 thoko nĩ ũndũ wa gũkĩharĩria mũrigo ũrĩa woka nĩgetha mũgũri oka rĩ tũgakorwo tũkĩmenya nĩkĩ agoka kũgũra na ona agũri magĩũkaga tene igua ona marigiti gũtuĩkaga nĩ tene thoko ciothe rĩ especially ya irio rĩ nĩ tene nĩgetha nake ũrĩa gũka gũtũgũrĩra kĩ wholesale by the time igĩrĩ rĩ akorwo nake nĩ ahingũra gwake ni reke twambe tũcoke kũrĩa mũgũnda nĩgetha tũmenye mũrĩmi ũkũrĩma nyanya rĩ abataire gũthiĩ ebangĩte na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩ mũndũ abataranagia kwĩ kũrĩma nyanya rĩ na to nyanya mũrĩmĩre wa indo ciothe rĩ kĩndũ kĩa mbere ni mũgũnda no nginya ũkorwo wĩna mũgũnda wethe mũgũnda wethe mũgũnda rĩ na to gwetha mũgũnda tondũ nĩ ũgũbatara maĩ ũguo ũgĩetha mũgũnda rĩ wagĩrĩirwo wambe ũmenye ndenda kũrĩma kĩ nyanya ĩbataraga kĩ nĩ ĩrabatara mũgũnda nĩ ĩrabatara maĩ nĩ ĩrabatara riba ũguo ndũngĩgĩthiĩ ningĩ ũrĩme kũndũ gũtarĩ andũ na nĩ ũrabatara security so wona mũgũnda rĩ nĩ kuma hau rĩ tũthiaga twetha kĩndũ gĩtagwo soil testing nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ tĩri ũyũ rĩ ũhana atĩa
na ndukuri andu aria matuteithagia gwika soil testing magoka makorogota tiri magathie makarora magatwira tiri wanyu ri urabatara kina na kina na kina kuma hau ri tukamenya ni iri riko ni iri mirimu ya tiri hako ni njunjari ni kuri tugeta bacteria wilt ni muthingitho uguo no nginya wethe nyanya ire tangithingitha ni kuri mbegu ire citathingithaga for example ansal ni njaga muno ndithingithaga na matunda matikome maseke muno ni medium na nona riu ni fataraga medium yo ni undu wa kiria ni undu wa tondu utungu wa nyanya niguo bia nona riu kuma hau ri tene ri ni twaitaga nyanya thi no riu thiku ici tutitaga tondu hena ribe yo yothe ri ndumifataraga what we do ni kuri carbon iria cituteithagia cia nathari carbon icio ri ni ithu no mbegu tuguraga tugura mbegu tukamatumira twamatumira ri magacimerithia magaturehera cie miungurwa quality njega murimiri uyu ni ubataraga ndawa nyingi muno hihi ona kindu gigwitwo liba mundu ai controlaga ate nigetha itikana mukirie hinya agituika nyanya ndinagurwo wega undu uria bata muno ri thiine wa urimi wothe ni riri we ukorwo wiho no gukorwo wi available undu ucio niguo ndukarime na thimu nyanya no ikurage ungiuga ati ukurima wi kunene tondu ni huthagira ndawa cia mbeca nyingi na ndawa nyingi tondu ndawa cia heho cie goro ndawa cia mabataraitha me goro ndawa cia wadudu tukiria tutambi especially kindu ta tuta absoluta cie goro na ungiuga ati ni ugwitikia mundu akuhuragire ndawa ria yagireire ri wagu ni ukuhurwo mai na ndawa endio irime kwa neighbor wewe ungithaka ri hau ni ukurira greenhouse kana kuthie direct mugunda ri ni atia wega na kiugo kimwe tu tugitirihaga ukirima nyingi thie mugunda no kundu kwa heho kundu ta Nyandarua ri thie greenhouse muthikiriria tukwamba gukinyia hau tondu ni waigua thoko Dennis Njenga ni athire nigetha tuthie thoko na atwire anyitikaga atia ri ndureke tucemanie muthenya wa rucio tugicenia thuguri njitagwa Mbui wa Githungu mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku haya na nä ndä racokia ngatho tondå mathaa makwa ndä rona nä mathira ngai witå nä atwä ka wega na atå he ihinda rĩega mũno harĩa hothe å gå tå mä te ndå mä rä ri yaku igua wä må ciĩ-inĩ å rä a å kwagä rä ire gå kwa Inoro nä twendete andå ona gwatuä ka tå tinahota gå korwo tå gä kinyä ra andå othe ndå mä rä ri ciothe ngeithi ciothe tå ciamå kä rä te na ngoro theru ona we wĩigue wĩ handå harĩa hakwagä rä nona ndagä tarä må gä kå njo eria na ngagä kena tondå na tå tikä rä gaine gwakä rwo atä tå tiä rä gaine nä kuoranwo må no no ngerio mumuhumu niguo ona ngegũthikagĩrĩria gũkũ ngaigua wĩcia-inĩ ngaigua na wathiĩ kũrĩa wendia-inĩ wa matunda ngaigua na wathiĩ ũrĩmi-inĩ wa makuno ngaigua na wathiĩ ũhoro wĩgiĩ packaging mĩohere ya indo niguo na ngakena mũno niguo na ngacokia ngatho nani no ndĩrathiĩ na mbere ngĩiguaga kũrĩa mũthenya wa Sunday ũtũtwarĩte wega biũ he mũthuri warĩ kũrĩa warĩ mũrata wa mũthuri warĩ mũrata witũ mũno wetagwo Mwangi wa Thũita tagwo Soja kana man no muririkana wega biũ Soja kana man ri ras ajara good jera ngogeithie muno ndaciamũkĩra a great friend of mine njũrũragia matũra mangĩ itarĩ ndathia kanjĩra ka nĩguo kagakuonia kũrĩa Nairobi thĩ kamenya bũrũri ũrĩa ũthiaga nĩguo anyway ngeithi nĩ ndamũkĩra niĩ na niĩ ngũcomoka ũguo nĩgetha nawe woerere kuma rĩu ngai angĩenda rĩ mũthenya wa rũciũ ningĩ tirihe thikũ icio haha thank you na ngiumagare o ũguo kaharĩ ũndũ ũngĩ kiugo kĩa mbere inyuĩ nake mũiguane na aciari anyu na muona thĩna mũtikorie na thutha no inyuĩ mũgakena ningĩ o rĩngĩ inyuĩ nake nĩ tũkwenda mũmenye biũ
mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inooro FM. Haya weka kaende Inooro hwainĩ. Andũ a bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa mwĩrĩ wake wonekanire mbica-inĩ cia video ũgĩkururio nĩ maabitha borithi mwena wa Juja thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo. Ikinya rĩa President Ruto rĩa gwathana arũrũngani mahũragwo rithathi cia magoro gũthiĩ na mbere na gũkomithio na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ikinya rĩa President rĩa gwaka kanitha mũnene thingira-inĩ wa Iregi. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae wanda tunapiga bili, na kama kuna kiongozi anaona they can only thrive by dividing Kenyans along lines of where they come from, tunataka kukuambia siasa hiyo ya upuzi ni siasa ya kitambo. Ndothe uguka umanite na mutino uria umanite na kwa na ngucanio county ni kumugitira na tumuivire mbia. Kuna small ECD class, a private school toilet in the sing na wakaumisha watoto karibu 3. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũrĩa wonekanire mbica-inĩ cia video mwĩrĩ wake ũgĩkururio nĩ maabitha a borithi taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wake kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba, rĩu nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Wachira wa Mwangi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 37 ahũrirwo rithathi arĩ wĩra-inĩ wake wa gũthondeka nduthi na maabitha a borithi magĩkururia mwĩrĩ wake, kũrĩa thutha ũcio macokire kuga akuire nĩ ũndũ wa kũrangĩrĩrio nĩ arũrũngani, ũhoro ũrĩa andũ a bamĩrĩ yake magithĩtie kĩene makiuga akuire thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia rithathi iria ahũrĩtwo ngingo-inĩ yake. Mwandĩki witũ Moses Gige nĩ acereire bamĩrĩ ĩyo na gũtũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Mwena wa High Point Juja nĩguo bamĩrĩ ya Wachira wa Mwangi ĩrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩake, marĩ na ruo na ngoro nditũ kuona atĩ arathirwo rithathi arĩ wĩra-inĩ wake wa makanika, no maabitha a borithi marakoretwo mauga atĩ Wachira akuire nĩ kũrangwo nĩ arũrũngani, bamĩrĩ ĩkiuga Wachira ena irema cia rithathi ngingo. Uma nĩ atĩ Wachira arathondekaga nduthi haha Juja, na ona nĩgetha aringwo na rithathi aringĩrwo o harĩa arutagĩra wĩra. Ndĩrenda gũ-make clear tondũ nĩ ndĩraiguire thigari mandĩkĩte atĩ nĩ gũkinyangwo akinyangirwo nĩ mũingĩ ũkĩrũrũngana. Nĩ wega kwaria ma atĩ Wachira ndarĩ mũingĩ-inĩ ona hanini. Wachira arĩ garage-inĩ yake na ĩ haraihu mũno na Mathaic. Wachira arathĩirwo haha mwena wake wa right. Harĩ mbica-inĩ iria ciatambĩte nenda-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ, mwĩrĩ wa Wachira wonekire ũgĩkururio na njĩra ya ũnyamũ nĩ maabitha a borithi a Juja, bamĩrĩ ĩkiuga gĩkĩ kĩarĩ gĩko gĩa kwagĩra Wachira gĩtĩo. Nĩ tuoranagia atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ akuo ta hiti, tondũ na hiti ĩyo yenyewe rĩ ikĩrĩ ũrĩa yoyagwo na nĩ gĩthikagwo, na ndirĩ ndona kĩndũ kĩrakururio ũkururio. Na warora news-inĩ rĩ tuonire mwanake ũrakururio, tukĩamba tũkĩmenya wa mbere nĩ akĩũragĩtwo ĩ, no na akĩũragwo rĩ ndakĩheo gĩtĩo kĩnini. Indo ũcio nĩ ũrandurire mũno ũrĩa mwana witũ arakururirio. Ona itarĩ ndĩramenya nĩ Wachira witũ, video nĩ ndamĩonete no nĩ yahatire. Mwanake ũyũ arakoretwo ahikania o kahinda ka mĩeri 5 tu, mũtumia wake Esther Mumbi agĩtarĩria ũrĩa mararĩ na kĩoneki mũtũrĩre-inĩ wao. Ũtarĩ harĩa arakoragwo wĩra nĩ araugĩte nĩ akũnjigĩra wĩra hau, ona nĩ anjĩtie nginya he gĩkundi aigĩte kĩa ku apply loan, na kauga keuma nĩ wĩra akũnjigĩra hau tũtindage nake hau, rĩu mũndũ athũkũma kĩrĩa ona kĩnini tũgoka tũgakĩgaya. Nĩ araugĩte obvious tũgũthiĩ gwitũ mũciĩ ahũre riboti. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwathana arũrũngani arĩa monekana magĩthũkangia indo mahũragwo rithathi cia magũrũ nĩ maabitha a borithi nĩ rĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aramũrĩka maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩrwo nĩ maabitha a borithi
kũngĩkinya nĩ megũthingatithia mwerekero ũcio. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes, wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. President William Ruto athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kũrũmĩrĩra mĩario yake ya mũthenya wa ira ya gwatha maabitha a borithi kũhũra rithathi magũrũ-inĩ arũrũngani arĩa marĩgeragia gũtharĩkĩra ceceni cia borithi kana gũthũkangia biashara cia andũ. Hatuwezi kuamua ati uongozi wa Kenya kupitia fujo ama kupitia vita ama kuharibu mali ya watu wengine. That is not going to happen in this country. Ataramu a maũndũ megiĩ ũteti na mwathanĩre mwega magĩtongorio nĩ Professor Gitile na Ituli maugĩte nĩ ũgwati mũnene mũtongoria wa bũrũri kũruta watho ta ũcio, makiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri. The president should be treating the Kenyans as his children. He is the father of the nation. He should treat them the way he treats his children in his house. When they disagree with him, does he ask that they be shot in the legs? Hiyo watoto yake. So rais inataka, I think, apatiwe ushauri kabisa. Kama ni father of the nation, hawezi kuissue order like that. Mutaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri John Musyoki augĩte mabũrũri marĩa manekora hatĩka-inĩ ya ũhagũku wa ũgitĩri na wagarari wa gatiba mambĩrĩirie na mĩario ta ĩyo ya president, akiuga maabitha a borithi mangĩambia gũkinyanĩria watho ũcio, mũingĩ waya kũrakara na kwambia gũtharĩkĩra maabitha a borithi hamwe na ceceni cia borithi makĩria. Kwa maana hii ni kama kupea polisi ruhusa ya kupiga mtu yoyote risasi, na hii inaweza leta mauaji, italeta maumivu kwa wanarika ambao labda wanaandamana, hawana kazi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mithikari Nturi ũrĩa ningĩ no mũtongoria kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ arutĩte President William Ruto mahĩtia nĩ ũndũ wa gwathana arũrũngani arĩa manyitĩkana magĩthũkangia indo mahũragwo rithathi cia magũrũ. Nturi augĩte mĩario ĩyo nĩ ya kũnyararithia wabici ya president na no ĩcũngĩrĩre kuongerereka kwa ikuũ cia andũ matarĩ ũcuke gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie maabitha a borithi metheme kũrũmĩrĩra mwerekero ũcio, kuona nĩo marĩkuithagio mũrigo wa ikuũ kana nguraro iria macũngĩrĩra kũrĩ mũingĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro wabici-inĩ nene cia DCP gũkũ Nairobi, minista ũcio wa tene ningĩ nĩ agithĩtie kĩene ikinya rĩa thirikari rĩa gũkuruhania atongoria amwe a kĩama kĩu na mwanangĩko ũrĩa wacũngĩrĩirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. The amendment gives the police a blanket authority to go killing Kenyans aimlessly without care. The thing I would want to tell the police is that when you are arrested or when you are charged, because atawacha mkiachiliwa, you will be the only person who will be at the door answering to murder charges. There cannot be any defense that we got authority from the president. It is not a defense in murder charges. It cannot be. They must act within the law. Kenya has a constitution and that's the law. The president is not above the law. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto icio, ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwatha maabitha a borithi mahũrage rithathi cia magũrũ arũrũngani arĩa maratabania ũthũkangia wa indo no rĩthiĩte na mbere na gũkomithio, na aikari amwe kaunti-inĩ ya Narok maugĩte president nĩ abatie ateanĩrie mwerekero ũcio kuona waya gũcũngĩrĩra gĩthĩna kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbogua nĩ ũramũrĩka ndeto ĩyo. Bishop Elias Njeru wa kanitha wa Evangelistic tauni-inĩ ya Narok na Sayarero Maguyo ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩ maugĩte mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ya andũ mahũragwo rithathi magũrũ no ĩrehe thĩna bũrũri-inĩ, na nĩ wega mũgatho wa bũrũri ahoe mũhera nĩ mĩario ĩyo. Niĩ ndingĩsupport andũ mahũrwo rithathi. Rĩu rĩ nĩ werwa ũgũthwo kũgũrũ. Kana imagine ũrĩa ũngĩ nake ainamĩte hau rĩ egwĩkwo atĩa ekũthwo mũtwe. Sikari ekũthima kũgũrũ. Na angĩ nĩ megũtake advantage. Kwĩna andũ aingĩ mena firearms na license kĩrĩ tiguo. Na nĩ atũrĩtie ethete mũndũ fulani na nĩ amwona maandamano-inĩ ekũhũthĩra charge ĩyo tondũ nĩ kũrabia tũro rithathi rĩ agũthe mũndũ ũrĩa
amurage. William Ruto, yale yote ambao umeyasema, police are meant to protect but not to kill. Unasema mtu apigwe mguu, saa zingine unaweza kuwa ni mguu imeshikilia wapi? Mguu imeshikilia pia mwili. Utaweza mpiga mtu mguu, mtu wapi? Ni watu wangapi wamekufa kulingana na majeraha ya miguu? Hayo tumeyakataa kabisa. Hakuna sheria yoyote ulimwengu mzima na pia na sheria ya Kenya ambayo inamruhusu askari atumie force, ama William Ruto atutelee kipengele ambacho kinamruhusu afisa usalama kumpiga mtu risasi. Bishop huyo ni ahoete atongoria aria mari thirikari-ini na aria mari mwena wa mung'ethaniro metikire guikara thi na kwaraniria nigetha methe kihonia kia thina uria uri bururi-ini uyu, kuona bururi uyu nduri handu hega. Ithuĩ raia nĩ kũũmĩra mũno na andũ nĩ megũkua aingĩ. Ta rĩu tweme arĩa opposition kana either aya me thirikari-ini nĩ marauga kwĩna nguu cirahũthĩka nĩ thirikari, no thirikari makauga atĩrĩrĩ nĩ opposition irahũthĩra andũ arĩa marakua nĩ arĩa matarĩ na hatia, andũ mataramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, tondũ mũndũ arauma kũrũrũngana mĩrũrũngano-inĩ ĩno ũrona andũ maroka tu. No rĩu niĩ kĩndũ ingĩhoya thirikari ĩno, tondũ nĩo megĩtĩ-inĩ thaa ici, metĩkĩre kwaranĩria na opposition, tondũ maranĩria-rĩ nĩ mekuona kĩonia. Kang'ethe wa Kamau mũtwarithia wa bodaboda nĩ augĩte arĩa marathũkagia indo na kũiya acio nĩ mĩkora arĩa marehitha mĩrũrũngano-inĩ ya mbeũ njĩthĩ. No na arĩa mareka mĩtugo ĩyo ya maandamano nĩ matige kũigĩrĩra ciana, tondũ ti ciana cireka mĩtugo ĩyo. Ndikuona ũrĩa atĩ mwana angĩcina supermarket na rũciũ nĩ arauga gũtirĩ wĩra, nĩ agũthiĩ supermarket ĩyo agacarie wĩra. Ĩyo nĩ mĩitũ. Mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo werwo hatua. Andũ matagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa bũrũri, nĩ agũthũkia bũrũri in the name of Gen Z na ti Gen Z. Tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ nginya angĩingĩra handũ obici ya thirikari acine na rũciũ nĩ akabatara ũteithio handũ hau. Ateti o nao nĩ mamenyerere mĩario ĩrĩa mararia, tondũ ti mĩega, nĩ ĩracogera ngũĩ in the name of nĩ gũteta atĩ nĩ opposition anga nĩ thirikari. Nĩ mamenye o nao mena ciana. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi Nota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Na tugitigana na icio riu tuhukire riboti iria egũtũthondekera mũthingi wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ikinya rĩa President William Ruto rĩa kuga nĩ egwaka kanitha wa gĩkĩro gĩa Cathedral wa ciringi bilioni 1.2 thingira-inĩ wa iregi nĩrĩtũngĩtio ũregani mũnene, na ona thengia ya President kuga mbeca icio nĩ ciake kĩũmbe. Mũingĩ hamwe na atongoria gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte bũrũri wĩna maũndũ ma bata ta waki wa mathibitarĩ na mathukuru gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia kũguna mũingĩ iria cibatiĩ gũkinyanĩrio. Na ta ũrĩa Jathan Kamau aratarĩria, cira ona nĩ ũrĩkĩtie kũhandwo igoti-inĩ wa kũregana na ikinya rĩu rĩa President. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Nitajenga na pesa zangu. President Ruto nĩ ekorete makombo-inĩ mangĩ ma gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na atongoria thutha wa ndeto kumbũka nĩ aratanya gwaka kanitha wa ciringi bilioni 1 na milioni 200 thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri augĩte gwaka kanitha ũcio na mbeca ciake nĩguo hianane na thingira wa iregi ũrĩa acenjetie ũthiũ waguo na mabilioni ma mbeca. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300, tuko na Sunday school pale. Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Nĩ ndeto yahoranĩtie atongoria kĩũteti, mawakiri ona mũingĩ wa bũrũri. Wakiri Joshua Nyamori augĩte kanitha ũcio gũkorwo na gĩkĩro kĩa thingira wa iregi, gũkũ nake wakiri Wilson Otieno akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩratuthũra ciũria cia ũigĩrĩki wa waki na ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũcio. He is not creating any new building. There is a structure that already exists. It is to give him and the people who work in the State House and live there an opportunity to find a decent place to pray here. The principle is not that people are against building of a church. People are against misappropriating public resources, in this particular case being the piece of land which is State House. Na kuna thingira wa iregi-inĩ wa mũingĩ wa Kenya, mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit augĩte itanya rĩa gwaka kanitha ũcio nĩ rĩega, no akaregana gwakwo mũgũnda-inĩ wa thingira wa iregi. Ona watongoria dini ya Gĩithĩramu nĩ maugĩte nĩ mekwenda gwakĩrwo mũthigiti thingira-inĩ wa iregi. State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Wakiri Kife Mugai augĩte gwaka kanitha ũcio thingira-inĩ wa iregi nĩ kwagara gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 8 kũrĩa yugĩte Kenya ti ya wĩtĩkio ũmwe wa dini. Wakiri Levi Munyeri nĩ arĩkĩtie kũhanda cira mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi kũregana na waki wa kanitha ũcio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau. Na rĩu mũthikĩrĩria nĩtũkũhe mweke wa kũheana mawoni maku kana hihi nĩ ũrona kwagĩrĩire kanitha ũcio wakwo thingira-inĩ wa iregi, na tore President erega gũtarĩria augĩte arahũthĩra mbeca ciake kĩũmbe ĩndĩ kanitha arawaka mũgũnda-inĩ wa mũingĩ
wa thingira wa iregi, na hihi kana nĩ maũndũ marĩa mangĩ thirikari ĩkĩte kona marĩa mabata nĩ marĩkĩte na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no gwaka kanitha na tũkĩaria ũhoro ũcio tũkamenya atĩ thingira wa iregi nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ makanitha maingĩ o hau less than a kilometer nĩ harĩ kanitha wa AIC ũrĩa president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Arap Moi atũire thiaga. Nĩ kũrĩ All Saints Cathedral, nĩ kũrĩ kanitha ũngĩ wa PCA ũrĩa hau around. Kwĩna makanitha maingĩ mathiũrũrũkĩirie thingira wa iregi, na ndiyo we kũringana na wani waku kana ndona iyo tario priority ihinda-inĩ rĩrĩ mũno makĩria bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ma kĩmbeca, nĩgetha mbeca ici birioni 1.2 icoke gũkorwo nĩ ikũhũthĩka waki-inĩ wa kanitha kana kĩgongona. Na tũkĩmenyaga atĩ bũrũri ũyũ ndũkoragwo ũgĩtongorio nĩ ndini orona ĩmwe, nĩ tondũ tũkorwo na ndini nyingĩ na ciothe nĩ ikoragwo cigananĩtio nĩ gatiba. Gũtirĩ ndini ĩkoragwo ĩrĩ superior gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, noguo angĩkorwo nĩ kanitha wa akristiano gwakwo thingira-inĩ wa iregi, ona aithĩramu na hĩndĩ na arĩa angĩ no makorwo na wĩyathi wa gĩgatiba wa kuga ona ithuĩ nĩ tũheo handũ tũngĩthecereria mwako witũ wa kanitha. Ndeto nĩ tũkũmĩmũrĩka wega wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ingĩ ciĩgiĩ mathomo, na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo nĩ athanĩte mũrutani ũmwe thukuru-inĩ wa airĩtu wa Alliance ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo akĩhahama arutwo kĩmwĩrĩ, aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango. Na watho ũcio ũrutĩtwo oro rĩrĩ na warutwo a tene thukuru-inĩ ũcio matabanirie mũrũrũngano nja ya thukuru ũcio mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩhinyĩrĩria ũtongoria wa thukuru ũcio hamwe na ministry ya gĩthomo ĩtacũkĩrie mũrutani ũcio makinya ma kĩwatho. Na twarĩa mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria, arutwo arĩa manathomera thukuru ũcio rĩu nĩ maũmbũranĩtie ciĩko cia ũrathoni iria arutwo matũngagio thukuru-inĩ ũcio wa Alliance Girls. Ja wa cukuru wa airĩtu wa Alliance Kikuyu gwatinda ageni arĩa nĩ arutwo a tene makĩrũrũngana. Arutwo aya a tene marakarĩtio nĩ mũrutani ũmwe ũrĩa wekũĩirwo gũkorwo akĩhahama arutwo kĩmwĩrĩ, ciĩko iria iraumbũkire thutha wa arutwo aya a tene kũhingũkanĩra ngoro nenda-inĩ cia gũkinyanĩria. Immediate removal of Peter Airo from all roles. Public statement from the Board of Management of the Alliance Girls High School, Teacher Service Commission and the Ministry of Education explaining to us what process they're taking and what they're going to be doing about this matter. Rĩu mathingĩrĩirie ũthuthuria baranginyo gwĩkwo na makinya ma watho matacũkĩrio ũrĩa wothe ũkuruhanĩte na mahĩtia maya. That the school conducts mandatory sensitization to the students on sexual abuse, predatory behavior and self-reporting mechanisms in close collaboration with alumni professionals from relevant fields. That the school provides access to psychological support and trauma counseling to the students. Mwena wao arũgamĩrĩria cukuru ũyũ arĩa nĩ hamwe na mwarimũ mũnene morĩtie kũheo ihinda nĩguo mathuthurie. Give us a bit of time, then we give you the feedback. I have my seniors who will now talk about that. Mũrũgamĩrĩri wa aciari na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya aciari cukuru-inĩ ũyũ augĩte nĩ mathugundĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthuthuria mateta marĩa maheanĩtwo. When this thing came out on Friday, parents we met together, of course, with the school administration, and as parents initiative we have an ad hoc committee to look at it for safeguarding of the girls for the current and for the future. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Kiambu Simon Wanjohi akiuga honge ciothe iria ibatiĩ gũkuruhanio nĩguo gũthuthuria mateta marĩa maheanĩtwo nĩ arutwo nĩ cikũruta wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka na maumĩrĩra maheanwo na makinya ma watho marũmĩrĩrwo. We will escalate that report to the TSC headquarters, to the ministry headquarters, and as soon as we are satisfied, we act on the recommendation, and that is what we are asking you, that as soon as we get this report, we shall act on that recommendation. Rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩathanĩte mũrutani ũyũ ikio ngono na thuthurio kũrũmĩrĩra mateta maya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Kungi nakuo ni gutumukire gicanjama thukuru-ini wa secondary wa Kabati wodi-ini ya Gathaje mwena wa Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa arutwo kururungana magitetia utongoria moru wa thukuru ucio. Na arutwo acio mamororokire ona thengia ya aciari ao gwikinyia thukuru-ini ucio kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo magomeire thukuru ucio na marĩa makoretwo magicũngĩrĩra arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Arutwo na aciari rĩu mendekithĩtie gwĩkwo mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa thukuru ucio ta ũrĩa mwandĩki Peter Mwangi aratarĩria. Arutwo a thukuru ũyũ wa secondary wa Kabati maumũrũrũkĩte na kũhinga barabara ya kuma Nyahururu gũthiĩ Boiman magĩtetia mwathanĩre mũru na kũhotoma kwa mĩthomere. Githagathago gĩkĩ kĩranjĩrĩirie mũthenya wa Jumatano thutha wa arutwo kumũrũrũka ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũrĩa yumĩrĩrie na kuga mekinye thukuru marĩ na aciari ao, no ona thutha wa gwĩka ũũ maumĩrĩte barabara makĩenda ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũcenjio. Gũkũ ũhoro wa kũingatana nĩ ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno na kũingatana gũtarĩ kĩharĩro. Gũndũ gũkũ gũtirĩ security ya ciana tondũ one ona mwana angĩenda gũka gwĩka study tha iria ciagĩrĩire gũkorwo kwĩna mwarimũ kana wacimeni gũtirĩ. Tũbĩrĩte ithuothe kuma cukuru management nginya aciari kana andũ arĩa maikaraga itũra rĩ. Ũhoro wĩgiĩ management rĩ nĩ hendi na mahĩtia maingĩ mũno. Wa mbere ndokaga cukuru, kerĩ nĩ ũkũigua netia aciari mbeca atĩ kwĩna arimũ arandĩka na gũtirĩ mwarimũ arandĩka. Cukuru ĩno rĩ ĩna thĩna ũngĩ wa arimũ tondũ arimũ mokaga thaa cigana ciana citũ ikinyaga gũkũ kwanjia thaa ĩmwe o thaa iria mwana angĩenda gũkinya hau kwanjia thaa ĩmwe nginya thaa ithatũ ndarĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ mwarimũ ndakĩrĩ kuo. Aciari arĩa twaranĩirie nao matemanĩtie mateta kĩhĩri marĩa maugĩte no macangĩire ona arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Ĩno nĩ ndeto ĩtũmĩte ona anene a gĩthomo gwĩkinyia na kũgeria kwenjera na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, aciari magĩtetia ona ũhagũku wa mĩtugo kũrĩ arutwo. Ira mwarimũ wa mbere arakinyire gũkũ thaa ithatũ, ciana ikĩũrũra gũkũ ciĩ ciki. Namba 2 cukuru ĩno nĩ ĩrĩ na mathĩna maingĩ ona ciana ikĩragwo atĩ ngani irathũka nĩ ikinyĩte mũico tondũ itithomaga. Cukuru ĩno ndĩrĩ rabu, kũndũ gũkũ gũtithomagwo physics, gũtirĩ 3 science cia banirwo tondũ gũtirĩ kũrĩa ingĩthomerwo. The administration part of the school ĩna thĩna na ciana nacio rĩ cina thĩna tondũ indiscipline ĩno rĩ no thĩna. Tarĩu ona tondũ nĩ tũramarĩirie rĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makiugĩrĩrio ũguo twĩ gũkũ, matiagĩrĩirwo gũkorwo makiugĩrĩrio ũguo twĩ gũkũ. Rĩu ũgĩcoka wone atĩ arimũ nao matingĩraga kĩrathi rĩ, maingĩraga mũndũ endarĩ, ciana nacio rĩu ikĩrĩ o gũkũ ikĩũrũra rĩ, nĩ ũkuona handũ hau hena kĩhoto. Ngiribote Inooro FM kuma Gathaje, gũkũ nĩ Oro Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Ahori biacara amwe gũkũ Eldoret nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kuona handũ ha kũrutĩra biacara ciao wona waki wa thoko ya kĩrĩu warĩka. Maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩhera mũno kuma rĩrĩa thoko ya irio yahingirwo kũrĩa marutagĩra biacara, no makauga rĩu marĩ na mwĩhoko thutha wa kuona atĩ thoko nĩ yanjĩrĩirie gwakwo. Aici rĩu ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩ tũramenya mĩaka ĩgũka tarĩki nĩ tũgũka tũgĩcoka kwĩna thĩinĩ tũgĩcoka nĩ twĩ hamwe ũrĩa twatabakaĩte tũkaga ũrĩa ũcio ũndũ wĩkĩkaga ona tũtimenyaga mũndũ nĩ ekire ũndũ wĩkĩkire rĩu thaici tũramenya nĩ yakĩtwo. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũteng'eria waki wa thoko ĩyo kũrĩa makĩria ya ciringi birioni 1 ciamũrĩirwo harĩ gwakwo gwa thoko ĩyo. Ũndũ tũngĩũria thirikari ĩgerie kũbacitani onokorwo nĩ contractor no makĩonge magĩteithania nĩgetha ĩrĩke. Andũ aingĩ nĩ mathiĩte hathara na nĩ tũrahoya thirikari magerie gũteng'eria thoko ĩyo yakwo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ti andũ magũkũ, andũ aya nĩ magũka na nĩ makũretwo. Nĩ mũingĩ kaunti ya Kirinyaga ũkiuga andũ arĩa makorirwo makĩambĩrĩria mĩrũrũngano thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ matiumĩte kaunti ya Kirinyaga. Na kĩaya marokĩte gũkũ Mwea, niĩ ndĩna ũira mũiganu ti a gũkũ tondũ ana amwe nĩ maratũragia njĩra kũrĩa mũndũ ekũthiĩra nĩgetha acoke kwao. Wathikĩrĩria mũndũ ũyũ na ruga ĩrĩa araria nginya ndũramwerewa. Ũngĩ arahũrirwo rithathi harĩa na ici atwarwo thibitarĩ ĩyo ĩ hau ona ndarĩ aramenyeka nĩ wanakũ. Ũngĩ arokire hakĩmbembe ahũrĩtwo rithathi ya nda ndarĩ aramenyeka nĩ wanakũ. Rĩu ona nĩtũrarigwo nĩ nakũ. Nangĩ nĩ mugĩte marĩa makorirwo makĩambĩrĩria mĩrũrũngano ĩno metagwo na rĩtwa rĩmwe. Tacothi anake arĩa mararĩ kuĩ niĩ anake mingĩ acuona te anake magũkũ Mwea acio te andũ tũrĩ tuona makĩria mogo andũ acio maretanaga Kevu o mũndũ maretagwa Kevu karigwo atĩrĩ kamaciarĩtwo nĩ mũkomwe kana nĩ ndũĩ tondũ rĩu nĩ kamonde magĩtagwa Kevu na mararia o rũmwe. Ngĩribotera ndeto kĩmurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Reke tũmenye nĩ marĩkũ
meyumĩrĩtie thĩinĩ wa Laikipia County. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na mĩario ya President William Ruto ya kuga arĩa aici hĩndĩ ya mĩrũrũngano marathwo magũrũ. Thirikari nĩ na njĩra nyingĩ mũno cia kũnyita mĩkora na cia kuona atĩ mĩkora nĩ yanyitwo na nĩ yatwarwo kũrĩa igoti-inĩ na yatuĩrwo kũringana na watho. Icio nĩ ciugo itangĩenda gũkorwo ngĩnyitanĩra nacio, nĩ ciugo itangĩenda ciume kanua-inĩ gakwa, nĩ tondũ mũtongoria ti mũndũ wa kũruma, mũtongoria ti mũndũ wa kũnyarira, nĩ mũndũ wa kũrehe andũ hamwe na kũrehe thayũ. Maugĩte ũyũ nĩ wagarari wa ihoto cia andũ na nĩ njĩra ĩngĩtũma maobitha a borithi kũhũthĩra mĩcinga yao na njĩra ĩtarĩ njega. No mũthamaki kũrũgama hau kwanĩrĩra andũ marathwo, rĩu nĩ ahingũrĩra kamũrango ga kuonania atĩ borithi ona mũgĩkorwo mũhĩtanĩrie na mũborithi no oke akũrathe na acoke akũigĩrĩre atĩ nĩ kũndũ ũrendaga kũbunja. Mũtongoria nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩetha thayũ, no ti gwetha haro na kũnyarira andũ arĩa mamũthurire. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Atongoria mũciĩ-inĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ moretio na kũhinyĩrĩrio kũnyitana na kwaria na mwario ũmwe nĩgetha kwamũkĩra ũtungata kuma kũrĩ thirikari na gũtungata mũingĩ hatarĩ kĩgirĩrĩria o gĩothe kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩra mũku na rũmena gatagatĩ-inĩ kao mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ wa ũrabatara gũtungatwo. Tweherie siasa mũtũrĩre-inĩ wa andũ, rekei tũrore nũũ ũratũjari. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria kaunti-inĩ Laikipia mathiĩte na mbere kwaga kuonana rũheni igũrũ wa mĩrũgamo na mĩaho ya kĩũteti ĩrĩa marĩ. Ngĩthiĩ gwĩ Sara na ndingĩthiĩ gwĩ Kĩũnjũri tondũ ndiamũheire kura nĩwe ndaheire. Nderipota Ndeto Kĩmũrutio kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho cia mwanya andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũthiũrũrũkia matũũra-inĩ maitũ nĩ twamenya ũrĩa rĩu matariĩ kana maregariũra. Na rĩu na ihinda rĩega tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Aya, ũhoro wa President William Ruto kuga nĩ agwaka kanitha thingira-inĩ wa iregi nĩ ndeto tumũrĩte maoni matiganĩte kũrĩ andũ maranyita mbaru, anini ao makanyita mbaru ikinya rĩu na angĩ makarĩtũngia ũregani mũnene. No hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ndĩrenda tũrore hihi kĩwatho ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kũringana na gatiba ya bũrũri. No ndarora ngona kũringana na gatiba ya bũrũri, bũrũri ũyũ witũ ndũtongoragio ndũrĩ dini ĩũtongoragia. Nĩ kũrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ mabũrũri makorwo me Christian nations na nĩ kũrĩ Islamic nations kana states, Christian states kana Islamic states. Na thĩinĩ wa thĩ mabũrũri marĩa tu makoragwo mahĩmbĩirie na matongoragio rungu rwa mĩthingi ya gĩkristiano thĩinĩ wa thĩ nĩ mabũrũri manini mũno ta Denmark, Ngeretha, Iceland, Norway na Vatican City. Na Vatican City ĩno ĩkoragwo thĩinĩ wa Italy, ti kuga nĩ Italy yothe. Vatican City nĩ tondũ kũu nĩkuo headquarter cia kanitha wa Catholic. No ĩyo Vatican City ĩkoragwo a city state, ta ũrĩa Dubai ĩkoragwo a city state, but ĩkoragwo within bũrũri kana thĩinĩ wa bũrũri wa Italy. So mabũrũri macio nĩ mamwe marĩa manini mũno matongoragio nĩ dini fulani kana nĩ dini ya gĩkristiano. Ndakwĩra ũhoro wa Denmark, England, Iceland, Norway na Vatican City. Mabũrũri namo marĩa matongoragio nĩ dini na mĩthingi ya dini ya itheramu gũkũ bũrũri-inĩ, ona mato maingĩ tondũ mabũrũri maingĩ nĩ gũkorwo na wĩyathi wa worship kana wa kũgoca. Andũ nĩ makorwo mahetwo wĩyathi either no ũtuĩke mũitheramu, no ũtuĩke mũkristiano, no ũtuĩke mũbudha, no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũringana na wĩtĩkio waku ũrĩa ũhana. Mabũrũri namo marĩa makoragwo manyitĩtie ũhoro wĩgiĩ dini ya itheramu na matongoragio na mĩthingi ya itheramu nĩ mabũrũri ta Afghanistan, no mamwe manini ndĩragũtarĩra, mabũrũri ta Afghanistan, Iran, Mauritania, Oman, Pakistan, Saudi Arabia na Yemen. Macio nĩ mabũrũri marĩa atĩ gũtirĩ dini ĩngĩ survive kana ĩngĩheo wĩyathi wa kwĩyumĩria na njĩra nene tuĩke atĩ nĩ gũkĩra dini ya itheramu. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa
president ekuonania ta ena intention cia gwaka kigongona kia akristiano thiini wa thingira wa Iregi ni kuga ni arenda kuonania ta dini ya gikristiano itugiritio muno gukira dini iria ingi guko bururi-ini, na nitoi guko dini iria nene muno ni akristiano na aitheramu, noguo nduri hindi ungiuga ati hena dini imwe ingikorwo iri nene kana iri ya bata gukira iri ingi. No kuri andu angi ninge matetikitie ni kuri Ngai artist onao ti kuga ati matire na wiyathi wao wa kuga uguo maugaga kana kuona uguo monaga. Noguo kaundu kamwe kararehe ngucanio muno ni kuonania ta president arageria gutogeria dini ya itheramu tondu dini ya kristiano na kwagithia dini ici ingi kiene tondu hindi iria amba kigongona kia ukristiano kinene tondu ni makura State House ni gukorwo na kanitha, ni kurakoragwo na kanitha nini na ndikoragwo na kanitha na ndiwici ni ire mutharaba, ikoragwo iri o ihoero ati mundu wothe no athie, mundu wa dini yothe no aingire na hoe ni keheri ga kuhe andu kamweke no uthio hoere kuu. No riria waka kanitha wina muhiano wa kanitha wa kristiano wina mitharaba na maundu mara mangi ni kuga muitheramu ndangĩingĩra nyũmba ĩyo gũthiĩ kũgoca. Na coka warora thingira wa Iregi ni urigicĩirio ni makanitha maingĩ gũkũ ũguo, na president ngwĩciria niwe wa mbere kũigua arenda gwaka kanitha kũu, itoi kana ni athiage na andu aria maikara kũu, ni tondu ona aria marutaga wĩra kũrĩa State House ni ndini itiganĩte, ti kristiano theri, ũguo ni maumagaraga makauma nja wa gate ya State House. Mundu wa Gathoreki agathie, wa PC agathie, muitheramu agathie Friday, mundu wa Seventh Day agathie, oguo othe mutire hindi mangituika megucokaniririo matuike ni a dini imwe. Na kanitha uyu kuringana na ngatheti imwe guko bururi-ini iria iriga kwandika uhoro ucio ati ni wa muigana wa bilioni 1.2, na ngatheti iyo ni yacabithitie nginya micoro ya goro muno ya kanitha ucio gugituika ati ni kanitha ungikua andu matanyihire 8,000. No president hindi muthenya wa kiumia ari kuria kaunti-ini ya Embu ni ugire ati kanitha ucio ni wa guthomagwo ni andu 300 aria marutaga kuria State House. Na warora agikorwo mbica icio cia mwaka ucio niguo ihana, ucio ti kanitha ungikua andu anini, uguo ni kanitha munene tondu guratuika ni kanitha wa gikiro gia cathedral. Kaundu kangi ningi kararehe ngucanio ni uhoro wigie priority. Hihi waki wa kanitha niguo priority thaa ici? Kwina mathukuru maingi turona ciana irathomera irathi cia ndoro, angi marathomera rungu rwa miti. Ona muthe tuigwira thukuru ungira kuria wa Sinigishu ciana imomokeirwo ni kioro, ciana 3 ciakua cia grade 1. Mathina ni maingi muno, na ni kuringana na ningi urio kwina ihoero nyingi muno, gutire no nyihu wa nyumba cia kuhoerwo ni Ngai, ona iria ciekuo nyingi hihi ona no ngacikiararamirio tondu ni undu andu kuingiha, no kwina cio akristiano aitheramu na aria angi na hindi ni makite ihoero nyingi muno cia kuigana. Na uguo gutire na bata ucio munene ati na emergency ya gukorwo hihi ni tukorwo tugitengera gwaka kigongona gia kanitha thiini wa thingira wa Iregi. Na ningi thingira wa Iregi ni mugunda ucio taito yo ni ya muingi, gutia mundu kiumbe, uguo ugituika ni gwaka kindu ta kiu ni turabati tuone bunge ikihitukia undu ucio kana kiariria ndeto yo gwetha merit na demerit kana wagiriru wa ndeto yo kuringana na gatiba ya bururi. Na nikio hwaini wa mothe tukorwo tukiaraniria na mutaramu wa maundu megie gatiba kana constitutional lawyer, wakiri utaukirwo wega ni gatiba ya bururi wetagwo Mbogo wa Njohi. Sam Njuguna ne guturehera wakiri ucio nigetha mbe tuteithie gutaukirwo hihi ikinya riri president aratacukia ri within gatiba ya bururi ni riagereire kana ni arakiruka gatiba ya bururi, tondu ni gugitaririo wega ati bururi uyu Kenya is a secular state. Kenya is not a religious state, ti kanitha ti Islamic state na ti Christian state, uguo is a secular state. Kuga ati mundu wothe ari na wiyathi wa kuhoya Ngai iria kuona niyo yagereire. Hihi gacunjĩ kau ka watho wa gatiba ri ni gakirukitwo kana president ari within watho-ini gukorwo agitacukia ikinya ta riu? Oho no tukorwo tukiaraniria na Kenya kuma kuria mwana wa Gatundu na Werwa Mwangi ne guturehera Kenya acio. Na mbere nene Kenya bethome ndumiriri ciaku ciganona ingihota no thome 2-3. Jeff angikorwo kendore no Jeff angikorwo ni gwakwo kanitha kuu State House, ona aitheramu ni makirwo muthigiti kuu ucio ndananjira rito riake. Ni wega mukristiano kurumia witikio ria etikitie na gacokeria kanitha
wa Catholic ngatho tondu ni mageragia muno kurumirira muhiano wa Kristo. Ni Paul Mwangi wa Kigosho. Haya, president needs yo diothoma. Haya ye motiga maundu macio na inyu ene reke digane na ndomereri cio kidogo tobe tuthi kwe wakiri nigetha atuteithie gutaukirwo ni ndeto no gigatiba. Sam Njuguna ndehoka niwe harire na wakiri mutaramu wa maundu megie gatiba wa Mbogo wa Njohi turehere nigetha tuteithie gutaukirwo ni ndeto eno nigetha thutha ucio nitukwaraneria na Werũ wa Mwangi nake aturehere ya Kenya matwire hihi mawoni mao mataritatia. Sam, karibu sana. Hwaini mwega Jeff Mugawa wa Waithira na ni mutogu wa gitariria thini wa ndereti ino ya umuthi tugithi na mbere na gukirunga maingi megie mwerekera wa President William Ruto gukorwo agikianiririe ni gukorwo agiaka kanitha kuria thingira wa Iregi. Umuthi gukorwo gikiaraniria na wakiri ugikiuhigireire maundu-ini megie gatiba na nigetha tugikiigue ikinya riu ria president riregerekeria bururi ukoragwo ugikiheanite wiathi wigie dini itiganite. Wakiri ngoro gikimunyita ugeni gukwa ceceni Noro FM agithie muthikiriria na agikimutariria maritwa make. Amaritwa njitagwo Mbogo wa Njohi wakiri na ningicirithetie na ngacira macira maingi kuma level ria nini muno nginya Supreme Court na Wambogo nowe muikariri gite wa gikundi kia mawakiri agikuyu wa Embu na Meru gitagwo Ngema Watho Association. Tugikembiria ndereti tu hwaini uyu uri ikinya ria President William Ruto gukorwo agikianiriria ni araka kanitha wa kiriu thingira-ini wa Iregire ni rirathie mugaru na gatiba ya bururi makiria gatiba iria koragwo igikiheanite wiathi wigie dini itiganite guku bururi-ini. Katiba ya Kenya ni heanite mukana na ikauga ati Kenya has no religion, no state religion. Ugu ni kuga atia? Ugu ni kuga atiri Kenya ri ni andu othe, wi Mukristiano, wi Muithiramu, wi Ahindu, wi mundu witikitie magongona ma tene, wi mundu nginya utitikitie Ngai. Kenya ni anyu inyuothe. Koguo president kuga ati ni ake kanitha gwakwo kundu gugwitwo thingira wa Iregi ni kuonania president ndahete gitio katiba tondu akite kanitha thingira-ini wa Iregi na nioi wega katiba yugite atiriri utiagirirwo gukorwo na any religion igiuga ati nio ya andu a Kenya. Gicunje kenyanya gia gatiba ya bururi wa Kenya kiheanite wiathi wa dini ciothe guku bururi-ini hatari muthutukanio wa dini oro yothe. Hihi no twende tutaririe atiriri bururi wa Kenya gukorwo uheanite wiathi wa dini ri kana gukorwo uhete mundu wiathi wa gwitikia dini oro yothe ri ukiringithana na mabũrũri maria makoragwo magikirumirira dini itiganite ri ngurani ni iriku? Ni hari difference ya bururi, ni hari difference ya dini na bururi citiagirirwo kunyitana. Nima katiba ni yugite twitikitie Ngai no gwitikia Ngai ri umenye o dini ni ri Ngai wao. Koguo maundu maya mothe ri twagirirwo kumarora na ndamuhe ngerekano na ngerekano ino ri tungiuga ati ni tuthure Mukristiano atucoke tuthure Muithiramu tuthure mundu witikitie magongona ma tene tucoke tuthure Muhindi hafu make structure icio maraka State House ri after that tungicoka tuthure mundu utetikitie Ngai hau gukacindaria ciothe. Thirikari ni yagirirwo guseparate dini na yo yenyewe. Tugithi na mbere wakirire hihi bunge ya bururi ri oro ndumwe na honge ingi kiumbe na iria ikoragwo iri na wigiririki wa guthurima honge cia thirikari ri ta ruhonge rwa muthurimi wa mathabu ma muingi ri iri na wigiririki uriku hari mwerekero wa President William Ruto wikorwo agikianiriria ni araka kanitha thingira-ini wa Iregi? Nani kiujuga bunge ni tugwithagia muno twita a Kenya. Bunge ri umenye niyo i-approvaga maundu mamwe he maundu matangithie na mbere State House ona bururi-ini bunge itagwika atia itakumenya. President ni ikarire thia gitwira ati atumirite mbeca ciake. Nima atumirite mbeca ciake hatiri thina no riri ona gitumagira mbeca ciake ri State House itakiri yake. State House is ni tenant wa State House. Ona wewe ta mukombori haria uikaraga ukomborete nyumba ri utangigia kanyumba permanent no nginya uhoe rutha hari andu na mundu ahoyaga rutha ati wita president no nginya ukorwo na parliamentary approval. Number 2, Auditor General no twende tumenye atiriri mbeca ici president rauga ni cia keri he njira tungi verify ati mbeca ici ri ciumite muhuko wake na ti mbeca cia muingi. Mukenya oro wothe ri kana ikundi cia muingi ri na aria magikiigua ikinya riu kana mwerekero ucio wa president duramagomana kana matirahuyukia ni makinya mariko ma kiwatho angigitacukia?
na nigetha gutigirira ati ni akorwo akihotomia president orona kana thirikari wikorwo igikinyaniria mwako ta ucio kuria thingiraini wa iregi. Gutiri mundu utangithi igoti-ini na auge ni arenda guteithiririo tondu ni araigwa ni ahinyiririo. Ni njui ni hari cira umwe ufairitwo ni wakiri urauga ati uguo president areka ni agararite katiba. Ni gugukorwo na presidents njuru ya kuga ati o mundu wothe wa dini ingi ungicagurwo no oke nake kindu ku State House. Ni ngatho wakiri huno tugukorwo tugitirihira ndereti hindi ndureke nguhe kamweke uge uhoro tugikirikia ndereti itu hwaini uyu. Gitiriha ngwenda kuga atiriri nigetha tutigakorwo na thina uyu ri hatiarĩ bata wa gwaka kanitha uyu. Mbeca icio ri tigitumirwo gwaka macukuru, mathibitari. Nĩ ngatho cia mwanya mũno wakiri wa Mbugua Njohi nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gwa ceceni Inooro FM. Niĩ ndirĩ na mangĩ o kũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio tangĩkorwo na kĩũria na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũ na Jeff. Thank you mũno Sam. Mũrĩ na mũthuri wa Mbugua Njohi nĩ atarĩria wega na kũringana na ũrĩa ndaigua kiuga hau watho ni ukirukitwo na already ni kuhanditwo cira igoti-ini wa gutetia ikinya riu tukakiona uria cira ucio gagithie wa mawakiri aria makiohigireire horo wigi gatiba ni magikorwo magoti-ini kwagiu cira ucio. Ndera tu thimu igiri peke yake, thimu igiri nigetha thutha ucio tuthii kwi werwa Mwangi nake tuigue mawoni ma andu a gatoro hana. Hello ni Jeff kwerwo atia? Ni kwega cio horo ni ndiri na uru thegio ni ngiacokia kuma na mairu ithathatũ Bahati na Kuru County. Na ndikuigua ndereti wega muno na ngwiciria ni horo ukoretwo wikiritwo magago-ini na njira nene muno makiria iki irathie kuhetuka. No wega njuge atiriri Jeff thini wa gatiba itu heka muhari kaugaga ati undu wothe hakuhania muingĩ-ri no nginya tugakorwo na kindu gitagwo public participation. Niguo niĩ wa mbere reke nyambe njuge thini wa State House ri kia giki kana nyumba iria cikarĩire haha ona akorwo rĩngĩ nĩ ta State House iyo ni ugukora ati ici nĩ indo cia mũingĩ na angĩkorwo nĩ indo cia mũingĩ no nginya maũndũ marĩa marekĩka hau thĩinĩ hagakorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation. Ũguo nĩ ũndũ ũyũ ũtanakinyanĩra kana president ataneciria gwĩka ũndũ ũyũ rĩ no wega akenya makorwo makiũrio na nigetha makorwo makĩhetũkia handũ hangĩ ingĩenda kũrĩkia na wangĩgĩaka kanitha ũcio tũgĩtuĩke atĩ nĩ PCA kana rĩngĩ nĩ Anglican kana kanitha wothe wa Gĩkristo rĩ itheramu rĩngĩ ũka narĩo riuge ona ithuĩ rĩrĩa tũgũka kũndũ kũu nĩ tũkwenda handũ ha kũhoera rĩ na rĩngĩ mauge makĩrwo kana rĩngĩ Seventh Day na maũndũ ta mau. Koguo korwo nĩ niĩ nĩ ingĩũrio rĩ mbeca icio handũ ha cithiĩ gwaka State House mbeũ njĩthĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na kumĩra barabara rĩ Kai tutangĩmĩthondekera mĩeke mĩingĩ ya mawĩra handũ ha kwananga mbeca na maũndũ matarĩ na njĩra. Gĩa na ihinda rĩega nĩkĩo hiyo Jeff. Asante sana Kay, asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe na mũndũ ũheane mawoni maku na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũthiĩ kwĩ werwa Mwangi. Hello hello kwerwo atia? Yes ete munene utie na uru munene nyetagwo Mũgwabi nĩ Gacũra Kinyona ai reke ngwĩre ũhoro wa ma Jeff. Njĩra gwaka kanitha thĩinĩ wa State House rĩ ona thĩinĩ wa thĩ yothe ya Kenya kana Afrika ndiyo president ũrĩa wĩ muoyo kana mathiĩte kwa mwathani waka kanitha thĩinĩ wa State House tondũ niĩ ndingiuga atĩ ndathi waka kanitha wakwa tondũ niĩ kanitha wakwa tiguo waku njĩra tiguo wakĩiga na tiguo wocio ũngĩ nĩguo ũguo gwaka kanitha State House nĩ akĩiyũka sheria no ũndũ ũcio ndwagĩrĩire tondũ ndagĩthiĩ ku itangĩgĩthoma kanitha tondũ niĩ ndikĩrĩ wa kanitha ĩyo nĩguo ũndũ ũcio ti mwega nĩ atigane naguo. Thank you so much. Haya tutikuwa thimũ ĩngĩ reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwĩ werũ wa Mwangi nĩgetha tũrehera ikaria gatondũ tũigue nao mawoni mao matariĩ atĩa. Werũ kwerwo atĩa hwainĩ ũyũ? Jeff Muga wa ithira ni uhoro wa maotogu wakorwo gitariria ni ati nditũra-inĩ rĩa Gatukuyu Gatundu ya Rũgongo na gũkũ ndagithie na mbere na gũkĩaranĩria na aikaria gũkũ igũrũ rĩgiĩ waki wa kĩgongona kĩrĩa tũrakĩonire gĩa kĩanĩrĩrwo nĩ kĩrakwo kũrĩa mwena ũrĩa wa thingira wa iregi ya mũigana wa ciringi bilioni 1.2. Tukĩambĩrĩria nawe bwana Gabriel Wacurire, we nĩ wiguĩte ndeto ĩno ya waki wa kanitha kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, nĩ ũranyita mbaru waki ũyũ kana nĩ ũrabinga? Niĩ njĩtagwo Wacuri kuma Mang'wod na nĩ ndĩraiguire kũrĩa State House nĩ koragwo kanitha ya 1.2 billion. Kile kebele ndireurire ni aterere, is it really a priority in our country at this particular point? Ni rafatarania. Number 2 any institution ikoragwo na kindu gitagwo chapel ni kuga aterere any Christian or any person of any denomination no igire kanitha na hoye, but ungithie ikinye ni yatuika gikiro kia cathedral no nginya ikorwo associated na kanitha fulani. Ndina muikari ungi wa itura riri ya Gatukuyu na no nyende akorwo agitwira aterere kuringana na mathina maria
mekuo bururi-ini ma kwambatira kwa garama ya uturo, wagi wa mawira, thirĩ wa mũingĩ ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩ ũkuona waki wa kanitha kũrĩa thingira-inĩ wa iregi tarĩguo ũbataire gũkorwo ũkĩheo mweke wa mbere harĩa tũkinyĩte ta bũrũri. Niĩ ndirona kwagĩrĩire araka kanitha no mwĩrĩte atwakire kanitha kũu. Ithuĩ gũkũ gwitũ tũtirĩ na makanitha me gũkũ. Kanitha ĩyo gwaka kũu nĩ kwagarara watho. Ko kanitha ĩyo ithuĩ ona hatirĩ handũ ĩratũteithia twĩ mwananchi. Na mbeca icio ĩrahũthĩra 1.2 billion rĩ. Tarĩu ũngĩũkana na gũkũ makwa rĩ, bara marona itiakagwo. Thibitarĩ ĩno ya makwa kopi-inĩ ĩno ona ndĩrĩ yahingũrwo ona ndĩrĩ ndawa ona ndĩakagwo. Ndĩiguaga igegania thĩna ũrĩa nginya gũkũ maũndũ ma igegania thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ. Rĩu mbeca ta icio rĩ, angĩkorwo aranĩire na mũmbunge wa gwitũ athondeke barabara gũkũ 1.2 rĩ, na ithuĩ nĩguo tũngĩbaithire. Rĩu kanitha ĩyo na gwakwo kũrĩa rĩ, kanitha ĩyo hatirĩ handũ ĩratũteithia ithuĩ na hanini. Kĩũria gĩa gatatũ, Jeff Muga wa Waithĩra ngwenda tũkorwo tũgĩcokerio nĩ mũthikabu Gacaũ Njĩrĩri. Nĩ tũĩ atĩ thingira wa iregi nĩ wa Akenya othe. Nĩ ũkuona arĩ kĩhoto gĩa ũkorwo na kanitha ũmwe o wa andũ a wĩtĩkio ũmwe. President ũrĩa ũgoka okorwo nĩ agũkia mũithĩramu nĩ agathondeka kĩgongona gĩake to mũciĩ ũcio nĩ mũnene. Ũrĩa ũgoka okorwo nĩ mũhĩndĩ nĩ agamba kĩgongona gĩake. Mũrera president ambe kĩgongona kĩa mũhĩndĩ kana kĩa mũithĩramu na ti wa wĩtĩkio ũcio nĩkĩ? Nĩ tũronire president akiuga atĩ itanya rĩake rĩa gwaka kanitha ũyũ rĩtigũkorwo rĩkĩrũgamio nĩ mũndũ ona kana kĩndũ ona kĩrĩkũ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na ambunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri rĩ mabataire nĩ gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma waki wa kanitha. Andũ acio gũtetera ihoto cia mũingĩ ũndũ ũrĩa ngĩka rĩ, ambere matikenderio nĩ thirikari guoya na makorwo me strong mũno. Gũkorwo atĩ matireka ũndũ magĩtigĩraga ona hanini. Na wa mbunge itũ rĩ, andũ acio nĩ magũthirwo gĩbeti. Nĩ gũkorwo nĩ aibi, nĩ aibire. Ũguo na akora mũmbunge itũ tũtetagĩra. Na mũthenya ona ũcio kĩndĩ kĩokĩte haha rĩ, marehire tinga cigĩcoka cigĩthiĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno Jeff nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩigua maoni matiganĩte megiĩ hihi ũrĩa Akenya marathiĩ na mbere na kũiyũkia ndeto ĩno ya waki wa kanitha kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Na tondũ hena kanitha nyingĩ around State House rĩ, why do we really need another church? Na rĩu rĩ rĩa tũkũka kathirwo hau rĩ, nũ ũrĩthiaga gũtungata andũ arĩa mathiĩ kũu. Let me be honest, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ona kũndũ mocarĩ, ketuge mocarĩ, wathiĩ mocarĩ ta KU, wathiĩ Montezuma, nĩ tũrĩ chapel. Koguo mũndũ wothe woka kũrutwo kũu kana wa kanitha rĩkũ mathiaga chapel. Koguo ona kũrĩa State House rĩ, reke gũkorwo na chapel. Mũndũ akinya kũu nĩ ekũingĩra ũtekũmakania wa kanitha ĩrĩkũ. Na nĩkĩo rĩrĩa kũratuĩka nĩ gwakwo kanitha. Ithĩramu nĩ rĩrarũgamia na akiona nĩ rĩkwenda mũthigiti. Nĩ kuma rĩrĩa State House yatuĩka established. Rĩu tũigua Ithĩramu rigĩte ũndũ ta ũcio. Tondũ ona nĩ mathiaga chapel na makahoya Ngai ũrĩa mekwenda. Jeff Muga wa Waithĩra na mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwena ũyũ. Akenya na mũingĩ wa Gatũndũ ya rũgongo magĩthiĩ na mbere na kũheana maoni mao igũrũ rĩgiĩ waki wa kanitha thĩinĩ wa thingira wa iregi. Na ndigũthiĩ na mbere Jeff njokie mwaro kũrĩ we wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Thengi mũno werũ wa Mwangi na ikari acio Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ ngatho mathaa mathiĩte mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. Njokie ngatho na kũrĩ Sam Njuguna na wakiri wa Mbogo wa Njohi na kũrĩ Jathan Kamau na we muthikĩrĩria nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wĩ wa bata. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo wĩna cio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi.
mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi thĩ nĩyanenehire no na kũrĩ maita maingĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũthiĩ na nja wa bũrũri, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũgĩkuo nĩ ndege, na hingo ciothe ũrathiĩ na ndege nĩ ũbataraga insurance. Reke insurance ĩno ĩkorwo ĩrĩ CIC Travel Insurance. Insurance ya CIC nĩ ĩgũtangĩkagĩra hĩndĩ ta ĩno, ĩgatigĩrĩra mĩrigo yaku ĩngĩũra kana ona ũngĩkorwo nĩ wagomana na ũndũ wa hinahi, maũndũ maku mothe nĩ marũgamĩrĩrwo. Nĩ ũndũ wa ndeto makĩria ĩgiĩ CIC Travel Insurance, aranĩria na CIC kũgerera SMS namba 22471. Ningĩ no mandĩkĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kamararo, na Kamararo ĩkĩharũ na nĩ haha kũrigania na wĩthaga. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ arĩithagia ngũrwe. Ũyũ nĩ mũrĩmi umĩte Baranginyo agathiĩ akĩrĩithagia ngũrwe, na rĩu harĩa akinyĩte reke tuge nĩ mũndũrũme ogeretie akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 wambe wone ũrĩmi wake. Amarĩtwo njĩtagwo George Kenneth Kamau Kariuki na nyumĩte itũra rĩa Kamararo na niĩ nĩmaga ngũrwe. George, hasa ũrĩmi wa ngũrwe rĩ wanjĩrĩirie rĩ? Ngũrwe ndambĩrĩirie 2021, ndambĩrĩirie na mathaci 2 na ndume 1. Ona ndambĩrĩirie ũhoro wa ngũrwe ndathire ngĩthomaga o kahora ũhoro ũciĩgiĩ, kĩmenya ngombĩrĩra na gwaka o ngĩthiaga kahora kahora. George, kuma wanjĩrĩria rĩ ngũrwe ciaku ikoretwo igĩthiĩ atĩa? Kuma nyambĩrĩrie harĩa ndambĩrĩirie na mathaci 2, rĩu ndĩna mathaci 30. Ngũrwe ndĩna kĩndũ ta 250 ũguo. Ndume ndĩna 2, finisher ndĩna kĩndũ ta 40 ũguo. George, tacokera haha. Kuma nyambĩrĩrie harĩa ndambĩrĩirie na mathaci 2, rĩu ndĩna mathaci 30. Ngũrwe ndĩna kĩndũ ta 250 ũguo. Ndume ndĩna 2, finisher ndĩna kĩndũ ta 40 ũguo. George, ngũrwe rĩ wendagia kũ? Nĩ nyendagia na mũno ndwaraga kũrĩa Farmers Choice, na wĩkio ĩrathirĩte nĩ ndĩratwarĩte ngũrwe 22. Ngũrwe maratũgũrĩra 348. Ngũrwe ndĩmatwaragĩra ĩrĩte mĩeri 6 kana 5 na nuthu, na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩkinyĩtie kuma kilo 70 nginya 80, na nĩ ũkuona ngũrwe ĩmwe ũngĩmĩrĩithia wega ĩna kilo njega kinyagia nginya 25. Ngũrwe ĩmwe tuge ĩrĩaga kĩndũ ngonia 5, na koguo ngona ĩrahũthĩra kĩndũ ta 15. Koguo ingĩmĩehereria labor na maĩ nĩ ndigagĩria kĩndũ kuge ta 5,000. George, ngũrwe no uge nĩ njega? Ngũrwe niĩ kũringana na ũrĩa ndĩcionete, ũngĩrĩithia kwa ũingĩ nĩguo ũngĩona baida, atĩ ũkorwo wĩna maciaro hingo ciothe, ndũrĩaga kĩndũ gĩa kwendia, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona baida njega. Hau nĩho rĩu ndĩratarget mũno atĩ nĩ ndĩrĩhotaga kwendia kuma ngũrwe 80 o mweri, na ingĩendia 80 o mweri nĩ mbia njega. Hau nĩ kuga ndĩrĩendagia ngũrwe 40 after 2 weeks. Noguo nĩ possible kũringana na mathaci iria ndĩ nacio, na no ndĩragĩthiĩ na mbere ngĩongagĩrĩra tondũ ndikinyĩtie target yakwa. George, tacokera haha. Ngũrwe niĩ kũringana na ũrĩa ndĩcionete, ũngĩrĩithia kwa ũingĩ nĩguo ũngĩona baida, atĩ ũkorwo wĩna maciaro hingo ciothe, ndũrĩaga kĩndũ gĩa kwendia, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona baida njega. Hau nĩho rĩu ndĩratarget mũno atĩ nĩ ndĩrĩhotaga kwendia kuma ngũrwe 80 o mweri, na ingĩendia 80 o mweri nĩ mbia njega. Hau nĩ kuga ndĩrĩendagia ngũrwe 40 after 2 weeks. Noguo nĩ possible kũringana na mathaci iria ndĩ nacio, na no ndĩragĩthiĩ na mbere ngĩongagĩrĩra tondũ ndikinyĩtie target yakwa. George, ngũrwe rĩ ciendaga atĩa nĩguo ciĩke wega? Korwo na ndume breed njega. Rĩu breed ĩrĩa ndĩ nayo nĩ Max Grow, nĩ tuge nĩ pedigree. Ngũrwe ĩrĩa ndĩ nayo thaa ici nĩ ya mwaka ũmwe tuge na mĩeri 7, na ndĩngĩkorwo ĩyagĩte gũkinya kilo 300. Breed ĩrĩa ndĩ nayo ya njamba nĩ ĩratũma ngorwo na ciana irakũra na rate njega, yani kuongerera weight nĩ irongerera weight wega, na kũrĩa irio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na njamba ĩrĩa ndĩ nayo nĩ Max Grow, no nĩ ndĩratanya gwetha Duroc, na tondũ nĩ ngũmĩrehe nĩ ndĩratanya nĩ kũndehere maciaro mega mũgũnda-inĩ ũyũ witũ.
George ngũrwe itingĩaga mathĩna nĩ marĩkũ we ũkoretwo ũkĩgomana namo? Mathĩna marĩa njemanĩtie namo mwena-inĩ wa ngũrwe nĩ mĩrimũ o hanini ũguo, ti atĩ nĩ maita maingĩ gũkoragwo na mũrimũ, na nĩ mũrimũ ũngĩhota kũ manage. Ciakwa nĩ hota gũcigitĩra na ndawa, tũhotaga gũcitheca cindano o harĩa kĩambĩrĩria nĩgetha itigakorwo na mĩrimũ o ũrĩa iragĩthiĩ igĩkũraga. George, mũndũ ũngĩenda kwanjia ngũrwe rĩ, haca ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria na ngũrwe, ambĩrĩria na kiasi kĩrĩa ũngĩhota nakĩo, kĩrĩa ũkũhota, ũthiĩ o kĩongagĩrĩra, ũtanye gũkorwo wĩna ngũrwe nyingĩ nĩguo kuona baida. Tondũ ũngĩhota gũtanya gũkorwo ũkĩendia ngũrwe ciaku o mweri, atĩ ũkorwo ũkĩendia ngũrwe ta 10 ũguo, ona okorwo no wiki nĩ ũrĩonaga mbia njega. No rĩu wĩna ngũrwe ĩmwe, ũcio wĩra nĩ ũkũritũha tondũ wona mbia irĩcokaga o kũrĩ cio, gũtirĩ kĩndũ ũrĩonaga. George, tacokerera mũndũ ũngĩenda kwanjia ngũrwe. Mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria na ngũrwe, ambĩrĩria na kiasi kĩrĩa ũngĩhota nakĩo, kĩrĩa ũkũhota, ũthiĩ o kĩongagĩrĩra, ũtanye gũkorwo wĩna ngũrwe nyingĩ nĩguo kuona baida. Tondũ ũngĩhota gũtanya gũkorwo ũkĩendia ngũrwe ciaku o mweri, atĩ ũkorwo ũkĩendia ngũrwe ta 10 ũguo, ona okorwo no wiki nĩ ũrĩonaga mbia njega. No rĩu wĩna ngũrwe ĩmwe, ũcio wĩra nĩ ũkũritũha tondũ wona mbia irĩcokaga o kũrĩ cio, gũtirĩ kĩndũ ũrĩonaga. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua, na toguo George aratwĩra wĩra wa ngũrwe nĩ mwega. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamararo, gũkũ nĩ hakũrigania na thukuru wa Wĩthaga Day Secondary School, na nĩkuo tuma na mũrĩmi, no nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra njega, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Nĩ ũrabanga gũthiĩ thabarĩ? CIC Travel Insurance ĩrakũhe wĩyathi wa gũcera kũrĩa ũkwenda ũtarĩ na nganja. Kuma thabarĩ cia hi na hi cia ũrigiti, gũcererwo nĩ thabarĩ ya ndege, nginyagia kũra kwa mĩrigo ndege-inĩ, CIC maratigĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ thabarĩ ciaku wega kũringana na mũbango ũrĩa ũkũiganana na mabataro maku. Cera kũrĩa guothe ũkwenda thĩ ĩno wĩna CIC Travel Insurance. Tuma SMS kuri 22471 kana utwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Karebe broka nĩ wa Kanyainĩ, rwĩmbo nĩ My Mother. My mother, mami witũ, my mother, mũtumia ũrĩa wa nguvu sana thĩinĩ wa thĩ. Ngai akũige muoyo mĩaka mĩingĩ, Ngai akũgitagĩre kwĩ mĩrimũ. My mother, mami witũ, mami, my mother, Ngai angĩrondeithia ngũndeithagie, itekũria karĩa niĩ waciarĩte. My mother. Ndamakire nĩ kũigua atĩ mũciari angĩgũtigĩra kĩrumi na ndũhĩtĩtie, kĩrumi kĩu no gĩgũkũnyita, ona ũngĩhoerwo nĩ mũhunjia ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Mami witũ, mami, my mother, Ngai angĩrondeithia ngũndeithagie, itekũria
nario nie waciarite mai maya eni mugambo wa muciari wi hinya muno iguru ria mwana wake na nikegwe gondu akauga na kaikikirumie. Thank you so much. Etako kagebe broka ruboro no tore shoka toro igwe thutha-ini bora karetagwo maito wito kana my mother. Ni mitambo-ini na wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM. Ore mucio wotugino tana jitagwo mugikujo na nidoka nigetha ngoroge guthomera imenyithie cia bata undu mwe ni imenyithie ciaria mahurukitio ni mwathani riu thaigire handite wega. Origi gakunyita ogeni nigetha nguthomera imenyithie cia bata undu mwe ni imenyithie ciaria marikitie kuhurukio ni mwathani na jitagwo mugikujo na tukwambirira na imenyithia cia bata. Rotary Club of Nairobi Metropolitan manyitana na Rotary Clubs cia Kirinyaga ACK Mount Kenya Hospital na geigene magakorwo no rigitani utari marehi Jumamothi tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu ni kwambia thaigire cia rucini nginya thakada cia miaraho ACK Mount Kenya Hospital Kifingo Kirinyaga ni gwakorwo na guthurimwo gwa kansa ya nyongo ya mwana niyo cervical, kansa ya muthiori niyo prostate, blood pressure, magego, maitho, mukingo na mirimu mingi. Ni murorio na gitio mugekinya nigetha muteithike no rigitani uyu. Family ya Gothardboro hamwe na komiti ni maragwetera bea mwana wa Marion Duta uri okoretwa kirigitwo bururi-ini wa India biri thibitari na muigana wa shiringi milioni 2.7 ni maramuheana gitiemo mateithiririe gucokia Marion mucii bururi wa Kenya na uria ukwamite bururi-ini wa India. Mahoya na mushango wa gwetha mbeca igakorwo Githunguri Primary Kagodaini location Kadra sub county Murang'a county muthenya wa kiumia tariki 13 mweri wa mugwanja mwaka uyu na ni kwambiria thaa thita cia miaraho guka gwaku kiheo giaku ona mahoya maku ni ikamukirwa na ngatho. Muteithio wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio ana utumia uteithio waku kugerera paybill number 247247 account ni 0707681762 origine paybill ne 247247 account ne 0707681762 ya Marion Duta Medical Fund. Na ucio niguo muthia wa imenyithia cia bata rureke ngwihoya na gitio nigetha nguthomera imenyithia ciaria marikitie kuhurukio ni mwathani na kindu kia mbere nyambe njira aria othe matigitwo ni endu ao gwitwa horeria ngoro cianyu na arugame hamwe na inywe ihinda-ini riri muracakaya ndu wa gutigwo ni acio murendete ma. Ni mukumenye thiko kia Esther Wambui wa Ng'ombe. Esther Wambui wa Ng'ombe ni ahurukitio ni mwathani ana wakuma Karurumo Karedo Village Karatina na ahurukire tariki 5 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Uyu ni mutumia Robert wa Ng'ombe Githui mwari wa Tegere Solomon Degwa na Tabitha Wanjira, nyina wa Peter Degwa, Beatrice Igema, Beth Wanjira na Claire Nyaruai, nyina muthoni wa Eunice wa Gari Degwa, Peter Masharia na Marcel Mutinda. Aciarĩirwo na Andrew Mugo, Grace Mugathoni, Titus Gethi na Jane Nyaruai. Shushu wa Ng'ombe Degwa, Karaja Degwa, Wahinya Degwa na Naivia Mutinda. Family na aratani muracemania kwa Mũriũ Kikuyu Odere na gwaka muciĩ Karedo Karatina. Mũrokotwa Mondazu Makafati Funeral Home Jumamothi tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka wa 2 cia rucine wahe magakorwo PC Karedo Church Karatina thaithano cia rucine mathiko marumirire Karurumo Village. Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Esther Wambui wa Ng'ombe. Ni mukumenyithie ku kia Jane Wanjiro Mwangi. Jane Wanjiro Mwangi ni ahurukitio ni mwathani ni mwari wa Tegere Kimoya Irungu na Lea Wanjiko ni mwari wa nyina na Priska Wambui Tegere Duncan Wanduru na Gatora ni mutumia wa Mutegere Jotha Mwangi Macharia wa Iria ni nyina wa Susan wa Irimo Mutegere Mathio Macharia Gathe Mutegere Wini Wanjiko Kimoya Irungu Helen Wangui na Pastor Moses Mugo ni mwiriwa wa Isabel Nyabura Maina Nimrod na Mutegeire Aris Nyabura Dau ni maramuwa wa Mutegeire Nimrod Maina Mutegeire Julia Wanjiro Helena Wangui
wa Miro na Peter Dau arali shushu watu shushu atuchukuru tuige ibana ratani marachamnia muthenya Eureka High Rise Tomboya Street na kwa mwari githora imwe hoko na gwaka muciaro wa thia famu Nyahururu kwambia thaa 11:30 cia hwaini wiroko ruto St Benedict Funeral Home Nyahururu muthenya wa Jumamothi tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu ni thaa 3 cia rucine moya na mathiko maramirira gwaka muciaro wa thia famu Nyahururu mwathani yo muheke uroko gitathiraga Jane Wajiro Mwangi mama kwega kuraga nimukumenyithi kugia Simon Kegaba Iguku. Simon Kegaba Iguku ni hurukechwa mwathani kana wa Jona na wagatua na fukaho kapete ani muru wa tigere Samaro Iguku Kegaba na Naomi Waithira Iguku ani muthuri wa Jacinta Wairimu Kegaba ni wa mutigere John Mwangi Samaro Iguku na Maureen Gathoni wa USA Paul Dongo na Naomi Waithira wa Kemani achinirwo na Mary Rogoroboro Sekuda Wajiro Mary Munyi Nelly Nyagikonyo Kanai Eunice Wairimu na mwendwo ni ire hana Wajiko muthoniwa wa Mr. and Mrs. John Gethae Keguro Agatodo na Mr. and Mrs. Walter Kahuki Amuranga niguko Walter Karaja Maxwell Kegaba na Olivia Jerry na Gigi mama wa Simon Mogai David Igoge wa Sweden Joyce Jerry Samoro Iguku Gethedo Naomi Waithira Wainaina Nyokapi Hassan John Kerie Paul Dongo Stephen Bogwa Joan Waithira Naomi Waithira Juliet Tirogoro Alice Waboi John Bogwa na Kennedy Boro nikwacha mani wa kamushie na mwiroko utwa PC Kikuyu Funeral Home muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu ni rucio thaa 3 cia rucine moya na mathiko muramirira gwa kamushie gatua nafu hakuhi na Kahuho Uhuru High School Simon Kegaba Iguku ngai akwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Duncan Mushero Macharia Duncan Mushero Macharia ni hurukechwa na mwathani ani muri wategere Danson Macharia na Phyllis Washuka muthuri wa Lois Jerry na Tabitha Waboi itha wa Phyllis Washuka Dorcas Waboi Joseph Macharia David Wawero Ezekiel Mushero Rafael Gashagua Helen Washuka Monica Wajiro Joseph Macharia Caroline Wangari Bernard Kenothia na Lucy Muthoni acianirwo na mutegere Hezekia Mushero mutegere Samuel Kamoldai John Shege na Charles Kuria niguo kawaige nyobana nata machamanigo muthenya gwa kamushie Kasarani Elbaga on kwambia thaa 11:30 cia hwaini na kwa Mushero Kanana State Murera mathiko maramirira muthenya wa gatano ni Juma rucio tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu mugondaine gwake Matueku Elbagon hakwena Matueku Primary School Duncan Mushero Macharia ngai akweke uruko getathiraga oro mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia mware wa ithe witu Mary Wanjiku Kabiro Mary Wanjiku Kabiro ni hurukechwa na mwathani ani mutumia le leader George Kabiro Mugo wa Karara Poni Gongu ari wa mutegere Sisa Jeroge Gitau na Olympia Wairi Mujoroge Ajoguine Village Kaharo Division Murang'a County machiniro na Peter Gitau John Manyeki Christine Goiri Anton Mwangi Priscilla Nyabura na mutegeire Michael Kemani mwari muthoni wategeire Dedan Mugo na Richo Wanjiku Mugo akeira the Village Kagema Sub County Murang'a County ina wa Richo Wanjiku Mark Mugo na Job Joroge nyashiro wa Rita Washuka shosho wa Lena Lea Jean Talia Mika Atara na Maya mwanamua wa Jean Wagashi Kenneth Degwa Faith Waboi na David Gethaiga ararutaga wira na Nairobi City County City Hall Department ari Chief Clinic Officer adoni mwarasha mwania kwa kamushikara Rapon Drive Kawabis Gardens kwa birilia thaa 11 cia hwaini muthenya kuhoyana kuhariria mathiko mwiroko twa Montes Makafati Murang'a County muthenya wa Juma ni rucio tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 ya rucine moya magakorwo kanitha-ini wa St Andrews Keirathe Kangema Murang'a na mathiko murumirire kwa mucie Keirathe Village hakuhi na Keirathe Primary School Mary Wanjiku Kabiro ngai akweke uruko getathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Peter Chege Ngugi Peter Chege Ngugi ni urukechwa na mwathani ari mwana wa mutegere Ngugi Gachai na mudonire Mary Jerry muthuri wa Zipora wa Boishege na ithe wa Mary Jerry Alice Wajiro mutegere Daniel Ngugi Joseph Dongo mutegere Geoffrey Kenye Francis Muigai Max Evans Wanyoike David Kamau mutegere Samuel Ng'ang'a na Esther Kerigo mashiro na mutegere Dongo mutegere James Muigai wa Gitabushi mutegere Esther Kerigo na Captain Olkalau na Hassan Kamau wa Rironi wa Johi na kwa unaitora ria Captain Olkalau mwiroko utwa JM Memorial Hospital Mochari wa gatano tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu rithu cia rucine uthamohia na mathiko merera gwa kamugondaine Captain Olkalau Nyandarua County Peter Chege Ngugi ngai akweke uruko getathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Joshua Mugo Gitonga ni hurukechwa na mwathani
kuonekia Muguongo Kirinyaga County. Wani muthuri wa Jacinta Wambui na neithe wa Wanja Maina wa Mwerwa Macharia wa Moyo wa Njau wa Njiro Nyawira Jerry Mutugi na Wairimu. Ani murumwanyina na Simon Karani na Mutigiri Steven wa Njau. Ni atiga tuguka tuingina ni aretetwo baba ya keri. Mahoya na mibango ya mathiko irathie na mbere gwa kamucie kia Muguongo muthenya kwambia thaa 10 cia hwaini. Mwiro kurutwo Nyeri Funeral Home Outspan muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka wa rucio thaa 2 cia rucine. Utha mahoya na mathiko ni gwa kamucie kia Muguongo kwambia thaa 4:30 cia rucine. Joshua Mugogitonga Ngai akweke uruko gitathiraga ro mama kwega kuraga. Nimukumenye thiko gia Sera Nyambura Kaguru. Sera Nyambura Kaguru ni hurukitwo mwathani ana wanaro ngararia sublocation Kadara sub county Murang'a county. Ni mwale wategere Daniel Kiarie Murago na Lea Wambui Kiarie. Ni mutumia wa mutegere James Kaguru Magaitho. Ani nyina wa Faith Wambui na Cyrus Waweru, Kefa Gaitho Kaguru na Esther Muthoni, Benson Kiarie Kaguru na Harriet Karafu, Susan Wajiko wa Mai na John wa Mai, Henry Shege Kaguru na Immaculate Wangui. Shenwa na Samuel Mwangi Kiarie, Jane Wairimu Keguru, Gerard Mwaura Kiarie na Tigaire Nicholas Gishohe Kiarie na David Getao Kiarie. Tata na shosho wa Aige. Runyoba na Arata, Ichamoniga kwa kamushie naro na Icon Garden Kenyatta Road muthenya kuhoya na kuharia mathiko. Mwiro kutwa Montes Mona Lisa Funeral Home Kafati muthenya wa gatano ni rucio tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Igogorania mathiko rega kanitha-ini wa PCU naro Dailano cia rucine utha mathiko murumirire gwa kamushie Naro Village. Sera Nyambura Kaguru Gawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenye thiko kia Jennifer Wambui Gacoka. Jennifer Wambui Gacoka ni hurukitwo mwathani ani mwari wa mutegereza Kayo Muthuita na Susan Wanjiru, Bashiru na Joseph Mwangi, Margaret Jerry, Sarah Jerry, Mary Joki, Isabella Wago, James Kirago, Esther Mwajiko na Tigere Steven Irogo na Evans Difoi. Ani mutumia John Ruben Gacoka Githua. Yenyina wa Susan Wanjiru, Emma Jerry, Wilson Githua, Daniel Muthuita na Mary Wajiko na alishosho wa ciana nyingi. Yabana ta wachamonia gwa kamushie kia Mara Village yego muthenya kuhoya na kuharia mathiko. Mwiro kurutwo Murang'a County mochari Juma ni rucio tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucine. Utha mahoya na mathiko murumirire gwa kamushie kia Mara Village yego location Kagema Murang'a County. Jennifer Wambui Gacoka Ngai akweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenye thiko kia Bilha Joki Muriuki. Bilha Joki Muriuki ni hurukitwo mwathani ana wa Mugoiro Ward Keria sub location Keria Village. Mware wa tegere Mathio Karuitha Ndugere na Naomi Jerry. Ni mutumia wa mutegere Stanley Muriuki Boro ani muro na ni muiruwe wa mutegere Grace Gofia Muriuki. Ni nyina wa Faith Kafura Kimani, Joseph Mwangi, James Itheri, mutegere John Kehia, Julius Igesho na Honorable Hospital Nyoko. Ni nyina munini wa Ruse Gaturi, Pauline Wajiro, mutigire Margaret Kafura, mutigire Patrick Irogo, Jennifer Jerry, Harrison Goto na Nancy Joki. Maciaranirwo na mutigire Misha Theri, mutigire Daniel Kagesho, mutigire Damaris Kafura, mutigire Mire Wambui Mugoto, Paul Kariuki na mutigire Nancy Mwihaki. Ibana na tani marachamonia gwa kamushie Keria Village Mugoirio muthenya kuhoya na kuharia mathiko. Mwiro kurutwo Murang'a County mochari wa gatano ni rucio tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu na igogona ya kanitha-ini wa ICK St Stevens Kagumo thaa 4:30 cia rucine thutha hurukio gwa kamushie Mugoiri Keria Village. Bilha Joki Muriuki Ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio giko kia Pastor Jimmy Samurage. Pastor Jimmy Samurage ni ahurukitwo mwathani na ni wa Kiamunyi Olive in Nakuru. Ahurukire Pittsburgh. Kionekanire Pittsburgh PA tariki 26 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Ani muri wa mutegere Samson Kegera na Mire Wangui Upper Segal Kalao Nyandarua County. Aciaranirwo na Dorcas wa Gari Mugai, Kefa Murage na Miria Mugatho ni Kihara. Muthuri wa Margaret Nyambura Murage PM ithe wa Mire Murage wa Texas, Kegera Murage wa PA, Keiru Murage wa Kenya na Wambui Murage wa PA. Isiara we wa Paul Mathenge wa Texas, Risa Donofrio wa PA na Caroline Keiro. Gukawa Sharin, Michelle, Nathan, Jacob, Seth, Caleb, Adrian na Sean. Mwiro kurutwo Umash Funeral Home Nakuru muthenya wa tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Wahoya na mathiko marumirire gwa kamushie Pasenga Silaga Scheme kwambia thaa 3:30
kwambĩrĩria thaa cia rũcinĩ ũkerwo thome Ayubu 1 mweri wa 21. Pastor Jimmy Samurage wa Kiamunyi Olivin Nakuru gĩbitwo kwa kĩuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Martha Nyambura Gĩkingo. Martha Nyambura Gĩkingo nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani kĩrĩa kĩonekanire kũrĩ tarĩki 4 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ũrĩ mwana watigĩire Kalĩu Mũgwerũ na Ruth wa Njeri. Nĩ mũtumia mũtigĩire David Macharia Gĩkingo. Nĩ nyina wa John Gĩkingo, Esther Muthoni, Rose Emily, Miss Kowiz, mũtigĩire Kennedy Kairo, George Gatei, Zipora Wanjiru, Emily Wabaire, Tabitha Wangeci na Charles Moi. Nĩ mwana wa nyina na mũtigĩire Charles Moi, Geoffrey Karoki, Joseph Waithaka, mũtigĩire James Wahome, mũtigĩire Gary Kaleu, James Moraguri, Teresia Wanjiru, David Kanene na Sami Gaho. Atika tushusho na tushukuru tuingi. Nyumba na tani mwanachamania mushie gwake Kahawa West, PCA Kahawa West, Blue Springs Hotel Thika Road na mushie kwa Monada Subukia. Mwiroko rutwa March Funeral Home Nakuru. Tariki 15 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ boheana mathiko mũnamĩrĩra mushie kwa Monada Subukia Nakuru County. Gĩbitwo kwa kĩuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga Martha Nyambura Gĩkingo. Nimukumenyithie ko kia Davis Shege Kanyeria. Davis Shege Kanyeria ni ahurũkĩtio nĩ Mwathani, nĩ mwana wa tigaire Simon Kanyeria Shege na Beth Wangui Kanyeria. Achino na mũtigaire Margaret Jago, mũtigaire Ruth wa Konyo, Pauline Gathoni, mũtigaire Esther Wanjiru, Josephine Jerry na Rachel wa Kanyi. Mathiko magakorwo Ruiru bypass thutha wa Kamakis Jumamothi tariki 12 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Davis Shege Kanyeria gĩbitwo kwa kĩuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkumenyithio gĩkuũ kĩa mware wa ithe witũ Ruth Kafura Furugo. Ruth Kafura Furugo nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wakuma Gorongo Gatũndũ North. Mũtumia mũtigĩire Furugo Gorongo nĩ nyina wa Joseph Waweru Furugo, David Jogona Furugo wa Moro, Naomi wa Ngari Furugo, Jerry Furugo atigĩire Mwaũra Nyambura na wa Foro. Mwari wa atigĩire Jogona Mũbĩa na wa Ngari. Aciano na atigĩire Wanjiru wa Foro, Gatiba na Meri. Nĩ atiga tucũcũ na tucukuru tuingĩ. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ gwake Gorongo na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mochari Kabati Thika Jumamothi tariki 12 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Dekai Center mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gorongo. Mwana wa ithe witũ Ruth Kafura Furugo gĩbitwo kwa kĩuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkumenyithio gĩkuũ kĩa Josephat Derito Ndirango. Josephat Derito Ndirango nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, nĩ mũthuri wa mũtigĩire Veronica Muthoni Derito. Ararĩ mwana wa atigĩire Samson Ndirango na Mĩrĩ Wanjiru, na raithe wa Michael Ndirango, Joseph wa Ngunyu, Mĩrĩ Wanjiru, mũtigĩire Jacinta Ginya, Agnes Nyambura, Lucy Jerry, Oliver Maina, James Mushoki na Francis Mwangi. Aciarĩirwo na mũtigĩire Kimathi Ndirango, mũtigĩire Francis Mwangi, Kafura Tharenda, mũtigĩire Gathoni Njoroge na mũtigĩire Jerry Kĩng'ori. Nĩatiga tũcũcũ na tũcukuru tuingĩ. Andũ nyũmba na tani mũracemania gwake mũciĩ Kiambu Village na Mwaganjo Comfort Hotel Ngurubani Mwea nĩ ũndũ wa kũheana kũharia mathiko kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Rũkũrutwo Mwea Mission Hospital Mochari Kalira Jumaa nĩ rũciũ tariki 11 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Thutha wa kũheana mathiko mũrũmĩrĩre gwake mũciĩ Kiambu Village Tevere Ward Mwea Kirinyaga County. Josephat Derito Ndirango gĩbitwo kwa kĩuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkumenyithio gĩkuũ kĩa Paul Mwaniki Machina. Paul Mwaniki Machina nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ararĩ mũthuri wa Rispa Jerry na mwana wa mũtigĩire Timothy Machina na Betha Machina. Ararĩ ithe wa Beth Wanjĩra, Jane Waithera na Timothy Machina. Aciarĩirwo na Stephen Mushiri na atigĩire Samuel Nyaga, Elizabeth wa Rũgũrũ na Peter Karani. Ararĩ guka wa Arain Nyawĩra, Cameron Mututo na Andre Wago. Ararĩ father-in-law wa Derek Mathenge na Victor Kamunya. Ararĩ brother-in-law wa Paris Joki, Jane Mushiri na mũtigĩire James Mwangi. Andũ nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Kiamaina Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Mount Kenya Mochari Jumamothi tariki 12 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mũheana mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ thaa 3:30 cia rũcinĩ Kiamaina Village Mũkore Location Dia Kirinyaga County. Paul Mwaniki Machina gĩbitwo kwa kĩuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkumenyithio gĩkuũ kĩa Milka wa Rũgũrũ Gĩthiaya.
Milka Warogoro githiane urukitio ni mwathani na wakahiga kadere duke gumu Murang'a County ani mware wa Tigiri Karanja Chege na Njoki Karanja ani mutumia Mutigiri Shadrack Githiaya Njoroge ani mwiriwe wa Mutigiri Tabitha Nyambura Githiaya Mashiro na Esther Waithera Rokagoda Fresh Jerry Kahoro Mire Wanjiko Mwerege Eutychus Mwangi na Tigiri Joyce Wanjiru Kife na Grace Wangari Mwangi wa Njoro ni nyina wa Lydia Waithera Githiaya wa Naivasha James Mwathi David Njoroge John Chege kana Eutychus Mire Wanjiru wa Naivasha Bethi Wanjiko wa Kabati na Mutigiri Karanja Githiaya nyina munini wa Patrick Chege Githiaya wa Kakamega William Maina na Tigiri Samson Njoroge na Umimwe Haki na Samuel Mwathi Yabonarata maracemania kwa kamucie kahiga kaderedwo muthenya thakenda cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko iruko twoya isige thumu mochari Jumatatu tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2:30 cia rucini mohoya na mathiko marumirira kwa kamucie kahiga kaderedu thaa 4 cia rucini. Milka Warogoro Githiaya Ngai witũ kwa kihuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio ku kia Peter Njoroge Nduru. Peter Njoroge Nduru ni hurukitio ni mwathani ani murio wa mwendonire Mine Nduru Karinga na itura ria Kamunyonge Ting'ang'a Kiambu ni muthuri wa Angela Jerry Njoroge na ithe wa Anne Wanjiko Rosebel Wanjiko Eva Wanjiru Rebecca Buyo na Moses Wambu ni muru wa nyina na Goreti Buyo Priscilla Wanjiru Peter Njogona Catherine Jerry na Tigiri Moses Wambu Esther Wateri na Rose Wangui family na aratani maracemania kwa kamucie Ting'ang'a kuhariria mathiko na mwiroko utwo KU Referral Hospital Mochari Bypass muthenya wa keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini moya magakorwo PC Ting'ang'a Church thara thaa 5 cia rucini utha mathiko muremerere mugunda-ini wa thara Rogo Ting'ang'a. Peter Njoroge Nduru Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio ku kia Miri Wanjiru Kimani. Miri Wanjiru Kimani ni hurukitio ni mwathani ani mutumia Livingstone Kimani Shira ani mware wa Tigiri Timothy Mukuba Gathemba na Joyce Wanjiru ni nyina wa Charles Maina Peter Munene Joseph Murimi Jane Nyawira Mase Wago Lucy Jerry Faith Wambui Rose Wageshina Joe Mugo ni mware wa nyina na Tigaire Muthoni Jero Esther na Isaac ni tiga tucushu na tucukuru twingi andu ni maracemania gwa kamucie kia Ngwaci Kirinyaga thaa 10 cia hwaini na gwa ciana ciake Kirugoya Nairobi Karatina na Gatito muruko ruto Jamii Nursing Home Karatina muthenya wa gatano ni rucio tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini moya na mathiko muremerere mugunda-ini wake kia Ngwaci Ndia Kirinyaga County. Mire Wanjiru Kimani Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Geoffrey Gicheru Mwangi kana manager Geoffrey Gicheru Mwangi manager ni ahurukitio ni mwathani na thutha wa ndwaria ihinda iraya ari mwana wa Peter Mwangi Mogo na Rosemary wa Ngari Mwangi na Chino na Ruka Mogo wa Mimi Rose Wine Spirit Gara na Ukombozi Green Gardens Ruiru James Gashie Gara John Kirago wa Kiambu Joseph Kahete wa Ukombozi Green Gardens Ruiru Milka Nyambura wa Committee Ridge Estate Stephen Ndegwa wa KCIC Meru Isaac Gakuwa wa Githurai 44 Eugenia Wanjiru wa Gachatha Nyeri Elias Kariuki wa Monko Wine and Spirit Gara ithe wa Ryan Mwangi Mark Musili na Brian Mwangi maramua wa Margaret Muthoni Mugo wa Lumar Supermarket Anne Wanjiko Gashie Business Lady Lise Wanjiko Kahete wa Britam Insurance Company Mother Wanjiko Ndegwa wa Gede Girls wa Kirira Rafael Dirago Gashoka wa MG Raw Farm Karo Gathoni Gakuwa John Getahi wa Gachatha na Naomi wa Boy Kariuki wa Riverside Kemunyo ni mama na fafa mukuru watu wanatuige kwa shamonio Bruce Prison Hotel Thika Road Nairobi na kwa mucie Murang'a Kiria-ini muthenya wa mathiko ni Jumamothi tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu kwa mucie Kiria-ini o Boy Village Kiru Location Mathia Sub County Murang'a County. Geoffrey Gicheru Mwangi manager Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio ku kia James Kamau wa Hinya. James Kamau wa Hinya ni ahurukitio ni mwathani ani muri wa Tigiri John wa Hinya na Jane Muthoni ani muthuri wa Florence Muthoni Kamau ani muru Muthoni wa Mutigiri na Hashan Muchai na Peris wa Irimo Muchai na ithe wa Jane Muthoni Kamau wa USA Peris wa Irimo Kamau na Elder Jeremiah Mwangi Mutigiri Samson Kamau na Hashan Muchai Kamau na guka wa Kamau Muchai Asha Mwangi Maina Zuri Muthoni Muchai Amani Kamau Maina Muthoni Muchai na Gathoni Muchai ni muru wa nyina na Irene Jerry Beth Wanjiko Mutigiri Mase Nyambura na Beatrice Duta ni mama na kazi ni waige family na rata maracemania kwa mucie Marigo Post Estate House number T74
ni undu wa kuhoyana kuharia mathiko. Mwiri ukarutwo Montezuma Kabati Funeral Home Jumamothi tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini. Igongona ria mahoya rigakorwo Karigũ-inĩ Primary School Kena Murang'a thaa 4:30 cia rucini. Utha mathiko marumirire kwa mucii James Kamau wa hinya Ngai witũ kwa kihuruko gitathiraga kuro mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Dorcas wa Jikonyaga. Dorcas wa Jikonyaga ni ahurukĩtio nĩ Mwathani. Oni mwana wa Tigaire Peter Githinji Hoho na Ruth Mobi Githinji. Ni mutumia wa Mutigiri Joseph Nyaga Mwangi. Ni nyina wa Elizabeth Mobi Gatito, Grace Jerry Karu, Daniel Mwangi Nyaga na Peter Gathinji Nyaga. Aciarĩirwo na Mutigaire Kiga Gathinji, Mutigaire Kamau Gathinji, Mutigaire Muturi Gathinji na Margaret Nyambura Batia wa Kajuko. Ni muiru wa Monica Baire Nyaga. Ni nyina mukoro wa Paul Mwangi Nyaga, Teresia Jerry Kiomo, James Boronyaga na Naomi Joki Jega. Ni shosho wa Wanjiru wa Canada na Ngenge. Bananata wacemania gwa Kamushi Enden ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo KU Funeral Home Thika Road Jumatatu tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rirumirira gwa Kamushi Ituramiro Munyũi-inĩ location Munyũi-inĩ sublocation Munyũi-inĩ location Gatũndũ South. Dorcas wa Jikonyaga Ngai witũ kwa kihuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia mwarimu Haron Edward Thuo. Mwarimu Haron Edward Thuo ni ahurukĩtio nĩ Mwathani na wa ICK Mukuria Hungu na gwake nĩ Kabwe Village Murang'a Town na nĩ mwarimu wa Mafada Primary School Gatanga. Ani mũrũ wa Tigiri Simon Maina na Jedida Jerry. Ani mũthuri wa Rose wa Jirothuo uria wale wa Huduma Center Murang'a. Ani ithe wa Judy Jerry wa County Government ya Murang'a, Martin Maina wa Qatar, Mary Magdalene Jerry wa KMTC Karuri. Amacianĩirwo na Mutigaire Hana wa Moyo, Mutigaire Grace wa Irimu, Florence Muthoni Kamau, Jamlek Peter Mwangi, Laban Kairo, Redia wa Karede, Mase wa Jiro, Samuel Irogo na Joel Joroge. Niguko wa Aiden Mwangi wa Green Cottage Academy Murang'a. Ibanara tani maracamania ICK Mukuria Hungu Murang'a thaa 1 ya hwainĩ na gwa Kamushi Kabwe muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Rukautwa Montezuma Funeral Home Kabati muthenya wa Jumatano tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka wa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo ICK St Peters Mukuria Hungu thaa 4 cia rucini. Uthahurukio gwa Kamushi Kabwe Village Murang'a Town. Haron Edward Thuo Ngai witũ kwa kihuruko gitathiraga uro mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Mary wa Geci Thũmbĩ. Mary wa Geci Thũmbĩ ni ahurukĩtio nĩ Mwathani ani mwana wa Tigiri Duncan Kariuki Jari na Grace Jerry Kariuki. Mutumia wa Mutigiri Thũmbĩ Musa mũrũ wa Margaret Muringe, nyina wa Elder Ruth wa Jiko George wa Nyeri, Winfred wa Jira, Duncan Kariuki, Pastor Godfrey Kimani, Pastor Paul Jari na Mutigaire Grace Jerry. Aciarĩirwo na Stephen Gathiro, Richard Mwangi, Samuel Muthe, Royce Wairimu, Atigaire Jari, Anthony Mwaniki na Winfred Wajiro. Ni shosho wa Michael Kefiro Mugo, Moses Thũmbĩ, Mary wa Geci na Ngenge. Ani nyina munini na maito wa Aingĩ. Kocha munio muthenya gwa Kamushi Rishau na mwiri ukarutwo Pope Benedict Monchari Jumamothi tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka wa 2 cia rucini. Moya na mathiko marumirira gwa Kamushi Rishau hakuhi na Rishau Boys. Mary wa Geci Thũmbĩ Ngai witũ kwa kihuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni Muthikafu James Maria Wainaina wa Murang'a Catholic Diocese ni amumenyithia gikuo kia Reverend Father Peter Samuel Irogo. Muthikafu James Maria Wainaina wa Murang'a Catholic Diocese ni aramumenyithia gikuo kia Reverend Father Peter Samuel Irogo. Oni mwana wa Mutigiri Paul Macharia na Margaret wa Geci Macharia. Aciarĩirwo na Lucy wa Ngare, Faith Grace Mujiro, Mary wa Boy, Stephen Maina, George Shege, Moses Shege, Amos Kariuki, Sarafina wa Boy, Stanley Kife na Veronica Wajiko. Ni mwaramua wa Moses Shege, Francis Mohogi, Peterson Ng'ang'a, Peter Mwangi, Julia wa Boy, Mary wa Itherero, Frisia Nyambura, Mary Waja, Peter Mwangi, Priscilla Katindi na Dorcas Jerry. Magogona ma mitha marakorwo Kangari Catholic na kwa muciĩ Kahatio muthenya takeda cia mĩaraho. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩainĩ Funeral Home Jumatatu tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka wa 1 ya rucini. Mĩthenya ya mathiko ĩgakorwo Sacred Heart of Jesus Cathedral Murang'a thaa 4 cia rucini. Mama kwega kuraga Reverend Father Peter Samuel Irogo.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Kĩbigo Gĩkang'a. David Kĩbigo Gĩkang'a nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Karũĩgĩ village Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu. Ũyũ nĩ mwana wa Tigĩrĩ Amos Gĩkang'a Kĩbigo na Joseph Jerry Gĩkang'a, mũthuri wa Margaret Muthoni Kĩbigo, ithe wa Josephine Jerry Mwangi wa Mebre, Amos Gĩkang'a, Tabitha wa Ajiko, Joseph Kamano wa Target Publishers na Joseph Kimani wa Kim Auto Spares. Bashiru na Joseph Kimani, Jacob Kongo, James Gishu wa Kahawa, Naomi Wajiro Ng'ang'a, David Kanari, Hana Wajiro, Karimi wa Muiga, Kazi wa Irimo Muniyo na Tigaire Peter Njoroge na Paul Shege. Nikora cemanio gwakia muthenya thaa 10 cia hwaini kuheana kuharia mathiko. Mwiro kurutwo Mukoyo Funeral Home Githunguri Jumatatu tariki 14 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 3 cia rucini. Nigogorania mathiko rega Koropisi Matogota Church thenya na nuthu cia rucini uthahurukio gwa Kamuci Karũĩgĩ. David Kĩbigo Gĩkang'a ngĩwitwo kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agata Muthoni Muchai. Agata Muthoni Muchai ni ahurũkĩtio nĩ Mwathani na Rally School Nazwa St George's Girls High School Nairobi na nĩ wa kuma Kawaida Kiamba. Nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Lucy wa Boigathe, nĩ mũtumia Paul Muchai Njenga, nĩ nyina wa Harriet wa Boy, Kelvin Njenga na Victor Keruba. Aciarĩirwo na Jacinta Mwangi, mũtigĩrĩ Joseph Kiruki, Anastasia Jerry Karimi, Elizabeth Wangui, David Maina, Lydia wa Muciĩ, Mary Wangui, mũtigaire Magdalene Wanjiko, mũtigaire Paul Derito na Ann Gemakaraja, nĩ cũcũ wa Paul Alex Muchai na Cornelius Muchai. Ona nyũmba na arata nĩ mũracemania gwaka mũciĩ Kawaida Kiamba o mũthenya kũhoya na kũharia mathiko. Mwĩrũkũtwo Mary Immaculate Muiga Nyĩrĩ, Jumamothi tariki 12 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ igongona rĩa mitha rĩgakorwo gwaka mũciĩ Babito Muiga Nyĩrĩ thenya na nuthu cia rũcinĩ. Agata Muthoni Muchai ngawitwo kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Jerry Kabanga. Nancy Jerry Kabanga nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ mwarĩ wa mũtigĩri James Kabanga Njũgũna na mwendonire Ruth Mũkuhĩ Kabanga. Nĩ nyina wa Daniel na Jacinta Macharia, James na Ruth Muchemi, Paul Mahu na Kevin Njũgũna. Aciarĩirwo na Daniel na Lucy Kabanga, David na Ben na Maina, Duncan na Phoebe King'ori, Samuel na Lucy Gichuki, Gerard na Juliana Kihara. Nĩ cũcũ wa Kevin, Victor, James, Faith, Nancy na Derito. Na nĩ cousin tata na mũrata wa aingĩ. Kwacemanio gwaka mũciĩ Githiru Kĩraĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwainĩ kũhoya na kũharia mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan Jumatatu tariki 14 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Reverend Onesimus King'ori AIPCA Kĩraĩ ũgaciko sub location Mahiga location ũthaya kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũthahurũkio gwaka mũciĩ Githiru Kĩraĩ. Nancy Jerry Kabanga ngawitwo kwa kiuruko gĩtathiraga ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Nyanjirũ Mũthonjia. Grace Nyanjirũ Mũthonjia nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkĩte tariki 7 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ na kwao nĩ Ndũrũ-inĩ Theri Mũraradia location Murang'a County. Mwana wa mũtigĩri Ruben Gatheru na Dorokathi Wanjirũ, mũtumia wa mũtigĩri Julius Mũthonjia Nderu, nyina wa Mwangi Damaris na mũtigaire Mary Nduta na mũtigaire Muonga Kamau Nancy na mũtigaire Sara Wanjirũ na Irũngũ Mũritũ na Wangarĩ Njeri na Kamau. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ nĩ mũracemanio mũthenya thaa 12 cia hwainĩ Bruce Springs Hotel Thika Road na gwaka mũciĩ Ndũrũ-inĩ kũhoya na kũharia mathiko. Mathiko magakorwo gwaka mũciĩ Ndũrũ-inĩ tariki 15 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Murang'a. Grace Nyanjirũ Mũthonjia ngawitwo kwa kiuruko gĩtathiraga ũromama kwega kuraga. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata. Ũndũ ũmwe nĩ imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte. Ngawitwo manengerie kĩhurũko gĩtathiraga maromama kwega kuraga. Na kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endo wanyu, ngawitũ amũhe thayũ, ngawitũ amũcerere ihinda rĩrĩ mũbatara mũno nĩ ũndũ wa hinya ona kũrĩkĩrĩria rũgendo rũrĩa kana wĩra ũrĩa wĩ mbere yanyu wa kũhurũkia acio mathiagĩte. Na njĩra mwanya njoe kamwe kega nĩgetha heane ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ kana kũrĩ kanitha wa Catholic kũrĩa Murang'a Diocese
ni undu wa gutigwo ni father gwitwo Peter Samuel Irungu. Peter Samuel Irungu twathomete nake kuria St Paul Seminary koguo tuka leo dhamana gerera kuu mwana twathomaga nake leo mathomete na father Peter Samuel Irungu witwa muhe kuhorera na muthikafu wa Murang'a Diocese Bishop Maria Wainaina tugakwira pole sana ni ugundu wa gutigwo ni umwe wa afatire aku na aruti wira aku father Peter Samuel Irungu gwitu akwe kiuruko gitathiraga ro mama kwega kuraga nimagatuikana na iguru aciothe metekirire mwathani meguko muhuro wa riwa ona mathie kure iguru ri matikanyihio no ni kunenehio makanenehio. Shesheni hakuhe nawe. Uciarerwo thina-ine na kurerwo na thina ona gutindagira na kuingatwo cukuru ona kuonanĩrĩria nĩ andũ nĩ ũndũ wa thĩna ũndũ ũcio nĩ ũrĩ mũico ũngĩkorwo nĩ ithuraya igĩconoka ngiuga wanĩ ũtũrathimĩte igĩconoka ngiuga nĩ tũririkanĩtwo kũrĩa twanyararĩirwo nakuo tũrathimĩirwo tũnyũrũria matuona kama kahura kona tũragĩrwo ta twenja twararaga tũrũngie nyũmba ndĩarĩ rũthingo tũnagwo nĩ andũ menja matũthekagĩrĩra tondũ twakomaga thĩ twakomagĩra ikonia na norĩo twĩhumbagĩra igĩconoka ngiuga wanĩ ũtũrathimĩte igĩconoka ngiuga nĩ tũririkanĩtwo kũrĩa twanyararĩirwo nakuo tũrathimĩirwo tũnyũrũria matuona kama kahura kona.
gũtirĩ thĩna nĩ ithuĩ tuonanagererio itũra-inĩ gũtirĩ gũtoĩ twĩna thĩna twathiĩ gũcera kwene tũingatagwo ta mũici tũkĩrwo tũcoke gwitũ tũtikamagwatie thĩna ndigĩconoka ngiuga wanĩ ũtũrathimĩte ndigĩconoka ngiuga nĩtũririkanĩtwo kũrĩa twanyararĩirwo nakuo tũrathimĩirwo tũnyũrũria matuona gamakahũra kona twerago tũgũtũrana thĩna ithuĩ twerago atĩ tũtikona wega ĩndĩ Ngai nĩ mwega nĩagarũraga maũndũ arĩa matũnyararaga matuonaga makora ndigĩconoka ngiuga wanĩ ũtũrathimĩte ndigĩconoka ngiuga nĩtũririkanĩtwo kũrĩa twanyararĩirwo nakuo tũrathimĩirwo tũnyũrũria matuona gamakahũra kona ndũkanamene mũndũ nĩ tondũ wa mathĩna igũrũ nĩ kũrĩ Ngai garũraga maũndũ na hingũre mĩrango na mũninĩre mathĩna wone ũkĩmũbatara na nĩguo wamũthũire ndigĩconoka ngiuga wanĩ ũtũrathimĩte ndigĩconoka ngiuga nĩtũririkanĩtwo kũrĩa twanyararĩirwo nakuo tũrathimĩirwo tũnyũrũria matuona gamakahũra kona ndigĩconoka ngiuga wanĩ ũtũrathimĩte ndigĩconoka ngiuga nĩtũririkanĩtwo kũrĩa twanyararĩirwo nakuo tũrathimĩirwo tũnyũrũria matuona gamakahũra kona. Thank you nĩ rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Pastor Mwangi nĩma nĩtũrathimĩtwo maũndũ rĩ nĩmagarũrũkĩte na maũndũ rĩu nĩ mega ona maku no megũthiĩ mokĩte wega na mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩirwo nĩ mũcukani rĩ Ngai nĩwe egũthiĩ mĩbangoranĩtie tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na ũguo nĩguo kwagĩrĩire arĩa othe mũrathiĩ na mbere na gũcakaya ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ arĩa mũrendete ma Ngai witũ athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu Ngai witũ arũgame na inyuĩ ma mũtikae kuona ũru Muthoni Beth rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũbangoranĩtie. Ona nienge me
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Dire kere de gyathi niarutire moro wa kyocio wa mumwe nigetha mundu wothe ukamwitikia agie na muoyo cio wa gutura nie moro na tigwa ndatari nindutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nigetha njiaragĩre Kristo maciaro nie moro na tigwa ndatari nindutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nigetha njiaragĩre Kristo maciaro. Thikagwo thĩinĩ wa tĩri ĩkabuthe kamere gaciara rĩngĩ maita 60 nginyagia 100 ũguo noguo Jesũ witũ arenda tũciare niĩ mũrũ na tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nigetha njiaragĩre Kristo maciaro niĩ mũrũ na tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nigetha njiaragĩre Kristo maciaro. Wa mbere thĩno nĩ yaingĩrire thĩinĩ wa mehia no kũgerera kũrĩ Adamu wa kerĩ nĩ tũgĩte na muoyo nĩ kũmwĩtĩkia niĩ mũrũ na tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nigetha njiaragĩre Kristo maciaro niĩ mũrũ na tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nigetha njiaragĩre Kristo maciaro. Ndire kĩrĩndĩ gĩathĩ nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo ũcio wa gũtũra niĩ mũrũ na tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro niĩ mũrũ na tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Thank you. Tumwitaga Tony Morira na rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo Tigwo Ndatariĩ. Nĩ mĩtambo-inĩ no endete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. One mũciĩ wotugi no tana no tũtwaranĩte na mbere nawe wega mũno. Nĩ amũ rĩu thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 8 tu.
Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Nenyonete nige nenyonete nikawega natuire thomago moro waku nenyonete guoko kwa Jehova nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete guoko waku natuire thomago moro waku nore uderoiga nekwonete jeterire murai kutuge mai nariria wokire ukihonia ukigarurania rugano rwakwa nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete gekawega natuire thomago moro waku nenyonete guoko kwa Jehova nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete guoko gwaku natuire thomago moro waku nore uderoiga nekwonete. Nenyonete nige nenyonete gekawega natuire thomago moro waku nenyonete guoko kwa Jehova nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete guoko gwaku natuire thomago moro waku nore uderoiga nekwonete nageria muno nawe kihaisa mokoyo niguo kuone nariria wokire ukinyono kiuga harurukeo cere gwakwa nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete gekawega natuire thomago moro waku nenyonete guoko kwa Jehova nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete guoko gwaku natuire thomago moro waku nore uderoiga nekwonete. Thank you metaga the Garuyas na rwimbo rwega muno rwimbo rwitagwo Ninyonete mitambo-ini ino endete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wotuginotana na riu thaitha twitigitie ndagika inya tu tunyitane na mundu gwitwo Jacinta Nyambura rwimbo rwake rwitagwo wendo ni wagite Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha-inĩ baba gũtirĩ wendo mathiĩ mĩciĩ-inĩ baba gũtirĩ wendo ona bũrũri-inĩ baba gũtirĩ wendo nĩkĩona kũhoyo tũikũrũkĩrie wendo oi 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 wendo nĩ wagĩte oi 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 wendo nĩ wagĩte oi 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 wendo nĩ wagĩte baba na kũhoyo tũikũrũkĩrie wendo.
wagete oi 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 wendo ni wagete oi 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 wendo ni wagete baba ndakuhoya tuikurukirie wendo Thank you tumwitaga Jacinta Nyambura rwimbo rwakarwitagwo wendo ni wagite ani mitambo-ini no wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio gwotuginotana na ni thaa ithatu cio tukuciehandite wega ni tukuroga ithaa oro riu na mzee Mwangi Jogo asante sana ni ndakuona kajara ni mugakorwo mukihurukia muthuri ti Mr John Mithanga King'ori rucio kuria mwana wa Gamini Daragwa muthuri wa your sister tago teacher Elos Wanjiro Jogo poleni sana family yo ya Mwangi wa Jogo poleni sana ndwa gutigwo ni ucio murendete muno mudogo to kalikuwa muco kimuno wa gathambikire nyaga ni ndakuona Michael Jogu ona ni ndakuona ona githwa koina wa Kamacharia ri wikuko mucio wa Bahati Nairobi ri ona ni ndakuona thaithe twihandite wega ne kaitu kienda gikemwe turuge itha na tukuhinguriro itha ni mundu witagwo PK Thuku na rwimbo rwakarwitagwo riria ngamuona Jesu Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Endere ngeza ikale tena ruto ake Nyama iro waindare moizo Akiuga inge magoka na reto riake Akiuga ganeo Kristo mahenge inge Iye ningake na rengo na Jesu Uria ngoro ya kwetu iretereire Iye ningake na rengo na Jesu Uria ngoro ya kwetu iretereire Iye ningake na rengo na Jesu Uria ngoro ya kwetu iretereire
Jesu uria ngoro yakwa tuigetereire Kerere othamaki nigukagana jingi vya kondo koingi ona ng'aragu nikagana mitino iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu ũrĩa ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu ũrĩa ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire Meno ni undu aritwa riakwa na uria ukomireria niakahonoka igugakora na mitangiko mingi itari ono na gutikagia ngitayo iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire Mũrũ wa mũndũ nĩakoneka itu-inĩ arĩ na hinya ona riri atũme araika ituri-inĩ ciothe cia thĩ ongania arĩa matũire mamwetereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu ũrĩa ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire iye ningakena rĩrĩa ngona Jesu uria ngoro yakwa tũiretereire. Thank you nĩ wega mũno PK Thuku na rwĩmbo rwaku rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩa ngona Jesu. Asante sana nĩ mitambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM one mũcio wotũginotana na mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie no ũcokerie nĩguo ũgũthakaririe mũtũrĩre waku makĩria na wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũrabatara kũhũra *272*1# ũrabatara kũhũra *272*1# na ũrũmĩrĩre mĩtaratara ririkana Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimo nĩ BCLB license number 199 na muthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ũririkane ciothi no cigũkwĩre meciria koguo nĩ tũragũthaitha na tũgakwĩra ũgĩthaka ũthake na wũigĩrĩrĩki thauti hega ũthake na wũigĩrĩrĩki
uguo niguo kuri nucio koragwo wihokeire magukuire na magutwarire kuri urenda andu aria wendete nucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru matuko-ini maya turi kwina maundu maingi na mogwati maingi nucio wihokete agutwarira indo ciaku cia bata hena bahasha urenda itengerio hana hena ceki urenda itengerio handu hana nucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gugukua mathaa-ini motuko riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera WeGo neno ni njira njega thurime na njihoke kuyokui na ina matereba mena wigiririki undu magani ate customers ni maraheo cashbacks mathie thafari ciao na WeGo download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa WeGo kuri namba 20425 onayo kuona njira ina wigiririki WeGo turakwira let's go uguo niguo kuri Nera kigio na minoga ya gutindo kuite mirigo meigi na mirito kiuma gwika shopping yaku ithe kautika urukega era kigio na minoga ya gutindo kuite mirigo meigi na mirito kiuma ugerere gwika shopping yaku oya kanyaga kaugure kiria giothe urabatara kugera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagure Citizen Duka ute kurihio ona nduru shagura indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa shiringi 200 tu agikorwo ri matura-ini ma Nairobi guko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki kihike gwika uguo na turakuririkania nyitanira na ithwe ikerekaine ria mwaka uria woke ya Citizen Digital DMI Diabetes wakwina gatafanio tariki 12 ni Jumamothi mweri utoro wa mugwanja mwaka uyu kwambiria themo ya ruciini kiharo-ini gia Carnival na itanya ni ria kumenyithia muingi ciigie murimo wa cukari hamwe na kungania mbeca cia guteithiriria ciana cia guku bururi-ini iria cigumirwo ni murimo wa cukari weyandikithia umuthi na njira ya kugura t-shirt haria DMI Center Jodara Praise barabara-ini ya Ngong Road kana town-ini ya Nairobi yodo horo makiria hura thimu ici 0722-755-828 Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 irugamirwo ni Royal Media Services unyitanire na Kenya Diabetes Management and Information Center DMI Step Out for Children with Diabetes and Inspire Hope ni thaa ithatu na ndagika 10 thaa ithatu iri na ndagika 10 we mitambo-ini iria wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inora FM one mucio watuginotana uyu ukite etagwo Julieta Nduta witikio na kirigiriro icio ri nicio ndo iria igiri cia bata iria gugutuma uthie na mbere na muturire u na njira iria yagiriire
nĩ Ngai. Mĩrimũ mĩingĩ nĩ igiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo. Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikiario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo, ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie, Syngenta makũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte, ũkaruta maroro mothe, nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria, na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Arata akwa, ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku. Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa. Na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya. Mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri,
bũrũri ndangĩtũrekia bara. Andũ arĩa twĩtanĩtio na rĩtwa rĩake Jehova, Ngai nĩ a bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũtigũthiĩ tũrĩ aiki tũgũtwarana na Ngai, Ngai nĩ a bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũtongoretio nĩ Roho rũgendo rwa wĩtĩkio, Ngai nĩ a bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Igongona rĩaga nĩ Roho mũhenjeku, Ngai nĩ a bũrũri ndangĩtũrekia bara. Irekanĩro ciothe Ngai nĩ ekũhingia, Ngai nĩ a bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũngĩtigana na mĩthiĩre ĩrĩa mĩũgomu, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Na tũgarũrũke ngoro na meciria, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Mĩgendere itũ tũmene Jehova Ngai, Ngai bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũnyitane moko tũturie maru twĩtane, Ngai a bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũtonyori kĩru-inĩ wa Roho na mahoya, Ngai a bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai muonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kagebe broker wa kũrĩa Kanyenya-inĩ, rwĩmbo nĩ hũrĩra Ngai rũhĩ.
asante kaya kumio nitamaka makuma kumere aurera gai gai roe nitamaka makuma kumere ataurera gai gai roe kumwene wago kadino hane wana noga yukwe dede ikure heve ukenere dede magi kena nitamaka makuma kumere taurera gai gai rohe nitamaka makuma kumere taurera gai gai rohe kimwe uheo mbeca nyingĩ warega nitamaka makuma kumere taurĩra ngai ngai rũhĩ nitamaka makuma kumere taurĩra ngai ngai rũhĩ eni wĩ thayũ wĩ muoyo wĩ mũtongu Kagebe broker wa kũrĩa Kanyenya-inĩ tũgegaga tuona ũgitĩri ũrĩa ũiyĩirwo thamaki thĩ no ndũgĩkĩra ũgitĩri ũrĩa Ngai akoragwo akũigĩire nitamaka makuma kumere taurĩra ngai ngai rũhĩ nitamaka makuma kumere taurĩra ngai ngai rũhĩ na tondũ tũtingĩkĩrĩkia kũgomania wega waku Ngai kwenda gĩko ndũgaririkana Ngai baba we nĩ ũranyona nitamaka makuma kumere taurĩra ngai ngai rũhĩ nitamaka makuma kumere taurĩra ngai ngai rũhĩ na ũthome Mathayo 5 Kamari ga 23 nginya 24 ũkĩheana kĩheo gĩaku ũrĩa batiĩ kwamba gwĩka Kagebe broker wa kũrĩa Kanyenya-inĩ 0742 52 89 89 0742 52 89 89 wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. Dena wete motani Wathani ndogoragia Tongoria makinya makwa Nyonia gacira gaku
waku Ninawe ndi muhotani Ndagũtua thayũ wakwa Ndagũtua gĩkeno gĩakwa Ndagũtua hinya wakwa Ninawe ndi muhotani Wathani ndoerera wendo ciakwa ndoerera mbara-inĩ niĩ nawe ndĩ mũhotani Wathani ndoerera wendo ciakwa ndoerera mbara-inĩ niĩ nawe ndĩ mũhotani Ndagũtua thayũ wakwa Ndagũtua gĩkeno gĩakwa Ndagũtua hinya wakwa Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Nyita guoko Mwathani Nyita guoko Jehova Nyita guoko Mwathani Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Nyita guoko Mwathani Nyita guoko Jehova Nyita guoko Mwathani Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Ndagũtua thayũ wakwa Ndagũtua gĩkeno gĩakwa Ndagũtua hinya wakwa Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Wathani ndogoragia Tongoria makinya makwa Nyonia gacĩra gaku Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Wathani ndogoragia Tongoria makinya makwa Nyonia gacĩra gaku Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Ndagũtua thayũ wakwa Ndagũtua gĩkeno gĩakwa Ndagũtua hinya wakwa Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Ndagũtua thayũ wakwa Ndagũtua gĩkeno gĩakwa Ndagũtua hinya wakwa Ndĩ nawe ndĩ mũhotani Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ Harĩa hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Maria mare manene Adonyo nisiare ine Na nyambo nowe wombire Iko inagira rosine Yakwa baria muthenya Watuka kago thadaya
Kĩndũ ingĩenda njage tondũ niĩ ndĩ mwana waku ndahoya nĩnjiguaga tũmaku matirĩ njika nĩwe tũmaga njarahe werũ ũrĩa ũrĩ nyeki nduru wanangĩkĩire mũgate ndakĩmũnengere iga ĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambararia mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba yakwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra ngocaga nĩgũteithio waku kĩrĩte andũ 10,000 gũtirĩ mũgwĩ wa mbara kĩhotana igũrũ rĩakwa mĩrimũ ya mĩmitũko nayo ndĩngĩkuhĩrĩria njirigĩire mĩena yothe irio atingĩtigĩra ĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambararia mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba yakwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra ngocaga kumagio nĩ acerathi marĩ hamwe na seruthi na ciũmbe iria irĩ muoyo nowe itũire ithathayagia athuri 20 na matirĩ manoga mainamaga mbere yaku makauga gũthera nĩwe ĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambararia mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba yakwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa